Uga aya ni manyitanĩire na mĩitũ njakara cia maitho matune na in bed with goons nĩ birithi. Haha hena mũnene wa birithi, aya rĩu marakĩnyitanĩra na njakara cia maitho matune na mĩitũ. Hena mbica ũtangĩenda gũkona thĩinĩ wa Kenya rĩngĩ, na ĩ harĩa mwena wa Kitengera. Borithi maikĩtie tear gas haha nĩ gwĩthara, andũ angĩ marĩ nduthi-inĩ. Niĩ ĩno nĩ mbica itangĩkenda kuona thĩinĩ wa Kenya, no gũtirĩ ũndũ tũgũkiuga. In bed with goons. Ngathĩti ya The Standard, Snobbish Kaja. Ũyũ nĩ mũndũ wa kweherera andũ, wa kũrenga andũ, na nĩwe mũnene wa Kenya Police Service, National Police Service. Nĩ ũtungata wa borithi. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩgatwĩra mtihani mgumu kwa Sifuna. Good morning, thinacara na ndagĩka 14. Gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩritũ mũno harĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna. Tondũ rĩu Sifuna nĩ akĩumĩrĩtie, maya nĩ tũgũkorwo tũkĩaria, no arĩ thinacara na ndagĩka 14, na niĩ ngakwĩra kũringana na ũrĩa ndĩrarora ngona nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ahota gũgũteithia. Hihi we ũrĩ ta mũndũ kĩũmbe na nĩ ũgũtũra ũririkanaga. Ũũ nĩ atĩa ndĩrakorwo ngiuga? Ndĩrakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ hatarĩ nganja nĩ ngwĩtanĩra ciringi mirioni 1 harĩ mũndũ ũmwe, no hau kabere nĩ ngũkorwo njĩtanĩire ciringi 100,000 na 100,000. Gĩtũmi nĩ tondũ rĩu hatirĩ Tuesday ĩngĩ yatigara nĩgetha mũhotani akorwo kana nĩgetha changamkia Chris ĩkorwo ĩgĩthira. Hatirĩ Tuesday ĩngĩ. Mũthenya wa ira nĩ ũraiguire ndeto ya mwanya mũno, ndeto ĩrarĩ njega mũno. Mũtumia wendagia thoko kũrĩa Nyahururu wĩtagwo nyina wa Maina, ndĩrehoka andũ a Nyahururu nĩ mamũĩ. Hĩndĩ araiguire nĩ kĩrathira, araugire arĩgeragia rita rĩmwe o mũthenya o mũthenya, nĩgetha hiyo ngo nĩ maũndũ marĩ inoro-inĩ mũnyaka wake nĩ agũkorwo akĩwamũkĩra, na nĩma marakorwo marĩ ho. Itua nĩ rĩaku. Ndĩna ciringi mirioni, kana ndĩna ciringi mirioni 1, itua nĩ rĩaku. Wahota kũmĩamũkĩra, no hau kabere nĩ ngwĩtanĩra 100,000 kana 100,000. Oya thimũ yaku na wĩre Ngai agũteithie. Nĩ *236*2#. Kuma hau rwĩmbo rũrũ nĩruo tũkwanjia naruo ũmũthĩ. Rwĩtagwo ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira, tondũ Ngai ahota kwĩrehe, na nĩma ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira. Rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Sami Irũngũ. Rũrũ rwĩtagwo ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira. Na reke njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ andũ arĩa mathomete mũndũ ũrĩa arutaga wĩra, ĩno nĩyo ĩtagwo psychology, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo trauma bonding. Trauma bonding. Mũtumia ũhũragwo nĩ mũthuri wake, agakundio ruo, no agacoka akareherwo kahũa, agacoka agatuĩka nĩ areherwo kĩrĩa gĩothe kĩrahũthĩka, akonio kawendo na njĩra fulani, na kĩũndũ gĩkĩ gĩgathiĩ gĩgĩcokagĩra na akamenyera. Ũkarigagwo mũtumia ũyũ rĩ, atũire ahũragwo, anyariragwo, na no araikara kũu atarĩ na thĩna. Ĩtagwo trauma bonding. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga na mbere makamĩta Stockholm syndrome. Stockholm nĩ mũciĩ mũnene wa kũrĩa mwena wa Sweden, na nĩ kũrĩ mũitũ njakara iria njũru biũ kũrĩ mwaka wa 1973 wetagwo Jan Erik Olsson. Jan Erik Olsson nĩ athire akĩiya bengi ĩmwe. Bengi ĩno ĩtagwo Vereges Credit Bank. Aingĩra kũu agĩkora andũ marĩ andũ ana, na akĩmanyita, aruti a wĩra kũu akĩmanyita mĩgwate kwa ihinda rĩa thikũ 6. Aruti aya wĩra nĩ makinyire handũ, tondũ rĩu haha hena mũitũ na nĩ aramahahithia, no nĩ arakĩmahe tũindo tũnini twa gũkĩrĩa. Wona ngo nĩ wenda gũthiĩ kahinda ũgokĩra ũgathiĩ, makĩmenyerana.
na mamenyerana, ona rĩrĩa arĩkirie we kũrekererio na arĩa makĩrwo mathiĩ igoti-inĩ kũrĩ maregire kũruta ũira tondũ nĩ mamwendire. Ũmuona nĩwe wendaga kũmũigĩra kana nĩwe wamũigagĩra, wethaga mbia nginya mũigĩre wakiri tondũ nĩ mamenyeranire. Rĩu haha nĩho andũ arĩa metagwo psychologist, andũ arĩa mathomaga ũhoro wa mũndũ, moigaga atĩ ũngĩkorwo rĩngĩ ona wĩ mĩgwate-inĩ, ta rĩu rĩngĩ bũrũri no ũkorwo ũnyitĩtwo mĩgwate, na tũradipendi na mũndũ ũrĩa tũnyitĩte mĩgwate, nĩ hakinyaga handũ tũkamenyera na tũkenda kĩũndũ kĩu, na ona twerwo nĩ mũũru tũgakoragwo tũtirauga nĩ mũũru. Gwatuĩka gĩko kĩu gĩa hĩndĩ ya rĩu twĩ handũ hatĩka-inĩ, ta rĩu twĩ ng'aragu-inĩ, na ng'aragu ĩno nĩ ya kwĩreherera mũndũ angĩtuĩka nĩ agũtũhe tũirio, nĩ tũrĩkoragwo tũkĩmwĩhoka mũno. Rĩu haha nĩho ndĩrakĩhoka atĩrĩrĩ, rĩngĩ tũngĩkorwo ta bũrũri twĩ njera-inĩ ĩno-rĩ, atĩ nĩ twanyitirwo mĩgwate ona to rĩu nĩ nginya rĩrĩa twaheirwo wĩyathi-rĩ, nĩ harĩ hĩndĩ ihinda rĩroka rĩu tũkona biũ, rĩu tũhingũke maitho. Nĩ harĩ mũndũ ũretwo Sifuna, ũyũ akauga ndangĩtĩkĩra rĩu watho ũrĩa wĩkuo. Sifuna ũyũ nake tũkona nĩma na ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩrie, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũndũ auga mimi ndio Sifuna, na ithuĩ tũkauga sisi ndio Sifuna, na nĩ ndĩrona na nĩyo kanjũria. A moment is coming, hĩndĩ ĩrĩa Mũkenya rĩu akuga Sifuna tũrute mĩgwate-inĩ. Ihinda rĩrĩ rĩahota gũkorwo rĩgĩũka, na hau reke ndige gũkorwo ngĩongerera. No rĩu-rĩ, nĩ ndakwĩra ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ, rwĩmbo rwega mũno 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 makĩria, ũririkane ndĩna ciringi ciaku, na ici nĩ ciaku ciringi 1.2 million, no nĩ ngũkĩigayania toguo ndakwĩra maita matatũ, mũndũ ũmwe hatarĩ nganja, na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga, na nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩ akwamũkĩra ciringi 1,000,000. Rĩu hatirĩ Tuesday ĩngĩ yatigara tondũ tũgatiriha mũthenya wa Jumatatũ. *236 *2#, wĩre Ngai wĩrehe, Ngai ndeithia. Nake Ngai ahota kuga rĩu nĩ harĩ mũndũ ũmwe mũrarĩ nake hwaĩ, mũrarĩ nake ira, no igĩkinya thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 ndũkũmwetha harĩa ũramũtigĩte ira. Good morning.
tikio kia umothe thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru iwe wonaga aria mari mbere yaku ukaga kuona aria mari thutha waku Ngai ucio wakurutira kou ari nowe ugukinyitie hau we uri umuthi nowe ugagukinya kuria wendaga kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo ni umuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru kuria we turutete ona ni wega ni kuria we ratutwara kona kwende twari ahoi arwega na no ithwaya ututwite aheani nowe ugatutwa kiria twiriragiria kirathimo kiratikio kia umothe thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru kirathimo kiratikio kia umothe thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru. Asante sana, ni wega muno Samiro, rwimbo ruru rwaku ni rwega muno na ni ruo rwitagwo ndukanjethe haria urandigite ira na nima ndugagikorwo ukimwetha haria urandigite uramutigite ira tondu hihi muthenya wa muthe wahota gukorwo uri muthenya wa mwanya muno hari mundu umwe na no kinya kungihanika ona ti mundu umwe ni andu atatu hari mundu umwe wanjirite ati anginyita 50,000 uguo njiarwa ciake no ciitangire no riu ndina 100,000 na 100,000 na muico milioni 1 na arikorwo wageria na arikorwo wanjira uiguire uguo waigua biu tondu ni kurikia turarikia na hatiri Tuesday ngi wauga ni ukugeria na ni wamukira ciringi milioni 1 kana 100,000 kana 100,000 ni star 236 star 2 hash riu thutha wa ndumiriri ci haha tuingire thiini wa magatheti mbele mbele na Toyota Hilux zaidi ya gari bingwa barabarani mjini vijijini kote nchini Hilux haibagui safari linaguruma kote Kenya na zaidi natambua wewe ndio kusema inuka utambulike inuka ufaidike ingia Hilux Owners Club offers kibao bila stress ingia Hilux Owners Club free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni miliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo. Piga star 519 star 44 hash uenjoy kuwa member na benefits kibao. Dial star 519 star 44 hash au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot saa hii ni 100 million.
Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragothagathagĩra itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ IPOA nĩ yambĩkĩte ũtuĩria igũrũ rĩgiĩ njũragano ĩrĩa ĩratongirio mũndũrũme ũmwe hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti kũrĩa mwena wa Gĩtengera Kajiado. Thirikari nĩ ĩhiũkĩte gũkinyanĩria tabarĩra cia mĩako ya barabara iria itarĩirwo mabilioni ma mbeca kũrĩa mwena wa Nyandarua, na Minister Ruko gũthiĩ na mbere kũhunjia ũteti wa kũgayũkania kĩrĩma mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega mamũkĩre thutha wa ndagĩka 32 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari. Ihũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, nisihada wega thinasara na ndagĩka 29. Muthenya wa umuthi ari muthenya wa Tuesday, ni muthenya wa Jumaine, ni muthenya wa iri, na muthenya wa umuthi niyo Tuesday ya muthia ya changamkia Krisi, tondu tugaikorwo tukihinga muthenya wa Jumatatu na njĩra nguhĩ. Rĩu milioni ĩno muthenya wa Jumaine ndũngĩmĩona rĩngĩ, na nĩkĩo wĩyo kũgerio umuthi gũikũrũka ũguo nginya ira. Mbeca icio gũkorwo ũkĩgeria kana ha gũkorwo ũkĩgeria nĩ ikaingĩra thĩinĩ wa draw ĩmwe nene gakorwo kuo muthenya wa Jumaine nĩ ya milioni muthenya wa Saturday nĩ ya milioni 1.5. Rĩu na njĩra nguhĩ mweke waku ndũgũkorwo ũkĩũra, no ũmũthĩ nĩ milioni 1 na 1.2, no hena 100,000 na milioni 1. Tũrĩa ndĩreteire mũtumia ũmwe wendagia tũtũma na tũgwace nyahururu, ona ũmũthĩra Ngai akorwo mũthenya arĩ waku. Nĩ *236*2#. Gatheti ya Taifa Leo. Mtihani mgumu wa Sifuna. Sifuna rĩu nĩokĩrĩte. Sifuna nĩ aronania arĩ na kĩrũhuo kĩnene, no kĩũria gĩkeuria rĩrĩ, Sifuna tondũ arĩ na kĩhuokanio gĩkĩ rĩ, hihi agũkorwo akĩnyitana na kĩama kĩa ODM acoke kuo, kana nĩ akwahũka na ODM kana hihi ahota kũnyitana na mũrengo ũrĩa wa Azimio la Umoja, kana agũthiĩ Jubilee, kana agũthiĩ nako. Kĩama kĩritũ mũno, kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno harĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna. Gatheti yo ngamĩoya na ngakorwo ngĩmĩiga thĩ. Ngoya gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation ĩna rũgano rũrĩa rwĩ haha mbere, in bed with goons. Gũkũ rĩu nĩ gũkorwo agĩthiĩ kana agĩkomania kana agĩtwarana na mĩitũ, no ũyũ nĩ mũnene wa birithi kana birithi cio cienyewe. Mbica ĩrĩa ũkuona hau nĩ mbica ĩna thithi ya hĩndĩ ĩrĩa borithi marakorirwo makĩhũra tear gas kũrĩa Kitengera, ũkona andũ ngero ĩrĩa yagereka hau, angĩ ngwĩcia nĩ maraunĩkire na maragũthwo kĩũndũ gĩtagakorwo kĩrĩ kĩega. No rĩu karatathi ga kerĩ, na nĩ ngwenda kwanja ũngĩkorwo ũrĩ mũhiki, rũgano rũrũ nĩ tũkũheo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina. Ndawa ingĩ tũrehũra na ndawa ingĩ na nyamũ ingĩ ciretwo relaxer ciĩna thumu mũru mũno. Thumu atĩ nĩ ũgũthũkia mĩĩrĩ itũ na nĩ ũrathũkia mĩĩrĩ itũ, na hihi ndĩrehoka nĩkĩo twĩna mathĩna maingĩ ũguo. Thumu ũyũ nĩ hamwe na chromium, cobalt, lead,
uranium iria ciothe itakoragwo irĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa European Union cina maraci mamwe twĩhũraga, na mũhĩa wa Maina nĩ agũtũthereria ndeto ĩno na njĩra njega. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩna rũgano rwa mbere, Snobbish Kanja. Nĩ mũthenya wa ira rĩrĩa andũ kana atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa DAP Kenya ũyũ etagwo Eugene Wamalwa nĩ marokĩte gũkũ mwena wa Nairobi nĩgetha magomane na mũnene wa borithi, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, January 30 nĩ mathiĩte kuona mũnene wa borithi, na nĩ thutha wa kanitha ĩrĩa marĩ kũrĩa mwena wa Wĩtima gũkorwo ĩkĩhũrwo na tear gas, na arũmĩrĩri a kanitha magĩkorwo makĩkunda ruo, mangĩ mamiraga na kĩgokora, tingĩ mahotaga nginya kũmenya kũrĩa ngacibu ĩrĩ, nĩ kũrĩa mwena wa Wĩtima Othaya. Na hĩndĩ ĩrĩa mokire January 30 nĩ kũratuĩka nĩ marĩkanĩire atĩ ndeto ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo, na nĩ magũkorwo magĩcoka rĩu mũthenya wa ira kũrĩ mweri 16 wa February kũmenya harĩa thirikari ĩkinyĩtie ũhoro. Rĩu rĩrĩa maragĩkinyire kuo nĩ marakorire mũnene wa borithi ndarĩ kuo, na kũratuĩka nĩ gwĩcekehia arecekehirie, na kũratuĩka mũndũ ũrĩa mangĩaria nake nĩ mwaria wa borithi, nao marauga matikwaria na mwaria wa borithi, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩu gũgagĩtuĩka Kanja nĩ mũndũ wa gũkorwo akĩeherera mũingĩ, nĩ mũndũ wa gũkorwo atakwenda gũkorwo ena ũigĩrĩrĩki. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga atĩ kũrĩ Friday ĩno ĩroka atongoria ya mũng'ethanĩro no magacoka kuo nĩgetha makorwo magĩtarĩrio na njĩra njega ũrĩa gwathire kũrĩa mwena wa Wĩtima Othaya. Karatathi ga kerĩ nĩho ndeto ĩrĩ, nĩ ndeto ũngĩrora ũiguĩre bũrũri witũ wa Kenya tha. Gĩtũmi nĩkĩ? Harĩ mũtumia wĩ haha wa mĩaka 35, ũngĩmũrora no wone ta akĩrĩtie, no nĩ wa mĩaka 35, aikaraga kũndũ ũtangĩenda kũmenya, nĩ kũrĩa itũũra rĩtagwo kwa Nancy hakuhĩ na Kapsabet village, rĩu gũkũ nĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley. Mũtumia ũyũ ti mũtumia ũngĩciria nĩ mũtumia wa ũkĩmuona no uge atigĩire gĩthomo standard 1, no nĩ mũtumia wĩna degree. Ũyũ nĩ mũtumia ũretwo Gladys Chesang. Gladys Chesang nĩ wa kuma kũrĩa Soi ĩrĩ harĩa Uasin Gishu, ũrorete na Kitale, hau nĩho harĩ taũni ĩno ĩtagwo Soi. Mũtumia ũyũ mĩaka 13 mĩthiru nĩguo athomagĩra Moi University na agĩkorwo akĩgraduate na degree ya environmental studies. Ĩno ya environmental studies ndĩrehokanĩte ĩrĩa president witũ, president ũrĩa mũthomu mũno harĩ mapresident mana marĩa makoretwo ho, Dr. William Ruto, nĩ tekire PhD ĩrahutania na maũndũ maya. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, thutha wa gũkorwo nĩ athoma ũguo rĩ, nĩ aingatirwo kwao kana kwa gũkĩgĩa na kaũndũ, mamu wao akĩamba akĩhurũka. Wona mamu wao ahurũka, nake mwanake wao akiuga ĩhĩ no kinya ũkorwo ũkĩehera gũkũ, arĩ na mwana akĩrwo no kinya ũkorwo ũkĩehera, na akĩehera. Mũtumia ũyũ agĩthiĩ kũ? Athire agĩkombora kanyũmba ga tĩri. Kanyũmba gaka nĩkuo akoragwo nako na ciana ciake 3, mwana ũrĩa mũnini wa mĩaka 4, ũrĩa mũnene wa mĩaka 10, na nĩ arigagwo kana nĩ akũmera inyuĩ mwĩrutanĩrie mũthome na hinya tondũ wa mbere nĩ mũthomu na nginya ndarĩ wĩra. Nĩ aracokeria andũ amwe ngatho mũno arĩa makoretwo makĩmũteithia tondũ arutaga wĩra wa kũhũra nguo, na nĩ ũraigua nĩ kũrĩa matũũra-inĩ, koguo ahũragĩra rĩngĩ arimũ a primary nguo, na akĩhũra nĩ ateithĩkaga tondũ nĩ athũkũmaga ciringi 200 o mũthenya. Ici nĩcio cia nyũmba, nĩcio cia maũndũ mothe make. Rĩu nĩ gũkĩrĩ andũ rĩngĩ merutagĩra kũmũteithia ta mũndũ ũretwo Engineer Steven Sang, oro ũndũ ũmwe na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Nicholas Koech. Aya nĩ akuma Eldoret na rĩngĩ nĩ makoragwo makĩmũteithia. Nĩ arakiuga atĩ ona ũtuĩka na second class honors nĩ ageretie maũndũ mothe. Wa mbere nĩ athiĩte kũgeria kũingĩra kũrĩa kwa Jesse, na kũu ndakorirwo agĩfaulu.
kuri mwaka wa 2014 nĩ akorirwo akĩnyitanĩra na andũ arĩa angĩ nĩgetha oywo kũrĩa kwa birithi na agĩkorwo agĩteng'era, agĩkorwo ningĩ agĩkithio somersault nĩgetha arorwo kana no ahote kwa birithi. Nĩ akorirwo nginya akĩnyitwo kanua ũguo akarorwo magego ũrĩa mahana, ona ningĩ nĩ akorirwo akĩringaringwo mbaru aiguĩke kana nĩ akinyanĩirie ikĩro na agĩtuĩka nĩ oywo kwa borithi. No hĩndĩ ĩyo nĩguo gwatuĩkire atĩ borithi nĩ kwagĩa na ungumania mũnene mũno thĩinĩ wa kuoya na kũu na agĩikio nja. Thĩna wake ũgĩkorwo nĩ wekindĩra, no na gũtuĩka nĩ athomete wega na agakorwo arĩ na biplane thĩinĩ wa thukuru yetagwo Kapkeda Girls Secondary School, na ithe akĩendia kila kĩndũ nĩgetha mũirĩtu ũyũ athome. Mũirĩtu ũyũ ũmũthĩ ona nderaga amwandĩki atĩ na degree matikamũime wĩra, no mamũkuaga ta mũndũ drop out wa university. Na nĩ kĩeha kĩhana atĩa harĩ bũrũri atĩ mũtumia ũcio ũrona hau nĩ graduate wa university. Bwana Ruku oka haha tondũ niwe mũnene wa aruti a wĩra, nĩ ngũmũria harĩ ũndũ mũngĩteithia mwĩta thirikari, na we wĩta mũnene wa mũndũ gwĩtwo Dr. William Ruto, mũngĩteithia mũtumia ũyũ. Na arĩkorwo mũtumia ta ũyũ no ateithĩke, ndũkende kuona mbica yake hau nĩ ũrĩa arĩ handũ haceke. Gatheti ĩno nĩ ĩratwĩra ũhoro wa Sifuna Moment. Rĩu nĩ rũgano rwĩho na nĩ rũgano rũngĩkorwo rũrĩ na ũritũ mũno, no niĩ ndĩenda gũgũtwara thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩgũkenia, na nĩ thĩinĩ wa Safari Rally. Thutha wa kũrĩka kwa rũgendo kana thutha wa kũrĩka gwa kĩrĩa gĩtagwo Monte Carlo kũrĩa mwena wa Faraja na gũkĩrĩka Rally Sweden, rĩu nĩ kũragĩtuĩka na nĩguo kũrĩ rally wengi ĩroka nĩ ya gũkũ Kenya. Rũgano rũrũ rĩ ngathĩti-inĩ karatathi ka 45, na no ruo ndĩrona rũhingĩte karatathi ka mũthia ka ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ kuma mweri 12 nginya mweri 15 nĩ mweri ũyũ ũroka, nĩguo matereba 46 magakorwo magĩthiĩ Naivasha. Nĩ wega ngwĩre na ũnyite haha we wĩ Nairobi. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkoretwo tũgĩũka kũrĩa Nairobi Kasarani, ndiĩ ndatĩra rita ona rĩmwe Kasarani taniĩ, no rita rĩrĩ gũtirĩ mahenya me Kasarani. Ũnyite ũguo wĩharĩrie gũthiĩ Naivasha, gĩtũmi nĩ tondũ kwarorwo nĩ gwatuĩkire atĩ mahenya maya makwenda makorwo makuhanĩrĩirie nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere, na kĩndũ gĩothe rĩu gĩgakorwo gĩkĩanjia kũrĩa mwena wa Naivasha. Gũtirĩ ngari ĩgateng'erera gũkũ mwena wa Nairobi. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka Toyota nĩwe ĩkoretwo ĩgĩka wega mũno na ĩna matereba mana. Wa mbere etagwo Elvin Evans, ũyũ nĩ wa kuma kũrĩa Wales. Hena Sebastian Ogier nĩ wa Faraja, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwe wahotire na nĩ ndereba mwega mũno. Ndereba ũreyumĩria rĩu nĩwe ũrarĩ namba 4 kũrĩa mwena wa Sweden, na arĩ namba 1 kũrĩa mwena wa Faraja Monte Carlo, etagwo Oliver Solberg no agoka. Ndereba ũrĩa ũrarĩ namba 2 kũrĩa mwena wa Sweden etagwo Takamoto Katsuta, arĩ gũkũ Kenya kuma mweri 12 mwaka ũyũ ũroka. Na Finland nĩ ĩrarũgamĩrĩrwo wega mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo San Pajari. Ngari cia kuma kũrĩa mwena wa ngari cia kuma kũrĩa mwena wa South Korea, no Hyundai yumĩte South Korea. Ngari cia South Korea nĩcio ciĩtagwo Hyundai Racing WRT, nĩ igakorwo nacio irũgamĩrĩirwo wega mũno nĩ mũteng'eri wa kuma kũrĩa Belgium wĩtagwo Thierry Neuville. Ũyũ nĩ mwabata mũno na nĩwe mwaka wa 2024 arĩ champion thĩinĩ wa thĩ. Harĩ mũthaki ũngĩ wĩtagwo Andre Formax, ũyũ arakoretwo agĩtwara ngari cia kũrĩa Amerika ciĩtagwo M Sport Puma WRT, no rĩu arĩ mwena wa Hyundai Moto, nake no agagĩkorwo agĩũka oro ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Lapi akĩrĩ oro hau. Ngari cia Motorsports nacio nĩ 2, nacio ĩmwe ĩna mũndũ gwĩtwo McLaren na ĩyo ĩngĩ Armstrong. Koguo ngari iria cigakorwo irĩ cia group A kana cia Rally 1 nĩ ngari 10. Rĩu we ũkĩendete mahinya ma Safari Rally ũkĩmenye ũguo nĩguo kũhana. Nĩ ngũhutia rũgano haha hanini rwa kũrĩa mwena wa Murang'a. Na kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ atĩ maumĩrĩra ma arutwo 22 a thukuru wa Karega Day Secondary School arĩa matuĩkire maumĩrĩra matinoima tondũ nĩ maiya kĩgeranio matirĩ maroima nginya rĩu.
thukuru uyu wa Karega ona kuri oro uguo ni ukoretwo ugika wega muno na wari na A plain 12 A minus 12 B plus 25 B minus 44 na riu wakire na ministerial score ya 7.1 no maumirira marutwo aria makanjirwo kigeranio gwituika thiini wa bururi wa Kenya mari 1180 22 ao maumite Karega matire maroima. Rugano rũu nĩ rũrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ kũu mwena wa Murang'a nĩ kũrĩ thukuru igĩrĩ ihingĩtwo. Thukuru ĩmwe ĩtagwo Mweru, ĩyo ĩrĩ kũrĩa Kĩharũ, kũrĩa Gaturi, na ĩyo ĩngĩ kũrĩa Wahũndũra Secondary School. Ici nĩ ihingĩtwo na itirĩ na mũrutwo no mwe grade 10 na arutani arĩa mararĩ thĩinĩ wa mathukuru macio magakorwo magĩtransfer magatwarwo thukuru ingĩ na kũratuĩka nginya indo kana thukuru ĩyo nĩ nengerane kũrĩ primary ĩrĩa ĩmĩkuhĩrĩirie. Rũgano rũu hamwe na ingĩ nĩcio ndĩrona thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard, nake Mũhia wa Maina atũtware thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation kwa ihinda rĩa ndagĩka 10. No nĩ wega ngũririkanie Mũhia wa Maina agĩtũtwara hau niĩ ta mũcwe ndĩna mbia ciaku na ti mbia nini tondũ ũmũthĩ tũraria ũhoro wa 1.2 million. Rĩu cia mbere ciatigara kĩndũ ndagĩka 30 oya thimũ yaku na wĩre Ngai rĩ tũrathoma magathĩti akũhe ciringi milioni 1,100 kana 100 no kũhinya *236*2# hau hangĩ rĩu ũtigĩre Ngai. Mũhia wa Maina. Thank you sana mwarimu Mushwe. Gatheti ya The Daily Nation niyo ndiroya ina ndeto nyingĩ mũno kumagia cia ũteti na ciĩgiĩ maabitha borithi uria makoretwo makinyitanira na ekwirwo wikinae toria gwetire karatathi-inĩ ka mbere hena mbica njũru mũno yoria andũ marageragia nĩ ũhoro wa kagũrũ ndeithia kũrĩa mwena wa Gĩtengera thutha wa borithi gũikia tear gas na kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũratongoragio nĩ Edwin Sifuna na ũrĩa ũraigua mohoro-inĩ maitũ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ nĩ atĩ kũrĩ na mũndũrũme ũmwe ũratunyũkithirio muoyo wake aretwo Vincent Ayomo arahũrirwo rithathi nĩ maabitha a borithi. Mwĩrĩ wake ũrĩ kũrĩa Nairobi Funeral Home kana City Mortuary. Mbica yake haha ya kĩrengo nĩ njĩkĩre haha karatathi-inĩ gaka ka mbere ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28. Haha mbere hena mbica ya borithi ona ngari yao hakuhĩ range andũ arĩa maraumĩrĩte mũcemanio-inĩ na gũtirarĩ na gĩcanja matiga nĩyo gũkĩrehe ndeto ici. Na guoko-inĩ kũrĩo hena mbica ya Kanja wa Kĩroco mũnene wa borithi. Ngathĩti nĩ ĩroiga rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kanja na mbũtũ yake ya borithi makoretwo makĩnyitanĩra na itoi cia wĩkinaĩ gũthararia mĩcemanio ya atongoria a mũng'ethanĩro na arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia. Muthenya wa ira nĩ kũrarĩ na gĩikaro atongoria mũng'ethanĩro hamwe na Warĩrĩ Gathe wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa hamwe nangĩ marathire magũrũ mũciĩ wa Nairobi, marathiĩ nginyagia kũrĩa Vigilance House gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mũnene wa borithi, no matina mũkora nĩ arakoretwo athiĩte na agatiga nini yake. No mũndũ ũgwĩtwo Rigathi na Runake maroigire matingĩaria nao. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano ka gathĩti ĩno ya Nation. Gathĩti ĩroiga ikuũ na ngahĩha nĩcio ikoretwo igĩthamaka hĩndĩ ĩrĩa borithi manyitanĩra na ekwirwo wĩkinaĩ kũng'ethanĩra na atongoria a mũng'ethanĩro kũrĩa Nairobi Funeral Home. Nĩ ũhoro wa kĩeha kĩa mũtumia wa Vincent Ayomo ũrĩa ũrarĩ makanika na ũrarutaga wĩra harĩa mwena wa Gĩtengera. Arakuire thutha wa gũkorwo ahũrĩtwo rithathi nĩ maabitha borithi. Ararĩ na kana kanini ka ũkũrũ wa mwaka ũmwe na nuthu nĩ kwaratigire mũtumia wake aretwo Hadija Riami. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa ararĩ harĩa thoma-inĩ wa kũingĩra City Mortuary arĩ na kĩeha na kĩgirĩko kĩnene. Aroiga mũratawe wa mũthuriwe rĩu ũrĩkĩtie gũkua nĩ aramũhũrĩire thimũ akĩmwĩra Vincent nĩ arahũrĩtwo rithathi na akarĩkia gũkua. Marathire mortuary-inĩ cia kũrĩa mwena wa Gĩtengera maramwetha na matimuone, no nĩ maracokire gwĩkora mwĩrĩ wake ũkĩigĩtwo kũrĩa Nairobi Funeral Home kana City Mortuary ũrĩa etagwo hau kabere mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma rũcinĩ, na marakũrana mwĩrĩ ũcio. Na gĩkuũ gĩake nĩ kĩmwe kĩa ikuũ nyingĩ iria ihanĩkĩte na borithi matigĩrĩrĩke. Arahũrirwo rithathi harĩ mũcemanio ũrĩa ũratongoragio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna
mucemanio uria uragicokire kuharaganio ni borithi makirathukia rithathi na maraikia tear gas. Na gatheti ino kuringana na mundu uretwo Peter Oluoch, Vincent ndararĩ thĩinĩ wa mucemanio ucio hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire na nditimũrano. Arekorire agĩkĩra bara na niho aratũnganire na njirũngi iraikĩtio nĩ maabitha a borithi. Aroiga mũndũrũme ũyũ atĩ ararĩ kanitha mathaa-inĩ ma rũcinĩ na nĩguo arathiaga kũrĩa ngaraci kũrĩa marutaga wĩra na Oluoch, na nĩkuo aramũtigĩte, na aroiga akiuma kanitha nĩrĩo arakorirwo agĩkora mũrunawe arĩkĩtie kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi. Ici ciha karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano Gachagua nĩ rĩrĩa mararĩ kũrĩa gwa Kanja kũrĩa matanamũkora nĩ marathire na mbere kuga no megũthiĩ na mbere gwĩkinyia kuona nĩ maroigire nĩ magacoka kuo mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ. Tũrĩ makĩmenereria Kanja maroigire atĩ nĩ arakorirwo akĩmeithema nĩguo ndagacokie ciũria. Marathiĩte kwenda kũmenya ũtuĩria wakinyire haningĩ wĩgiĩ ngero ĩrĩa yahanĩkire kũrĩa kanitha-inĩ ya Ngirikani wa Wĩtima kũrĩa mwena wa Othaya Nyĩrĩ. Karatathi ga gatano nĩho itambũrũkĩtio na twathoma no twĩkora borithi rĩu marenda Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri igũrũ rĩgiĩ ngero ĩyo. Karatathi ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthaka, na Gĩkũyũ nĩ kiugaga mwendi ũthaka ndacayaga. Gatheti nĩ roiga ngarama ya ũthaka nĩ irĩ igũrũ mũno na ĩhũthagĩra mũndũ hinya mũingĩ mũno oro hamwe na mbeca nĩguo akorwo akĩrĩ mũthaka akĩonekana maitho-inĩ ma andũ na andũ magakorwo makĩona mũndũ ũcio nĩ mũcangararu. Na rĩu andũ arĩa makoragwo makĩruta biacara ya kwendia indo cia ũthaka marona ta makoretwo makĩenja thahabu arĩa maigithĩtie rũhonge-inĩ rũrũ, tondũ nĩ makoretwo makĩenda mbeca na magaithũkũma na njĩra nene. Andũ nĩ mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno nĩguo gũthakaria ngothi ciao. No rũhonge rwa KEMRI, Kenya Medical Research Institute, harĩ riboti ĩrĩa marakorirwo makĩruta ĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na indo iria ikoragwo ikĩhũthĩka kumagia njuĩrĩ na maguta ma kwĩhaka ma njuĩrĩ hamwe na ingĩ. Riboti ĩno nĩ ĩronania indo iria ikoretwo ikĩhũthĩka mũno harĩ gũthakaria njuĩrĩ nĩ ũgwati mũnene mũno. Riboti ĩno kũringana na ngathĩti ĩno roiga atumia nĩ maroririo ciũria atumia makinya 700. Arĩa maroririo ciũria nĩ akuma matũra ngũrani hamwe na mwarĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, Embu oro hamwe na icigo ingĩ. Marauga nĩ mahũthagĩra indo ngũrani cia ũthaka na thuthuria nĩ marathire thĩinĩ wa nduka cia nene cia wendia kana supermarket maragũra indo ici cia ũthaka iria atumia 700 maroigire mahũthagĩra. Rĩu riboti yao nĩ ĩcabithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩtagwo Frontiers in Public Health. Riboti ĩno ĩroiga imwe cia indo iria ihũthĩkaga harĩ ũthaka harĩ maguta ma ũthaka wa njuĩrĩ nĩ cirĩ na chemical kana thumu mũru oro na irĩ na cuma ngananie na nĩ ikoragwo iregetwo mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Rũraya hamwe na cuma iria irerĩkana irakorirwo thĩinĩ wa maguta maya ma njuĩrĩ nĩ cuma ikoragwo igĩkananĩtio na nĩ irerĩkana nĩkĩo gĩkoretwo iregetwo mabũrũri-inĩ macio hamwe na ingĩ irerĩkana ona nĩ irehaga mũrimũ wa cancer. Hena indo iretwo relaxer. Ici nĩ cia gũtũma njuĩrĩ kome wega, harĩ na mĩthemba 22 iria ironekanire thutha wa gũthuthurio nginyagia na ikĩro cia KEBS ironekanire itiagĩrĩire. Imwe ithondekagĩrwo Kenya, no hena ingĩ ithondekagĩrwo mabũrũri ma Uganda, kũrĩa bũrũri wa Misri, South Africa na nginyagia bũrũri-inĩ wa kũrĩa Amerika. Athuthuria maroiga gũtirĩ kũramenyekana kana cuma iria ironekanire nĩ cia kuongerera kana nĩ mũtukanio wa indo ici ũrarehe thĩna. Ta rĩu hena chemical ĩretwo formaldehyde nĩ irehaga mũrimũ wa cancer, ĩretwo a known carcinogen. Haya, cuma iria ironekanire nĩ hamwe na chromium, cobalt, lead, uranium na nĩ iregetwo mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Athuthuria magĩtongorio nĩ mũthuthuria mũnene ũretwo ndagĩtarĩ Irũngũ. Maroiga indo ici nĩ ũndũ wa hihi andũ kwaga ũmenyo nĩ mathiĩte na mbere gũcihũthĩra na nĩ irarehe moritũ hamwe na mĩrimũ, nayo KEBS ĩgakĩũria kĩigĩrĩrĩke gũtigĩrĩra indo itarĩ njega itirĩ thĩinĩ wa thoko. Karatathi ga gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ndini
na muthenya wa rucio ni muthenya munene muno kuri etikia arumiriri kanitha wa Gathoreki. Ni muthenya wa gatatu ka muhu makambiriria kwihinga thikũ 40 na gaturuka gwihinga guku ni thikũ 40 ciathira tugakorwo tugithie thiini wa thigũkũ ya Pasaka ikambiriria wega biũ hamwe na kwihinga kwa etikia dini ya Itheramu Ramadhan. Gatheti roiga tutiriga undu toyo ati Ramadhan na gatatu ka muhu ikiambiriria hindi imwe. Mweri ni wirigirirwo gukorwo kionekana umuthi hwaini etikia dini ya Itheramu mambiririe kwihinga kuma muthenya wa rucio makarikiriria tariki 19 mweri ugiroka wa gatatu. Hau niho agaikorwo hari na thigũkũ yao, nao Kristiano Gathoreki makarikia kwihinga tariki 5 mweri-ini wa kana mbere ya thigũkũ ya Pasaka. Kwihinga kwa Kristiano Gathoreki kuringana na witikio wao matikoragwo makiria nyama muthenya wa gatano, nao etikia dini ya Itheramu marumagirira kumana na kiria kirikanaga ni ugurio wonanirio kuri Monafi Mohammed kugerera ibuku itheru ria Quran kurerikana ria mwisho hindi ria Ramadhan na gatatu ka muhu ciambiriirie hamwe kwari mwaka-ini wa 1990 ciathie karatathi-ini ga gatandatu ciari gathi kuringana na borithi maraiga riu akandikithie ndumiriri niguo kuhura riboti we mwene iguru ria giko kiria kiari gikire kuria kanitha-ini wa Ngirikani wa Witima. Ni mwaria wa borithi Michael Mushirinyaga ndumiriri ni rarekereirie muthenya wa iyo akiuga matire maragia na uira muiganu na ni kurabatara ndumiriri yandikithio, no arakiuga maabitha mwaria mari wira ni makorirwo makiandikithia ndumiriri no aira gutire. Karatathi ka mugwanja tugitiriha uhoro wigie arutani. Kuri na watho mweru kana ndereti njeru iri kuria bunge-ini irahitukirio ni ndudu ya minister iroiga mwarimu wothe ugukorwo akiagania mwana gukorwo ari handu haceke. Kuri na ndereti ino iroiga mwarimu hamwe na mahitia maria manene muno angika ni gukoma na murutwo wake mundu athomithagia kana ona kumuhenereria kumuonia mbica cia urathoni kana kumuhe iheo niguo akorwo akimwagania. Kurerikana nginyitikana na mahitia ta maya ni arikoragwo agikanjirwo namba yake ya TSC ona ni egukorwo agikio thiini. Ndona mahinda ni matutiga ndagika 7 nicio ciatigara tuthie ihinda ria thaa 1 no riu tugwithie kuria mugambo-ini. Ni wega muno mwarimu Mucwe. Ni wega muno muhia wa Maina ciatigara ndagika 6 riu niguo ihande thaa 1 na gukuririkania ni ati thutha wa ndagika 20 riu ndi na ciringi 100 na ingi 100 no muico wa uhoro umuthi ari Tuesday fio ya muthia nginya tuhinge changamkia Krisi ni ciringi 1,000,000 ni star 236 star 2 hash macio mangi utigire ngai. Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria lita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungia gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthi twitura ria Kairi na Kairi iri Kimahuri nayo Kimahuri iri guku Kieni Nyeri. Guku nikuo twina murimi na murimi uyu ni mutumia noyo ni mundu watwire itua akiamukira muthingi wa urimi. Ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone urimi wake. Hari twajitagwo Teresa wa Bici na guku gwitu gwitagwo Kairi Kimahuri Kieni East. Ani ndutaga wira wa kurima na guku andu manjitaga nyina wa Nju. Wanju wanjiriirie urimi atia? Nie ndambiriirie kurima ta miaka 20 mithiru na kuma riria ndokire thiini wa giikaro giki no rio ndambiriirie wira wa kurima tondu gwitu kwari Nyeri tauni
koguo hindi ria ndokire guku gikora kwi migunda na kuri na mai ni undu wa gitumi kiu gikiambiriria gukirima na ngiambiriria kurima mboga ngiambiriria kurima karati ngiambiriria kurima waru ni turimaga beetroot ni turimaga gojet guku kurigania na mutito wa Mount Kenya ni andu aingi matangitikia ni kurimagwo mboco no wa Joe thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona ni mboco thaka muno arahura. Tariu haha ni urona ni ndirarimite mboco na ni kugetha turagetha riu ni gucihura turahura ni ndirahurire ngunia 5 rendo maugaga hihi guku na tito ni mutito-ini gutingikura mboco no ndirenda kumwira ni ikuraga na igakura na njira njega muno kona koguo guku ngiruta ira ndungihuta. Kindu kiria wa Joe anarima na akarima ringi ni kabici. Kabici ni ngurite ihinda inene muno na wakorwo kuri kindu kia na he mbeca ni uhoro ucio wa kurima mboga ni tondu mboga iguragwo na kiongo na kuri hindi ungirima ukore kwina mbeca nyingi muno na kuri hindi ungirima gukorwo gutari mbeca na koguo hindi ria wakora kwina mbeca nyingi ni kurihaga ihinda riria wanakora gutari mbeca na koguo ingiuga ati urimi ni mwega na andu mahimbirie urimi nginya andu anini aria maregete kuruta wira undu uria guku gwikaga ungituika kiguta ndungiona gia kuria kana gia kunywa no ungituika wa kuruta wira urimi ni mwega na ni urihaga. Waru wa Joe no arimaga ni urona haha ndina waru gutiri hindi nyendaga kwaga ni tondu waru wa mbere ni irio na nginya cia gukiendia ni twendagia turimaga waru igwitwo cangi na turimaga waru igwitwo tigoni na ciothe waru icio ni ciikaga wega muno guku ungihota tu o kurima na njira iria yagiriire na waru icio ni ituikaga uteithio munene muno kuri ithuĩ financially ona nginya uhoro-ini nginya wa gukiria. Karati ya wa Joe maita maingi ni muheaga mbia. Turimaga karati guku ingi hihi no ko ni mucionagira thoko karati guku ciukaga wega muno na karati ni kindu kingikuhe mbeca muno tondu hindi ria waita karati cia mera na njira iria yagiriire karati iyo igikura ni kaumia ngunia nyingi muno na ngunia icio ni igakuhe mbeca njega na ni ukatuika wa gukena nginya hindi ria ugatuika wa kugetha karati icio na ko kuri kindu kia na he mbeca biu ni karati. Wa Joe urimire we no uge ni mwega? No njuge urimi ni mwega ni tondu kuma ria ndambiriirie kurima ni ndire ndathina ciana ciakwa nderete na uhoro ucio wa gukirima na ngacithomithia na uhoro ucio wa gukirima gia kuria na gia kunywa ona gia kwihumba ndehumbaga o mugunda ucio na koguo ni no njuge urimi ni urihaga ona ha ni rona ni njakite nyumba eno ndimiakite ona kurima ndire ndandikwo ni mundu ati njuge ati ndanandikwo ni mundu kana handu ni ndurite o nimite koguo kiria giothe ndinakio kana ni mahiu kana ni ndui ndutite o mugunda uriku kana ni kanyumba gaka ona ko ndigakite no uhoro ucio wa gukirima koguo urimi ni urihaga. Wa Joe wira waku ni mwega muno aria na atumia aria angi. Atimia no ndimere uhoro wa kuruta wira ni mwega andu manauga ati uhoro wa kuruta wira mundu ni agiaga giko nie ndire ndagia giko ona ngoragwo ndi smart muno ngiumagara ni tondu ni nyonaga kuo kega ga kwihumba koguo uhoro wa kuruta wira ni mwega muno no ungituika kiguta utura hindi ciothe muhitanagia nginya na muthurigu ni tondu ni uramwitia giki na kiria kingi no ungituika mundu wa kuruta wira ona nginya muhuko waku ni urigiaga mbeca ona gutiri hindi mugakorova na nyumba ati nduri na kana tondu hindi ciothe urikoragwo na mbeca muhuko koguo atimia mukire murute wira no gungiguteithia. Nima watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona wira mutheru wira wa Joe onake no mutheru nona tondu atwira ahikite kuma Nyeri tauni we ndarietikira kugia giko tondu tiri tigiko na ni undu wa wira wake wa mwanya njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi ona to guku kimahuri no ni Kenya yothe hando ya ruma ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku kwa Mbisi guku ni Kairi Kimahuri nayo Kieni Nyeri njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi tutikarure mwena umwe tondu mugunda ni gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira uke mauri kavaru ni magawaru koga alati bitiruti ndotaici.
Riu muhia wa Maina haria gukorwo arikia guikurukia benda na ni niguo ndiragwitira ciringi 100,000 cia mbere o wetereire milioni 1 bururi wothe wa Kenya ukiguaga. Ri nirio ihinda ria kwira Ngai ambia kunengera ici cia mbere 100,000 o agwetereirie ciringi milioni 1. Riu kioye thimu yaku kiririkanaga hatire Jumaine ĩngĩ yatigara tugatiriha muthenya wa Jumatatu mweri 23 ni star 236 star 2 hash. Inoro mogene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Ai poa kwambika utwiri iguru rigi njuragano iria ratungirio mundurume umwe hindi ya mucemanio wa kiuteti kuria mwena wa Gitengera Kajiado. Thirikari ni hiukite gukinyaneria tabarira cia miako ya barabara iria ciambiriirio kuria Nyandarua igitarirwo kuhuthira mabilioni ma mbeca. Na Minister Ruko guthie na mbere na uteti wa kuhinyiriria kirima kigayukanio meri mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka uyu ungiuroka. Ikabidi tumtafute kwa mochari kwa karibu Kitengela hatukumpata, ikabidi tukuje mochari confirm tukampata. Tumpata amepigwa risasi kwa jicho imetokea nyuma. Nigetha muturire wa mundu uthie na mbere na wa family uthie na mbere twagiriirwo ni kugia ciana iria ungihota kurora, ciana iria ungihota kuhe githomo, ciana iria ungihota kuhe irio. Kuma ria ndaciarirwo ni ndona na migo ni miakiria miaka 20 kindu. So turauga in the next maybe 6 months barabara ino ni gukorwo irikite. Iria riao matirahotaga kumiria, no riu ni undu wa bara ino kuhinguka na maundu mega ni maretira nginya urimi wao. Ona twathia nginya rimwe tutari iratu ni uria matoro marari maiki, ona nduthi tiratukuaga riria bara ino irari thuku. Roshine rwega ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa utugi no tana Inoro FM. Aya ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa imwe maria turakurehera kuma guku Communication Center. Ukiri mwega Roshine, njitagwo Muhia wa Maina, turambiririe kurio kabini na uhoro wa kieha. Ruhonge rwa guthurima uruti wa wira wa mbutu ya borithi IPOA riu ni rwambikite utwiria kurumirira njuragano ya unyamu iria ratungirio mundurume umwe mwena wa Gitengera kuria Kajiado kuri muthenya wa iyo. Vincent Ayomo arahurirwo rithathi hindi ya mucemanio uria uratongoragio ni seneta wa Nairobi Edwin Sifuna mari hamwe na ateti angi aregani kiama-ini kia ODM. Andu a nyumba yake hamwe na muingi kuria mwena wa Kajiado moigite Ayomo ti umwe waria marari mucemanio-ini ucio, no indi aroimaga wira kuria arutaga wa guthondeka ngari hindi ria aracemanirie na borithi makiharagania arurungani riu makienda kihoto kia Vincent kirugame. Ona Sifuna ndumiriri-ini yake iria andikite mutambo-ini wa X kana Twitter ni akumithitie njuragano iyo na arenda borithi aria maragerire ngero iyo maigiririke. Hindi IPOA moigite riu ni megukorwo magithurima borithi aria marari wira mathaa-ini macio kwetukira ndumiriri iria ratumirwo hwai kuri nyumba cia mohoro. Wa Cuka wa Kiari agitwambiriria mohoro ma ithaa riri na riboti ino. Ruhonge rwa guthurima mitugo ya maofitha borithi guku bururi-ini IPOA ni rwambikite uthuthuria kuri maofitha a borithi aria marari micemanio-ini ya kiuteti mwena wa Mombasa na Kitengela kaunti-ini ya Kajiado muthi wa kiumia, na kuria macungirira ma micemanio ino mundu umwe ni arakuire kurumirira kuhurwo rithathi guku angi magitigwo na nguraro. Kugerera kuri ndumiriri iria ruhonge ruru rurarekereirie muthi wa ira, maofitha ya borithi marabatie kurangira muingi micemanio-ini ino. Maya maroka riri family ya Vincent Yaro wa ukuru wa miaka 28 na uria urakuire kumana na kuhurwo rithathi ni ofitha wa borithi hindi ya mucemanio uria uratongoretio ni seneta wa Nairobi Edwin Sifuna tauni-ini ya Kitengela marenda kihoto kirumirirwo. Nikapigiwa simu na rafiki ya bwanangu, kaniambia bwanangu amepigwa risasi akivuka barabara kutoka kazi. Akikumuuliza akaniambia jamuona, ndiye anaenda kumuona. Leo ikabidi tumtafute kwa mochari iko karibu Kitengela hatukumpata.
hatukumpata, ikabidi tukuje mochari tukaconfirm tukampata. Tumpata amepigwa risasi kwa jicho, imetokea nyuma. Kababana polisi, hakuna polisi anakuja kuchukua mwili. Ndio tukaambiana kama vijana mwili ichukuliwe ipeleke kwa barabara. Morotete ruhonge rwa IPOA makiuga ni rugondereire wira-ini wao, makiuga ritirita ria mbere maobitha borithi marahuthira hinya mukiru, indi kihoto giticokaga kurumirirwo na maobitha aria manyitikana na mahitia maya maticokaga kwerwo makinya ma watho. We are asking Inspector General of Police, we are tired of your statements that every time a young man is killed, you keep on claiming that we await postmortems, and after postmortems we will arrest. Ngiribotera Inoro FM kuma Kitengela Kajiado ya irathiro getwo Wacuka wakiarie. Tuthie Nyandarua kuria thirikari ihiukite gukinyaneria tabarira cia miako ya barabara iria ciambiriirio matura-ini ma icigo ngurani ku mwena ucio wa Nyandarua. Barabara icio ni cia uraihu wa kilomita 282 igitagirirwo kuhuthira kigina gia ciringi bilioni 11 na milioni 400 hamwe na barabara icio ni ya kuma Aberdare guthie kuria Ndaragwa na iria gicunje kio kinene igikiritwo rami thutha wa mwene kandarathi gucokereria na kuhingura matura maingi. Mubunge mutumia ku Nyandarua Faith Wairimu wa Gitawaro iga gitumi kiao gia kurugamana thirikari ni gutigirira muingi ni waguneka na tabarira cia ukoria. Simon Igure ni arahinyia uhoro uyu. Tariki 24 mweri wa kanana mwaka wa 2023 niguo President William Ruto arugoriria waki wa barabara ya Aberdare gwa kihara guthie Ndaragwa, tabarira ya kilomita 50 iria yatanyitwo kureka kahinda-ini ka mieri 18 na kuhuthira muigana wa shilingi bilioni 1.6. Hii barabara tutatengeneza, na mimi nataka niwahakikishie mwaka 1.5 itakamilika, mimi nitakuja hapa kufungua. Thutha wa thirikari nene kurekereria mbeca riu waki wa barabara iyo ni unyitithitio thinga, ica ikuhe mubunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau agithurima tabarira iyo. So turauga in the next maybe 6 months barabara ino ni gukorwo irikite. Iria riao matirahotaga kumiria, no riu ni undu wa bara ino kuhinguka na maundu mega ni maretira nginya urimi wao. Mwene kandarathi iyo ni arikitie gwikira rami gicunje kia barabara iyo na kwarahura mwihoko wa muingi uria utoire na mathina ma kumiria irio ciao kuma migunda-ini. Ona turathia nginya rimwe tutari iratu ni uria matoro marari maingi, ona nduthi tiratukuaga riria bara ino irari thuku, na riu ni twanyita raini ya kumiria indo citu ona maundu mangi maingi. Maugeta mari na kirigiriro ati ona tabarira iria ingi ndigaru ni cikurikio na ihenya, kuona ni matongitwo ni ruo runene metereire gukinyirwo ni barabara cia rami. Tuturaga garaji hindi ciothe, hindi ya mbura tutiriraga thi nginya guku, matige koraniria uru tondu bururi uyu ri turiithio andu othe. Kuma ria ndacirirwo ni ndona rami guku ni miakiria miaka 20 kindu, at least thaici ni turahota kuona nituriumiragia indo citu mugunda wega. Mubunge Faith Gitau augite barabara iyo yarika, ona barabara ya kwamika guthie Fethi na ya kuma Shamata gutwikaniria matura ma Kaka nginya Kariamu, onayo no iguthondekwo na akoria mwaho wa mungethanira gutiga uteti utari na kiguni. Ni gucoka twambiririe ingi yume Hamika ithie nginya Faith nigetha inyitane na barabara iria ingi ya Shamata. Uguo area ino yothe ni kuhinguka. Ona tabarira cia utambia wa thitima no cirathie na mbere kaunti-ini ya Nyandarua, kuria ica ikuhe mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa barabara Joseph Bogua na murunayo wa hinya wa kuhuthika Alex Wachira meriga guthurima tabarira cia kibeberi na kwiranira kurikio gwa tabarira iria citakinyaniirio Nyandarua. Stima sio starehe ya matajiri peke yake. Kila mtu anafaa kupata nini? Stima. President ametuwekea 307 million shillings ya kuwekea nyinyi stima. Hii kipindi tutakuwa tumewekea watu 2412. Ati barabara ewe kwani mwerio wa iri nduguthi mutonete ki contractor kwa matu. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthio teti-ini riu na rungu rwa mwaka umwe na nuthu mbere ya ithurano nene iria irariirio tariki 10 mweri wa kanana mwaka uyu ngiroka wa 2027, ateti riu marahuthira njira ciothe kuha muingi icigo-ini ngurani cia bururi kuria mwena wa kirima ni kumwe gwa kuria uteti ucacite na njira nene thutha wa mwaho umwe wa atongoria magitongorio ni Rigathi wa Gachagua kuhinyiriria muingi umururuke thirikari-ini
kuma hĩndĩ ĩrĩa aikirio nja na ithenya rĩake rĩkĩihũrio nĩ Profesa Kithure Kindiki. Ĩrĩ ona kũrĩ ũguo na watongoria kuma icigo-inĩ ngũrani na mũno kũrĩa mwena wa irathĩro rĩa kĩrĩma makoretwo makĩhinyĩrĩria kĩahũranio maita merĩ, magĩkinyĩrĩria atĩ nĩ makoretwo makĩhacwo nĩ mũingĩ wa mwena ũyũ ũngĩ wa kĩrĩma kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Minister wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku nĩ wakoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia ũteti ũcio wa kũgayũkania kĩrĩma, mĩario yake rĩu ya ica ikuhĩ ĩkĩonekana kwererwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mwea mĩrĩma ingĩ. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Nawaambia hata kama ni mlima tutaikata mara mbili, pate title yetu ya Mount Kenya East na wao wakae na title yao ya Mount Kenya West. Ni Minister Geoffrey Ruku ũrĩa akoretwo akiuga no nginyagia kĩrĩma gĩkorwo gĩkĩavũranio maita merĩ, na mũthenya wa kiumia rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ arakorwo akiuga mwena ũmwe wa kĩrĩma nĩ ũkoretwo ũteithĩkĩte na njĩra nene, na rita rĩrĩ nĩ vĩndĩ ya Kithure Kindiki. Wakati Kindiki ndiye naibu wa rais, zaidi ya watu wa Murang'a, watu ya Nyandarua wanasema serikali ni mbaya, tutoe kwa serikali. Nĩ ũndũ wa kũrĩrwo kĩonekana gũkorwo kĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Mwea nĩwe Mĩrĩma Ingĩ ũrĩa akorĩrwo akiuga kaunti ya Kirinyaga ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya East. Tuko Mount Kenya East ama tuko West? Tuko East. Watu wa East nione njara igũrũ andũ ma East nĩketha tũtigage kwĩrwo tũtĩ nyamĩ-inĩ na tũtĩ rũĩ-inĩ. Tuko East kana tũ West? Tuko ithu tu andu ma East na ithu turaruta president 2032 na ithu tuna deputy president right now, si ndio? Ni muguka kwirwo no mukuthura ni mundu umite Nyeri aramukua atia. Minister Ruku arĩ mwena wa Kirinyaga nĩ onekanire gũkorwo akiongerera kaunti ya Kirinyaga o vamwe na kaunti ya Isiolo gũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa Kirinyaga East. Kama wewe unataka kufuata hiyo mtu ukiwa pale Murang'a, ukiwa pale Nyeri, ukiwa Nyandarua unaweza kufuata, lakini utakuwa in opposition peke yenu. Sisi watu ya mlima kona hii ya mlima hapa Meru, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Isiolo tutaungana tukiwe kitu moja, tuhakikishe kwamba tunashikana, kura zetu zitakuwa mingi. It is more than 2 million votes. Tuhakikishe hiyo kura yote tumepeleka kwa William Ruto. Muthenya wira mũmbunge wa Ndia George Kariuki GK arĩ mwena wa Sagana nĩ arakorwo akiuga kĩrĩma gĩgakorwo gĩkĩrora kũrĩa kwĩna kura nyingĩ. Gwĩkĩra makaciriko twĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ha andũ aitũ megũteithĩka na tũgatinia harĩa hanoru piũ, tondũ ithuĩ twĩna kura iria nyingĩ piũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũtigatigwo thutha. No ũndũ wa kũgania kĩrĩma maita merĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrorana naguo na njĩra nene ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua, gũkũ naguo mũingĩ ũkĩonekana gũkorwo ũkĩregana na ndeto ĩno. Gũtirĩ ũndũ tũtekũiguana, nĩ twĩrĩgĩrĩire maũndũ maingĩ mambĩte gũtwĩra Kiambu etinio, maratwĩra ũhoro wa kĩrĩma kĩnyitane tondũ wa Kindiki. Makiuga gũkũ Gachagua nĩ mũkabira, rĩu marakiuga Kindiki nĩ witũ nĩkĩ. Rĩu thaa ici rĩa maraiguire Kindiki nĩ avutio, rĩu marauga kĩrĩma rĩu nĩ kĩmwe rĩu. Riboti nĩ FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tukiuma kũu mwena ũcio wa Kirinyaga na riboti yo ĩgiĩ ũteti, tũthiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia kũrĩa aikari itũra rĩa Siberia marũrũnganĩte makĩmenereria kĩrĩa maroiga nĩ ciĩko cia ũhami wa mĩgũnda ya mũingĩ. Makaya mao ma ica ikuhĩ maimanĩte na kĩrĩa maroiga nĩ gwĩtahĩrwo kwa mũgũnda wa ĩka ĩmwe na nuthu na ũrĩa marongoreirie gũkorwo ũgĩakwo thukuru, ĩndĩ makoiga nĩ ũrĩkĩtie gwĩtahĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Mwandĩki witũ kũu mwena wa Laikipia Patrice Mbili nĩ aratarĩria. Socokeire kĩwanja kĩa mũingĩ gĩkĩ nĩ gitũ kĩwanja twayune jiji na tũkĩheo maĩ, rĩu ona maĩ macio tũtitahaga na tũtikinyaga ho. Gavana na wacuka ũkai mũtũcokerie kĩwanja kĩa mũingĩ. Gavana anarudisha kiwanja, achukua anarudisha kiwanja. Aikari aya makuĩte mathango ma mĩtĩ thutha wa kwambĩka mĩhang'o ya gwaka kĩoro mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka ĩmwe na nuthu thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Siberia mũciĩ-inĩ wa Nyahururu na kuonania marakara mao na marũrũ manene.
uu niguo matariirie guku makiuria na kuhinyiriria thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Laikipia hamwe na atongoria kwiyumiria na kugitira mugunda uyu uria maugite maratanyaga kuaka thukuru wa nathari na nyumba ya mishemanio. Nyang'anya kiwanja na hatuna mahali ya kusomeshea watoto, hatuna mahali tunapeleka watoto wetu. Saa 11 ndio watoto ya nasari wanaenda shule. Ni venye shule iko mbali na unaenda na miguu na baridi. Hiyo watoto watakosa ugonjwa. Sisi tunang'ang'ania kiwanja yetu. Nasema enough is enough. Hatutabaduka. Hawa mama unaona hapa, wa mama wazee wa Kobe wanajua historia ya hii uwanja. Sisi tunaomba gavana wetu Joshua Irongo wakiwa na washuka washikane, sababu ndio wako kwa serikali, wakuja watuambie ni akina nani hao wako kwa serikali wanasaidia hii mama kunyang'anya uwanja yetu. Area ya kwaranĩria na gavana wa kaunti ino Joshua Irongo na mujumbe wa ward ino Erin Washuka na njira ya thimu nĩrĩringĩte ihiga thutha wa kũhũra thimũ ĩtekuoywo. Thĩna ũyũ wa ũhami wa mĩgũnda ya mũingĩ na buroti cia mũingĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nyahururu ndũgũthiraga watĩra, no ũndũ ũrĩa nginya rĩu ndũrĩ wona kĩhonia, ũgĩkũĩrwo arĩa marakuruhanio maranyitanĩra na atongoria amwe megatũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Tumepelekwa polisi, tumeharibiwa majina, tumeambia tutaua juu ya hii kiwanja. Tunaomba gavana siku ya leo ukuje utatue hii maneno. Kuma itũra-inĩ rĩa Siberia kaunti-inĩ ya Laikipia, Jetagwo Patrice Simbili. Nĩ ngatho Simbili. Riboti iyo iratukinyithia thaa 1 na ndagĩka 17 niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. No rĩu nĩ ihinda rĩa rifari gũkorwo agĩtũtwara kũrĩa iharo-inĩ tũmenye ũrĩa ciana cia tumia iregarĩkana gwĩting'ũria rifari. Karibu sana. Thank you for here. Yes. Ndina Kauru. Good. Ndaigua aka mwanya. Yeah. Auma Siberia. Nĩ kũrĩ Siberia Kenya. Haya Siberia. Yes. Na hega tukigwa gũgĩikarĩte Siberia. Nĩ kabisa. Yes, rĩu rĩ nĩgetha tũkĩmenye mathako ũrĩa mahana nĩgetha drone ĩrekirwo ya FA Chelsea na rĩu nĩgũkorwo ngĩikara hau njikare hau tondũ ndĩrageria gũikia ritho script-inĩ yaku ndingĩkuonia kiugo kĩrĩa ndĩrona no nam rĩu rĩkĩikare hau nĩgetha igue arĩa marakĩrengerirwo na gũkĩrĩ na surprises irakĩhanĩkire hwaĩ so nĩkĩ tũkĩeterera tũkiuge nĩ atĩa. Yes, very good. Arsenal ĩkĩrĩ na kaumbuthĩ rĩu nĩyo irambata ina kaumbuthĩ ĩraheirwo nĩkĩ tũkĩonekana rĩu ĩtohora kwĩ hĩndĩ ĩrathakĩte na Wigan Sunday by ndagĩka 20 nĩ yahũrĩte hakuhĩ bao 4 twendũ meciragia gũbunga bao 40 mogacia mũthenya ũcio rĩ mataraga icio nĩ inya by the time tũrakinya half time rĩ gũkorwo tũrĩkĩtie ita 10 ũguo rĩngĩ tũingĩre 10 rĩngĩ no gwacokera gũgĩcenjia gĩkiuga nĩ 0 nĩ 4-0. Yes, nĩ mwĩro wa ngoro rĩu rĩ karibu sana. Thank you. Mwarimũ kugĩte atĩ ndaikũrũkia feda rĩu nĩ ndĩho rĩu nĩwe rĩrĩ nĩ ndĩho ndaikũrũkia feda na kĩingĩre na mũndũ wa kĩrĩa mũhotani. Oh yes, very good. Thank you. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tufa wa mathako
na mane hinda rĩngĩ nĩgetha tũgũthũke wantu moja honginyi harũni citũ nĩgetha tuone na ciana cia tumia iria garĩka ũndũ mũna gwĩtingũria harũni mwanya mwanya ngĩhoka mũthenya waku nĩwambĩrĩirie wega na karibu. Timu ya bũrũri ya mũthako wa golf nĩrarĩrwo mũthenya wa ira ĩrĩa gũthaka macindano ma Magical Kenya Open ma mwaka ũyũ mbere ya macindano ma DP World Tour mũciĩ wa Nairobi. Amwe ya athaki arĩa maranĩrirwo nĩ hamwe na Captain CJ Wagai ũrĩa augĩte ena mwĩhoko mũnene mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ timu ya Kenya nĩ kayukia ũhotani thĩinĩ wa macindano macio. Mentally, more than any other thing, I've been engaging my mentor coach for some sessions. Up and above that, I've been involved in strength and conditioning. But beyond everything else is that we have had a very good outing before the Magical Kenya Open. Macindano macio ma Magical Kenya magathako muthenya wa kana kiumia giki mathako kwa ihinda rĩa thikũ 4 na mathaki arĩa marathaka nĩ Mutahi Kivugu ũrĩa augĩte nĩ meharirie wega gũgakorwo magĩcindana. They should expect some good golf from me. I'm maturing with the experience and I'm really excited to get going. I have a good team around me, my mentor coaches, and it's going to be a great year. Na rĩu tukima thĩinĩ wa macindano macio ma mũthako ũcio wa kabũbira kanini gũikia karima-inĩ rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa kĩbũbira kĩnene gũikĩrio thĩinĩ wa kona 4 cia ngũru. Tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Wanguru Stadium kũrĩa mũthenya wa kiumia kũrĩa na ngucio ĩrĩa ĩrathakagĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Wanguru International Stadium. Tũratũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mreithi. Nyendage batume na ira wira biathara irari njega nundu andu marumirite na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kĩharo kĩa Wanguru International Stadium thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ombunge kĩa Mwea na kĩrĩa kwa ivinda rĩrĩ kĩambĩrĩirie kũvuthĩka. Savana mathakaga na Post Rangers aroka gwĩbangira gũkũ to timu cia gũkũ irathaka timu ciothe tondũ kĩharo nĩ international. Muthenya wa Jumamosi na muthenya wa ira timu itiganĩte nĩ irakorĩrwo gũthakĩra mũthako wao thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kũrĩa kũrarĩ na andũ maingĩ bamwe na biacara gũkorwo ikĩgacĩra. Tondũ muthenya wa Saturday nĩ kwarĩ na game ya Shabana makĩhũra na Post Rangers national team cia Super League thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na nĩ kwarĩ na airori aingĩ mũno arĩa moimĩte kona ciothe cia bũrũri ũyũ na nĩ magĩtũmĩte nginya ona biathara thĩinĩ wa taũni ĩno ituĩke cia kũgacĩra. Tũrarĩ na timu ya Mwea United iria irathakaga na Thadaba na turarikia kumahura bao 3-1 nao andu megwitwo Mofa marahura na Fortune ya gũkũ Kirinyaga iria iracokire gukorwo ikihotwo kwa bao 1-0. Ugite kivaro kĩa Wanguru gukorwo gĩkĩvuthĩka rĩu nĩ gĩũkĩrĩtie mbeũ njĩthĩ na njĩra nene o bamwe na biathara. Korwo ũguo nĩ gĩkoretwo gĩgĩka tarita rĩrĩ ũguo kũrarĩ maũndũ maitũ mangĩthakarĩte mũno tondũ weekend ĩyo kĩrarĩ kĩharo very busy. Inooro FM mĩthako-inĩ kuma kĩharo gĩkĩ kĩa Wanguru International Stadium mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mreithi. Nayo ndiro gĩkombe kĩa raundi ya gatano gĩkombe kĩa FA nĩrekirwo mũthenya wa ira Fulham magakorwo magĩthaka na timu ya Southampton. Timu ya Arsenal marĩ na mweke mwega gũkorwo magĩthiĩ gũthaka na timu ya Mansfield Town. Gũkũ timu ya Chelsea gakorwo gĩthaka gũkora timu ya Wrexham thĩinĩ wa ngucanio cia gĩkombe gĩkĩ. Gũkũ West Ham United magathaka na timu ya Brentford. Gũkũ timu ya Leeds United mabangĩtwo gũcemania na timu ya Norwich City. Nayo timu ya Newcastle United yo ngucanio ĩgakorwo ĩritũ mũno makĩria thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ magĩthaka na timu ya Manchester City. Na modi haruine ni bamba moto sana. Jita kuna fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Metuva wa madako na Inooro FM. Mahiga, nega dhani nyote, nera korerera.
Hello? Wi mwega? Ene Fabio. Niĩ njĩtagwo Mũcwe na nyumĩte kwa Inoro. Ngwendaga kwaria na Alexander Njoroge. Nĩwe acio. Kwĩrwo atĩ Alexander. Tikoru. Alexander wĩ mwena ũrĩkũ? Mũrang'a. Mũrang'a nginya ha? Wĩtagwo rĩrĩ. Mũtherũ. Mũtherũ yarĩ mathioya kana yarĩ kĩharũ? Aca rĩrĩ. Ũkĩambata na Kangarĩ. Ũkĩambata na Kangarĩ. Hakuhĩ na taũni ĩrĩkũ? Ĩ gatagatĩ-inĩ ga Gĩthumu na Kangarĩ kana ĩha? Nĩũĩ Kariũa. Kariũa nĩ ndĩhoĩ. Haitũ nĩ ĩria ya Kariũa. Kai Kariũa ĩrĩ ha? Kariũa ĩrĩ barabara ĩno yumĩte harĩa Kabati. Nĩ ya Kabati. Koguo nĩwe mũthuri wĩtagwo Baite ndahete mbia? Baite nĩ ndĩmũĩ. Baite nĩ ũmũĩ ndahete mirioni 3. Rĩu hau nyine hau Kariũa harĩ magwo kahũa kana nĩ haha? Nona hau ha Baite, nona wĩ ha Baite. Etagwo okorwo nĩ ũĩ Konabaya. Ndakinya ha Baite rĩ? Kana ha Waneri. Nĩ ngũhutia nyoka? Ndũkũruta na kũu nyoka. Ũgũka wetagwo ha Gambioni-inĩ. Atĩ hahetagwo haũ? Ha Waneri. Ha Waneri. Rĩu hau ha Waneri rĩ? Halo? Ndoka hau ha Waneri rĩ? Ngũria ũ? Ndiyo nĩ atĩa harĩ ũrĩ hatirĩ na netiwaka atĩ ngũria ũ? Ngai rĩu hara. Halo? Harĩ ũrĩ ndiyo nĩ atĩa netiwaki ĩrathiĩ ĩgĩthũkaga. Halo? Ucio tutiraiguithania reke ndĩmũhũrĩre na rĩngĩ na thimũ yakwa na ndũgakĩmũhũrĩre tondũ wahota gũkorwo rĩu ningĩ wamũhũrĩra twage gũkorwo tũkĩiguithania. Rĩu ngũmũhũrĩra na yakwa tuone kana nĩ tũkũnyitana. Halo? Atĩ wona ndakinya hau ngũthiĩ kũ? Ha Waneri. Rĩu hau ha Waneri ndakinya ngũria ũ? Njĩtagwo Njoroge, andũ manjũĩ Njoroge wa Kongo wa Gĩthĩra. Njoroge wa Kongo wa Gĩthĩra. Njoroge wa Kongo wa Gĩthĩra ũingĩrire gwa Changamkia thaa cigana? Thaa 11. Thinacara-inĩ. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ Njoroge wa Kongo wa Gĩthĩra? Ndũrageragia. Ũtũraga ũgeragia. Rĩu Njoroge wa Kongo wa Gĩthĩra rĩ? Hau thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ndagũtũmĩra 100 na Njoroge wa Kongo wa Gĩthĩra to ũkĩgeria rita rĩmwe ndwahota gwĩkora ningĩ nĩ wamũkĩra mirioni ĩno ngwĩtanĩra ũmũthĩ. Asante sana. Ĩyo thimũ ndĩna mawega nĩ thimũ ĩtaraiguĩka wega no Ngai ndangĩrora thimũ ĩrĩa wĩnayo bata nĩ atĩ nĩ ũgeretie. Nĩ waigua kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kongo wa Gĩthĩra. Harĩa aranjĩrĩra ndĩreciria no nginya hangĩkorwo harĩ mwena wa kũndũ gũgwĩtwo nĩ kaunti ya Mũrang'a. Ndiramenya wega hau handũ hau na harĩ mũndũ ũranjĩrĩra wĩtagwo Alex akanjĩra nĩ wa nyumbani. I know him. Mũndũ ũgwĩtwo Alex arĩ Nyahurũ aranjĩra nĩ wana hau hao. Alex, constituency ĩyo ĩtagwo atĩa? Nĩ ĩrĩkũ na harathiĩ atĩa hau
mwena ũcio nĩgetha ngorwo ngĩhamenya ndirahamenya wega mũno no nĩ thaa ĩmwe na nuthu rĩu nĩ ndatigaria ciringi 100 na mirioni 1 niĩ no ngũhoere ũngĩkorwo nĩ ũkũgeria ithaa rĩrĩ kana ithaa rĩrĩ kana ona nĩ ũkũgeretie Ngai akũne mirioni 1 tondũ hatirĩ Tuesday ngĩatigara rĩu nĩ twarĩkia gũkorwo tũgĩtiriha Tuesday oya thimũ yaku wĩre Ngai rĩu hatarĩ nganja ambe akũnengere mirioni 1 hihi wahota gwĩkora atĩ maũndũ maku nĩ maingĩrana. Good morning. Nĩ thaa ĩmwe ĩhandĩte na ndagĩka 31 nĩ tũreterera na nĩ tũratanya nĩ tũgũkorwo na CS woruti wa wĩra wa mũingĩ ũyũ etagwo Joyfrey Roko wona agĩtuĩka nĩ agũgĩkinya ngo nĩ agũka na nĩ ndĩrehoka nĩ agũka tondũ nĩ tũrarĩkanĩire nĩ aroka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrung'a nyingĩ mũno makĩria ciĩgiĩ Mount Kenya East na West tondũ we nĩ ũmwe wa arĩa maratongoria kuga Mount Kenya East maũndũ maya mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ongoro nĩ agũka. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wathiamo ira kabura aretwo please nĩ andũ itũra ndonyina kabura nĩ ũrĩkũ ũyũ wa mũtheo wa Kĩanda ũyũ wa itũra rĩaku ni rĩu ndĩigua atumia maramwĩta please tondũ ndarĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ na kĩmwe angĩgweta atahũthĩrĩte please wĩ mwega please haya ndarĩ kĩgio na ndaganĩirwo karũgano nĩ mami yes mami athomagĩra Mĩrĩrĩkĩ haya mami nĩ mũthomu no wathũrĩtwo Gatũndũ North yothe Gatũndũ North ũrĩa igana hĩndĩ ĩyo no mami oimĩte kuo athomagĩra Mĩrĩrĩkĩ no rĩu he mũirĩtu mathomaga nake Kĩthũngũ kĩrĩa gĩothe oĩ no Ayowanda arĩ makĩmwĩta Ayowanda na airĩtu arĩa thukuru no ĩrĩ mĩkora nao makamwĩra na ti wa mũgongo tondũ Wanda na wa mũgongo ome Gĩkũyũ-inĩ matirĩ Gĩthũngũ-inĩ kĩa Ayowanda Ayowanda na makoiga na ti wa mũgongo rĩu nake please na ndarĩ aramenya ona gũkĩrĩ andũ matangĩari sentence imwe ta kwĩrĩte you know no njuke hĩndĩ ĩyo wa njĩra but you know agetwo tũmaũndũ tũtũ tumaga kũ nĩho ngwendaga ũnjĩre twĩrĩrĩ tondũ tũtumaga rĩrĩ kaũndũ karĩa ũcokagĩra kaingĩ gatuĩkaga mũtugo nona gatuĩkaga mũtugo ka habit karĩa ũcokagĩra kaingĩ gatuĩkaga character. You form a habit but the habit decides your future and then whatever you do repeatedly makes your character and whatever you continually hear you eventually believe. Tarĩ na andũ arĩa mahenanagia anjire kũhenanagio hanini rĩrĩ gĩtũkĩrana ng'anie maheni maheni mũndũ ũcio no akũhenio mũne mwana agetanagio na andũ na maheni macio kaũndũ karĩa ũcokagĩra kaingĩ gatuĩkaga mũtugo waku na tondũ twaria ũhoro wa tũndũ negativu-rĩ mũndũ angĩcokagĩra kaũndũ kega ũgũtuĩka mwega agĩa mũtugo mwega andũ merutage nake he mũthuri ũmwe gwitũ wetagwo Mwariama tondũ Mwacemania augaga atĩrĩrĩ niĩ kĩndũ thũire no maheni niĩ nyendaga ũhoro wa ma tondũ mwana wa mĩhumbĩra no ĩriumbũka no ĩrĩkũra kaingĩ ngĩendaga maĩ agĩtwo Mwariama na Mwariama ndendagwo nĩ andũ aingĩ tondũ na twacemania na Paũlũ-rĩ ahe cia mwarimũ mũcio-rĩ harĩa twacemania na mwarimũ mũcio nĩ ndĩmũhe ũhoro wa ma na rĩu gwitũ nakuo nĩ kwarĩ mũthuri wetagwo Matanya Matanya na igĩte nduka wamũkora ũkamũria wĩ mwega akwa ndĩ mwega mũno no gũtanya no Matanya atanyire nginya kĩhara woi arĩa matanya-inĩ niĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ mũndũ agĩe na kamũtugo kega agacokagĩre kaingĩ tondũ kaũndũ kau gatuĩkaga mũtugo wake agetanagio nako rathimwo nĩ Ngai wa thengio wathiomo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Thaa ĩmwe na ndagĩka 35 nĩ harĩ ndeto yuma ngathĩti-inĩ na ĩrĩ ngathĩti-inĩ
yo thuthuria wikitwo atumia 700 magethwo mundu akerwo auge kiria huthagira kiri marasi kiri dawa icio cia kununga wega kana nyamu icio ciothe na uyu ni uthuthuria riu uria witagwo organic andu makandika irathi iragurwo ciagurwo matuka-inĩ imwe ithondekeirwo Kenya na ingĩ itithondekeirwo Kenya. Indo icio iragurwo na iragurirwo Embu na Naikuru. Ũndũ ũrĩa wakĩha nĩ atĩ nyingĩ imwe ciacio cina chemicals njũru mũno, chemicals ta inya nĩ hinge gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya kũrĩa moyo ũhoro mũno wa maũndũ maya nĩ hinge na no iratũmĩka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ndeto ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo immediately na rũgano rũrũ rũkorwo rũgĩthũrimwo na ndawa ta icio ciothe kĩndũ kĩna chemical ya mũthemba ũcio iria cihakagwo mũno makĩria nĩ andũ mĩthemba mĩingĩ, atumia makehuhĩrĩria na njĩra ya mĩthemba ĩyo ikorwo ikieherio tondũ ngĩkorwo kĩndũ nĩ ũgwati na nĩ kĩrahũthĩka na gĩ Kenya na kĩrathuthuririo in a very organic way, atumia magetwo 700 andekai igathi ikagũrwo igatwarwo laboratory. Bũrũri wa Kenya twĩ hatĩka-inĩ na nĩ ona no nyende andũ na warĩmi mathimorio ũhũthagĩra ndawa ĩrĩkũ. Kawaida hũthagĩra ĩno neno ithigũrwo citwarwo laboratory. Bũrũri wa Kenya twĩ hatĩka-inĩ. Anyway, thaa 1:36 na nĩ ngwĩrire na nĩ ũĩ atĩ ũmũthĩ no kinya na no mũhaka njitanĩre ciringi 1,000,000. No hau kabere nĩ ngũkorwo njitanĩire ciringi 100,000. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũrekereirie Changamkia ĩgathira Jumatatũ, onawe ndũgatigwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Rĩngĩ ona no ngandũgeragia harĩ mũthuri Saturday anjĩrire ndarĩ ageria no igua nĩ ĩrathira rĩ ageria. Ndiahota gũgwĩtĩra 1,000,000 oro ũguo harĩ ũrĩ nĩ *236*2#. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngĩkwamũkĩra nĩ ngwenda ngwamũkĩre na gĩtĩo na ngũririkanie atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore ũhoro wĩgiĩ wound care kana kũrora kĩronda na kana gũkĩmenyerera. Tondũ ta rĩngĩ no ũkorwo nĩ ũrarigitwo thibitarĩ, nĩ ũthiaga dressing kana kĩndũ gĩothe no ririkane kĩronda hita rĩngĩ no gĩkorwo kiumanĩte na ũndũ oro wothe. Nĩ kũrĩ andũ me ironda cia breast cancer, nĩ kũrĩ andũ hita rĩngĩ nĩ gũthĩnjwo athĩnjirwo kana surgical wounds, ona kana hita rĩngĩ kĩronda gĩa cukari. No ũkũrora atĩa kĩronda gĩkĩ? Reke Nurse Mũrĩithi atũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ basic care ya ironda. Mũthikĩrĩria wa Inooro, ũmũthĩ nĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa topic igĩrĩ. Cierĩ nĩ iria tũkwarĩrĩria ũhoro wa wound care. Topic ya mbere nĩ basic wound care kana kĩronda gĩa kawaida. Basic wound care nĩ kuuga atĩa? Basic wound care nĩ kuuga mũndũ nĩ atemwo handũ na nĩ kũrĩithagia kana no wagurara na kĩrĩa kĩathiĩ na mbere no ngothi nĩ yatinũka handũ. Rĩrĩa ngothi yaku yatinuka nĩrĩo tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo basic wound care. Nĩ gũthambia kĩronda kĩu na twĩkĩre ka elastoplast na twĩkĩre tũũthi twĩrĩ na tuohe na bandage na thutha wa thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ, ya kana, ya gatano, kĩronda kĩu nĩ gĩbatairwo nĩ gũkorwo kĩhingĩte. Kĩronda kĩu kĩngĩkorwo gĩtahingĩte kĩnine wiki ya mbere na ya kerĩ na kĩhone na wiki ya gatatũ, ĩyo nĩ basic wound care na kĩronda kĩu nĩ gĩgũkorwo kĩhonete na mũndũ agatigwo na scar na atarĩ na kĩrema. No rĩrĩa tuoka twarĩrĩria ũhoro wa advanced wound care. Advanced wound care nĩ kuuga kĩronda gĩkĩ kĩrĩa tũrathondeka twambia kũgĩa na advanced wound care. Nĩrĩo twambagia kuuga kĩronda kĩu no nginya kĩambe gĩkwo kĩndũ gĩtagwo assessment. Assessment nĩ kũrora kĩronda gĩkĩ kĩna maĩ maigana atĩa, kĩna mahira maigana atĩa, kĩrikĩte nginya ha. Kĩronda gĩkĩ nĩ gĩkagwo kĩndũ gĩtagwo staging. Staging nĩ kuuga kĩronda kĩu nĩ kĩhĩtũkĩte either the first layer, the second layer, the third layer na nginya gĩgakinya the fourth layer. Kĩronda kĩu nĩ kĩgĩte na ihĩndĩ. Rĩrĩa tuoka advanced wound care nĩ tũroraga kĩronda gĩkĩ rĩ kĩrehetwo nĩkĩ, na nĩ tũgũcoka twarĩrĩrie mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ngũmwĩra ũhoro wa ironda na ironda mĩthemba na mĩthemba. Rĩrĩa tuoka advanced wound care tihũthagĩra, nĩ twĩkaga
kironda kiu ni githĩnjagwo. Kironda kiu ni gĩkagwo kĩndũ gĩtagwo primary and secondary intention, nĩ gĩtumagwo kuma na thĩinĩ gĩgĩũkaga na igũrũ. Kironda gĩkĩ nĩ kĩhũthagĩra ndawa special cia kweheria kĩndũ gĩtagwo biofilm, kana rĩrĩa mũndũ ekĩrĩte kĩronda antibiotic kwa kahinda karaihu mũno gĩkagĩa na resistance. Kironda gĩkĩ gĩoka advanced wound care nĩ tũhũthagĩra macini ta cia gwĩkĩra vacuum, ĩhotaga kũgucia mahira na gũcokanĩrĩria tissues na kuongerera mĩthenya ya kĩronda ya kũhingana na kũrehe tissue njerũ, nĩyo twĩtaga negative wound pressure therapy. Na hau nĩ tuonaga kĩronda gĩkorwo gĩikarĩte kahinda karaihu mũno na gĩtirĩ na oxygen. Kironda kĩu nĩ gĩtwaragwo gĩgekĩrwo macini-inĩ ĩtagwo hyperbaric oxygen therapy chamber. Kironda kĩu gĩgĩkorwo bado nĩ kĩna thĩna mũingĩ mũno, nĩ tũkaga twetha kĩndũ gĩtagwo mechanical dressing and mechanical suturing. Nĩkuga nĩ tũgũthiĩ theatre twagĩthĩnja kĩronda gĩkĩ na tũgagĩethera flap surgery, kana tũgagĩethera ngothi kuma o hau mwena-inĩ wa kĩronda gĩkĩ. Ũmũthĩ tũgũtĩria hau, nĩ tũgũcoka mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ kũmũtarĩria ũhoro wa advanced wound care na maũndũ marĩa mangĩ tũgĩkaga nĩgetha kĩronda gĩkĩ mũrĩiga nĩ kĩambĩrĩra kĩronda gĩkĩ gĩkorwo kĩna solution ya kũhona. Ũhoro nĩ wa wĩigua na nĩ ngwĩraga kaingĩ ũngĩona atĩ he handũ ũtaraithĩria ĩtĩkĩra gũthiĩ thibitarĩ nginya dispensary ĩyo ĩ hakuhĩ hanyu nja ndũkanamĩire, yaga gũgũteithia kana ũkore ndagĩtarĩ ũgũgwĩkĩra ka first aid oro hau, ona kana ũndũ egũgwĩkĩra kamũira ũkinye thibitarĩ nene ũkorwo nĩ wahonokia muoyo waku. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na ũtonga mũnene ũgacokagĩria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Good morning, nĩ mĩtambo ya Inoro FM na rĩu nĩ hĩndĩ cihandĩte wega, cihandĩte wega thaa 1:42 na niĩ nĩ ngũkwĩrĩte wona ciahanda thaa 1:30 nĩ tũkona CS Waruti wa wĩra wa mũingĩ noyo etagwo CS Roko. CS Joyfrey Roko nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake ndagĩka oro yothe, nĩ arĩkĩtie gũkorwo akinyĩte mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. No mbere nene ndũreke nyambe ngũmenyithie ũhoro wa Sifau Mobility. Sifau Mobility nĩyo endia a ngari ĩrĩa Shujaa, ngari ĩrĩa njorua thĩinĩ wa barabara, na ngari ĩno njorua thĩinĩ wa barabara ĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux no ikorwo ĩrĩ double cab kana no ikorwo ĩrĩ single cab. Toyota Hilux nĩ ngari ya mwanya ũũ atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ ngari ĩngĩ ya mũthemba ũyũ, ngari ya mũthemba wa gũkua indo. Nĩ ngwĩraga na niĩ nĩ ngenaga tondũ ndirĩ nayo, no andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra wega, ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa ha mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Jerome Kobozi. Jerome Kobozi nĩwe mwene Nice Rice Millers na Nice Digital City. Hau nĩ akoragwo na nyingĩ na rĩngĩ nĩ thiaga kuo nĩyo, hau tiho mũico. Nĩ tũthiaga rĩngĩ ngakora mũndũ gwĩtwo Kamau nake endagia irio cia ngui na nĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe, nĩ tũthiaga na yake Hilux. Rĩu Hilux ngakwĩra niĩ nĩ thukagia na ngaigua nĩ ngari ya mwanya mũno, na ndĩrwa gĩtũmi kĩu rĩ, ndĩrenda gũgũtũma ũgĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra ngari ndũkagũre ĩngĩ na wĩna kĩndũ ta supermarket, wĩna kĩndũ kĩrabatara ngari ya hinya, gũra ngari ya Toyota Hilux. Rĩu igũrũ rĩa ũguo rĩ, andũ arĩa makoretwo na ngari ici nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa kĩama, na gĩkĩ ti kĩama gĩa gĩũteti, nĩ kĩrabu kĩretwo HOC, Hilux Owners Club. Atĩ rĩu aya nĩ marĩcokanagĩrĩrio magakorwo me hamwe, magakorwo magĩthomithio ũhoro wa Hilux na maũndũ mangĩ ma mĩthemba ĩyo. Oya thimũ yaku ũmandĩkĩre email kũgerera HOC, ĩyo nĩ kuga Hilux Owners Club, hoc.sifaumobility.co.ke, kana ongorwo ti ũguo oya thimũ yaku wĩyandĩkithie, ũkũhihinya *519 *44 hash *519 *44 hash. Weka ũguo nĩ weyandĩkithia kũrĩa gwa Sifau Mobility. Good morning. Rĩu tũkĩingĩra na CS Roko, reke ngwĩre gũkwa Inoro FM ndĩna mbia na ndĩraria ũhoro wa ciringi milioni 1. Rĩu oya thimũ yaku ũhihinye *236 *2
*2# rĩu wĩre Ngai rĩu nĩ ũmũthĩ nĩ twakinya Tuesday nĩ mũthenya ũrĩa kwĩna CS Rũkũ nengera mirioni *236*2# maya mangĩ ũtigĩre Ngai. Ũhoro waku Waziri? Nĩ kwaro mũno sana kwega biũ. Rĩu rĩ CS Rũkũ no kiukiuria nĩ kĩritũ. Yes. CS Rũkũ nĩ mũndũ umĩte kũndũ gwĩtagwa Gĩtibũrĩ sublocation, Gĩtibũrĩ location, itũra rĩrĩa Ngũgũrĩ, division ĩtagwa Ciakago division. Ciakago. Mbeere North. Mbeere North. Sub county. Mbeere North. Sub county. Na Embu county. CS Rũkũ aciarirwe Ciakago. O hanyu nĩ harĩa iria Ciakago. Bau Ciakago. Bau nĩbo aciarirwe Ciakago, thibitarĩ ya Ciakago. Akĩthomera cukuru ya Gĩtibũrĩ primary school. Nĩguo. Akĩthiĩ agĩthoma secondary ya Ciakago Boys High School. Yes. Arĩkia Ciakago High School akĩthiĩ agĩthoma degree Catholic University of East Africa. Degree and Bachelors of Commerce. Arĩkia ũguo akĩthiĩ Nairobi University. Akĩthoma nyamũ gwĩtwa postgraduate in diplomacy and international relations. Arĩkia ũguo akĩandĩkwo wĩra nĩ thirikari ya Israeli, government of Israel. Akĩruta wĩra mĩaka 3. Waku kĩruta wĩra na government of Israel akĩthoma MBA in finance. Arĩkia ũguo akiga company yake ya maũndũ megiĩ climate change. Kuma 2009 nĩguo nĩendelea thuthurio tuĩka mbunge wa Mbeere North. Na mbere atuĩkĩte mbunge wa Mbeere North, Rũkũ arĩ trustee of Water Sector Trust Fund. Andũ a mĩaka 3. Yes. Ĩyo nĩ cirikari ya thirikari. Na Rũkũ nĩ mũgũranu. Na agũranĩte ava Limuru. Itũra rĩtagwa Ngeca. Ngeca Limuru. Wegua. Nĩ ngũhona mũno. Wegua Ngeca nĩguo agũranĩte. Yes. Kuni kwa Thoni. Na Rũkũ ena ciana 5 ciake. Iria maciarĩte na mũngĩ ũcio agũrĩte kuma kũrĩa Limuru. Rũkũ ithe no akuire. Arĩkia secondary. Nyina wa Rũkũ no akuire 2021. Rũkũ aciarĩtwe thĩinĩ wa family ya ciana 12. Nĩguo. Baba Kĩring'wa Ngauya na ciana 12. Ũcio nĩ Rũkũ. Ũcio nĩwe Rũkũ. Yes. Na rĩu rĩ ithuĩ tũrutithanagia wĩra andũ othe ngathĩti. Na Rũkũ nĩ mũkristiano wa kanitha Ntheru Gatoleki. Nĩ mũgatoleki. Nĩ mũgatoleki. Koguo rũcio nĩ ũkahakwo mũhu Wednesday. Nĩ rũcio kwanja. Rĩu rĩ Waziri Rũkũ rĩ tũrutithanagia wĩra ngathĩti TV. Harĩ rũgano rwĩ karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ya The Standard. Na rũgano rũu nĩ rwa mũtumia nĩ karatathi ga 3. Mwĩna thĩna mũno na nĩ mũndũ wĩna degree. Na tondũ we nĩwe mũnene wa aruti a wĩra rĩ na nĩ mũyaine nginya na president na andũ arĩa angĩ rĩ niĩ thomire rũgano rũu rwake ahũraga nguo na gũkũ mwena wa Soi. Taria rĩu na bũrũri wothe ũkĩiguaga kana hihi no ũringwo nĩ tha kana hihi kũngĩthiĩ atĩa. Anageria nginya kũgeria wĩra wa obirithi ũgakanjwo hĩndĩ mathiaga kuoywo mũborithi na nĩ mũndũ graduate wa university ona certificate ciake nĩcio icio ndĩrona hau. Hihi ndũgwete kiugo Waziri. Rĩu ng'ano cia mũthemba ũyũ ikuo nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wetũ wa Kenya. Nĩguo. Kwĩna andũ engĩ arĩa mathomete ndigiri ngũrani na matikanĩte gũkorwo mandĩkĩtwe mawĩra thĩinĩ wa macirika ngũrani. Nĩguo. Ũrĩa nĩngĩrĩa kuga nĩ atĩ nĩona mũirĩtu ekĩte Bachelor of Environmental Studies. Yes. From Moi University. No atũgerie kũmũteithia. Nĩguo. One vandu angĩnyitĩrĩra. Nĩguo.
nitukorwo twina nginyagia internship program ta thirikari. Yes. Na no tugerie kwaria na arata yetu kundu ngurani lakini yes, more important ndugu yangu mundu wikite Bachelor of Environmental Studies taruri na kwira nie na mbiririe company ya climate change from 2009 no ego vana thomete maundu ma climate change na kuragira na thomete Bachelor of Commerce. Yes. Diplomas and international relations, MBA in finance. Yes. But company na register na ngiande kando nera rutawira ngegio munthi etagwa climate power ni ya maundu ma climate change. Yes. So it also depends na self drive ya mundu nwa uthomithwe no kigwata degree niguo na ningoretwo ni na imwana nyingi muno iria cokaga ofisire. Yes. Na ningorwa na vasi ya kwaria na monge mera tiriri nore mera nyamba gwika nyamba kumatariria utoro wakwa na rikia cukuru ri nekiri atia. Yes. Tondu ni ngirikia cukuru 202 twethira economy njogu muno sana, if you remember. Ndio ni kivagia tonyaga niguo gutweka raisi niguo na tonyaga indira Kenyans mauga Moi no thukitie bururi na economy kabisa gutie na mawira. So ukitha nevera vera gwatiriri nwanginya giokoro embe ya mbio atingivitia mukwa tivitia nganango ewe ikitia mukwa ehituke na nganango ehituke na nganango niguo waziri kugu ni kurerekana atiri because no athoma miaka ena no atrain miaka ena na training ya university ya bachelors is rigorous training thing of bũrũri wa Kenya niguo ndũratũrinwa tu environment nũratũrinwa nginya mũtũrĩre niguo atĩ wauma barĩ anja nũgũkorwo embe ya mbiũ such that ungivitia vau atrainerwa bari no ingĩ nũkorwo evo sawasawa nĩ wega reke tũtigane na ndeto ĩyo tondũ rĩu twĩna maũndũ maingĩ so ũrĩa ningĩũa nĩ atĩrĩrĩ mwĩrĩtu ũyũ nĩma kwĩna engĩ mũno atĩ ũya weka mĩnĩ nĩ engĩ mũno maũkĩte oficiri gwakwa but nĩ mendaga kwamba kũma take through process kũmera brother my sister is also about the inner drive niguo ni ndu gĩtũmaga ũra mũkwa mũthenya niguo tondu ndũngiuga nũrarĩkirie ndingiri ũkena mama nja nĩrarĩkirie ndingiri niĩ mbetere wera nĩrarĩkirie ndingiri niĩ nĩ bau nĩ wega reke tũtirĩhĩra icio hau no ũcio rĩngĩ mũngĩhota kũmũteithia no mũmũteithie okay rĩu rĩ andũ maugaga we nĩwe mwahorania wa kĩrĩma na nĩwe wa mbere mwĩna Ruto kũgweta east na west rĩu nĩkĩ ũroria kĩrĩma waziri niĩ nĩ auria kĩrĩma ndũ arĩrĩ mũndũ gwetagwa Mũcwe njĩtagwo Mũcwe nĩ auria kĩrĩma ndũ arĩrĩ ũngĩthiĩ mbara arĩ na ngũrwe nwanginyagia no tuĩke ngũrwe Rigathi Gachagua nĩ ngũrwe to nĩ ke watuĩkire deputy president wa Kenya aramuka gwa kĩraoko kuga kĩrĩma tukĩmũria atĩrĩrĩ mũnene wĩ deputy president wa Kenya ndũ deputy president wa ndũi wa kĩrĩma yoi nĩ tũronerwa tukĩmũria atĩrĩrĩ mũnene thĩinĩ wa cabinet rĩ nĩ harĩ kwengĩ thĩinĩ wa cabinet nĩ andũ a kĩrĩma thĩinĩ wa ma PSs rĩ nĩ harĩ kwengĩ nĩ andũ a kĩrĩma thĩinĩ wa ma chairman ma parastato nĩ harĩ kwengĩ nĩ a kĩrĩma thĩinĩ wa ma directors thĩinĩ wa thirikari arĩa ngiri arĩkũ nĩ a kĩrĩma tukĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga kũthondeka interest ciaku we mwenyewe personal nũrenda ũnengerwe bilioni ĩmwe ya confidential vote ivenya rĩa kũmĩtũmĩra rĩa yagĩrĩrĩtwe ũrenda kũgũra mĩkawa wero tiga gwĩka ũguo ũkiuga andũ a kĩrĩma matirahewa heshima haya rais wa Kenya ekaranthi na Raila nĩgetha gũkorwo kwĩna unity ya bũrũri ukĩmũria atĩrĩ ũrekarathi na Raila nũndũ wake na Raila ndanagũteithia gũthondeka thirikari nyinyi nĩ gũteithĩria gũthondeka thirikari wanaĩ nĩ mbekarwo ende nani hia nguria mũnene anga twĩ deputy president already na katiba nĩ ugĩte atĩrĩrĩ wĩra wa deputy president noyu nĩ kũrenda gũtuĩka Raila
wewe na ira munene karande na ira ndwagi na nikwe na ndarumbini ria nene ya kuona vururi at bad air view evanate ru interest yake cio cienyewe agiria guciagithia ni cia vuru ni cia ruriri interest yake personal interest ciake cia muka na cia imwana ciake akithondeka ru icio nicio interest cia ruriri interest icio ya gutuika met akithondeka ruriri kana kirima interest yacio itirarurua wega ni thirikari eyo angatengurwe haya leo so tukena uga atiriri we tutugaga ingiruga mai ithambagwa na maumago nyungu ingiruga mai ithambagwa na ndwi na maumago ithambagwa na manje niguo so nditiro turaria cia west na east tikoinde thombega muno sana lakini uli tatiga mboke kwina andu engi muno makundu gwitwa kirima giki ma Murang'a ma Nyeri ma Nyandarua maregua ndeto iria Rigathi Gachagua araria makigwa ta icio kweri kuguna ngeto balirikania atiri kirima giki ni andu engi muno marwirire uhuru wa bururu wa Kenya kwa ina General Kavietina wa kuma Embu kwa ina General Ruku na nikyo gitumi mpita kwa Ruku kwa ina General Mwaliama kwa ina General Mbaimingi kwa ina General mundu wetwa ni General nyingi cia kuma kundu gitao gicugo Embu na Meru makirurira ndwi wiyathi koguo kirima ni kimwe riuli mundu ni atunairo atiri ndetu cia gutinda akiugaga atekene mwana wa mau guturu ndagana wika twine twiciana cia mau zaidi wana kumukira ugakorwo ni gucoka mutito munthi ndakame iria ingitemwa we kiuma irauga mau General Ruku chegano nyita wega niguo ngatonya mutito uri munthi nirio angemenya ati kwa ina njamba na hidio igwitwa General Ruku General Kuvukuvu General Kivuti General Kavietina machimothe ma General Makari ma kundu gwitwa Meru kuku onde twigite na riu thuru ndakameo twina mundu gwitwa Deputy President of bururu wa Kenya gwitwa Professor Kithure Kindiki riu Kindiki ni mwana wa mau wa rwirire wiyathi wa murima rukwaga thirikari ya chokata indiria mwana mwa mau wa kuma Tharaka akoneke Deputy President thirikari ni mbega Rigathi Gachagua go wakorwa andu a Murang'a na Nyeri ni makurumirira mundu gwitwa Rigathi Gachagua then twi tayari kwatura kirima tondu anatue twina haki ya kindwire maithe metu twicitwo nete na metho ni ma rwirire wiyathi wa bururu wake wa Kenya ruga kurwa mundu wa Murang'a te atwigwa wa Nyeri te atwigwa ni turamaka muthenya umikirako twature kirima hua tondu twiciana cia mau iria kari iria kari gukire mundu wetagwa Rigathi Gachagua gwetagwa muthenya riwe yes na twi tayari ni wega muno tondu wauga mwi tayari acio ni we na Deputy President na ngiriu mahaminite gwatura kirima umuthi twina mucemanio wa mbunge ma kirima ku auga tuna mucemanio wa mbunge maumeta Kirinyaga Iciuru Tharaka Nithi na mundu gwetwa Meru umuthi kavwai mwature kirima twikare nthi tucire turania atiriri mundu wa Murang'a ati thirikari ni mbega indiria Jomo Kenyatta turamucapoti miaka 15 emugiku indiria Uhuru Kenyatta turamucapoti miaka 15 miaka 10 emugiku na miaka mingi ta Deputy President indiria turacapoti Uhuru Kenyatta ai prime Deputy Prime Minister yes miaka 5 na rais wa Kenya miaka 10 thirikari ni mbega riu indiria mwana umwe wetu wa mau umwe wa kuma Tharaka ai Deputy President nirio mugiku wa wetwa Nyeri Murang'a Kiambu na kundu wetwa Nyandarua arauga thirikari te mbega wana tuko na ko twithini wa thirikari ni tutagaura kirima kiu mugaurire utanonekana muruna bigwega
ni wega ni tugukorwo ithondwa atiriri yes mumbere te mugiku mutharaka te mugiku mwembu te mugiku mumiru te mugiku mukirinyaga te mugiku mabegwa na kwira nie ngoranite rimuru ni mbeci atiriri tradition customs and traditions and culture ya kwira ngoranite ni ngurani nera nie ndereto nayo ni wega muno tondu ni thaa igiri ngono ambegwega ni thaa igiri kana njokere ni tugucokereria nawe kwanja na no make muno ungikorwo we uri umwe waria tukiregana na ukabira riu ninge ni wauga mumbere na turaria ruthio rumwe na ni turaiguithania thikiriria no reke tondu ni thaa igiri chapter 11 of our constitution talks about our culture good tondu ni thaa igiri na culture yakwa ta mumbere ni ngurani na kacha ya mugiku good ni wega nyu mugitu the naming yenyu ya giku ni maina irungu anga kithinji anga ndu kwi naming mukoro mwe nayo ni tulio aya ni wega muno tondu ni thaa igiri na ni yahetokia naming ya mumbere na mutharaka na mumiru ni ngurani na nikio tubitu marietwa ngurani yes ni wega muno reke twike atiriri uria turuithagia ciana cietu ni ngurani uria twendagia eritu yetu no rege kukiendagia eritu ni ngurani ni wega muno mburiria turutaga na iria nyumurutaga ni ngurani ni wega muno mweshimwa ni thaa igiri reke wana njovi iria ya kimbere irugagwa na iria ya gikuo irugagwa ni ngurani ni ndakena muno reke twambe tuthomerwo mohoro ni muhia wa maina thutha wa mohoro ni tukwaria na Sieze Roko tondu ari haha na wiatwira ari ni mumbere kwoguo mumbere na mugikuyu na mukirenyaga ni ngurani na ngeciria ona mutharaka no ngurani riu ni tuingihire rurire ni tuingihire thaa igiri ni handa na muhia wa maina agituthomera mohoro nguririkania umuthi twina Sieze Roko uyu ni Sieze wa arutia wira na ndina ciringi milioni imwe na to milioni imwe hari na ngiri igana iguru riu muhia wa maina agituthomera mohoro menya ni ithaa riri ni star 236 star 2 hash inoro mogene motare Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri Musalia Mudavadi nĩ erĩgĩrĩirwo gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Russia kiambĩrĩria kĩa mweri ũngĩ ũroka wa gatatũ nĩguo kũgeria kũhonokia Kenya magana maingĩ arĩa makoretwo maingĩrĩtio mbara-inĩ kĩa hinya. Mudavadi aroiga thirikari cia mabũrũri maya merĩ nĩ ikoretwo ikĩgeria kũhũthĩra njĩra ingĩ kwaranĩria nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mĩnyamarĩko ĩrĩa Kenya acio maragerera. Kũringana na ndũmĩrĩri cia thirikari, kũrĩ na raia hakuhĩ magana merĩ ya bũrũri mandĩkithĩtio mbara-inĩ makĩhũranĩra Russia bũrũri-inĩ wa Ukraine na gũkinyagia rĩu wa Kenya 10 nĩ moragĩirwo mbara-inĩ ĩyo. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩaria gĩikaro-inĩ na mũrunawe wa bũrũri wa Misri. I will be making a trip to Moscow, as I indicated, next month. And the issues there, we shall be able to speak directly with our counterparts and the authorities in Russia. So if you bear with me, it's only a matter of time, but we are taking it seriously, and we intend to make this visit so that we can have a candid conversation on the challenges that we are facing. Thank you. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki kana GK nĩanĩrĩire mũbango wa kũhũthia ngarama ya gĩthomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ ma secondary. Kariuki aroiga rĩu arutwo arĩa mathomaga mathukuru-inĩ ma kũinũka o mũthenya marĩrĩhaga ciringi 3,000 harĩ mwaka mũgima. Aroiga aciari marĩrĩhaga mbeca icio tamu ya mbere no tamu ya kerĩ na ya gatatũ matirĩhaga ona ndururu. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Thagana hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũgaya kĩgĩna gĩa ciringi milioni 62 cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo kana basarĩ. Mũciari
ohe mwana o mwana ndakarihe makiria ciringi 3,000 ngiri icio urihe 3,000 na niĩ na obici yakwa tumurihere ngiri icio ingĩ 3. Turacoka turarikanira second term ndimwirie turariha mbeca cigana 5,000 ene ndaigua inyuĩ mwena network njega biũ ngiri icio 5 turarikanira mwana wa grade 10 mwana wa form 3 na mwana wa form 4 he ngiri icio 5 ekuriha 0 mwana ucio ekuriha 0. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge ũcio nĩ atarĩte aciari matikae kũgwa mũtego-inĩ wa teti arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria magĩe ciana nyingĩ ona iria matangĩhota kũrera kana gũthomithia. Mũndũ mũgima na nĩ mũndũ mũthomu na nĩ mũndũ exposed wega ũkaigua mũndũ ũcio ambĩrĩria kwĩra andũ a bũrũri na andũ a community itũ atĩ mũgĩe ciana nyingĩ o ũrĩa kwahotekeka, na hĩndĩ ĩyo aramwĩra ũguo we ndarĩgĩte ciana icio nyingĩ no nĩ aramwĩra mũgĩe na ciana nigetha mũtũrĩre wa mũndũ ũthiĩ na mbere na wa family ũthiĩ na mbere. Twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa ciana iria ũngĩhota kũrora, ciana iria ũngĩhota kũhe gĩthomo, ciana iria ũngĩhota kũhe irio na ciana iria ũngĩhota kũrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wacio. Na tondũ ndinoka ũhoro wa family planning ũcio ti ũhoro ũrĩa ũndehire gũkũ niĩ ndoka twarie ũhoro wa kũhe ciana citũ basarĩ no ndũĩ maũndũ marĩa marario na kũu no mamũkoni. Tũthiĩ nja bũrũri na thirikari ya Amerika nĩ ĩtũmĩte maabitha angĩ 100 a mbirarũ cia bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩguo gwĩkĩra hinya mbara ya kũhũrana na itoi cia wĩkinaĩ. Nĩ ũhoro wanĩrĩirwo nĩ mwaria wa mbirarũ cia Nigeria Major General Samaila Abu akiuga nĩ megũteithanĩrĩria na mbũtũ cia bũrũri ũcio. Thirikari ya Amerika kũhetũkĩra kũrĩ President Donald Trump ĩkoretwo ĩgĩtetia Nigeria nĩ ũndũ wa kũgonderera na gwĩtĩkĩria atoi kana itoi cia gĩithĩramu itharĩkĩre na kũraga Kristiano. No thirikari ya bũrũri ũcio wa ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ ĩkoretwo ĩgĩkana mahĩtia ma gũthutũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndini. Nake mwaria wa thingira wa iregi wa Nigeria Sunday Dare augĩte nĩ marabatara ũteithio makĩria wa matharaita ma mbara kuma kũrĩ Amerika nĩguo matorie ekinaĩ acio. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Njathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane moto kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũramata wendia wa ndawa cia tũtambi rwa PCPB nĩ rũrutĩte mũkana wa kwendio kwa ndawa cia kũngethanĩra na mũthũa ireretwo Gladiator 40C rũkiuga irendio mũgarũ wa watho na nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Rũhonge rũu rugĩte ndawa ĩyo yekĩrirwo mũkana kweherio thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2021 no nĩ ĩkoretwo ĩkĩendio gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ wa watho. Ũthuthuria wa laboratory ya thirikari wonanĩtie ndawa ĩyo ĩratukanio na maguta ma tawa na indo ingĩ citarĩ njĩtĩkĩrie kũng'ethanĩra na mũthũa. Mũrũgamĩrĩri wa kũrutithia mawatho thĩinĩ wa PCPB nĩwe Lawrence Kalau augĩte ndawa ici hetũkĩtio nĩ thirikari nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ marĩa matũrigicĩirie na wonjoria kũrĩa merĩga kũnyita wonjoria makĩria ma 50 makĩendia ndawa ĩyo. This product investigations are informing us is being processed in some back streets here in Nairobi, and we have arrested people, and the fines have been as high as 270,000 fines against a maximum of 1 million. There are close to 20 cases around this product where we arrested people, but still we are finding a few of these pieces in circulation. Bodi ĩyo nĩ ĩrutĩte mũkana kwĩyonjoria kuma na kwendia ndawa iria ciĩkĩirwo mũkana gũkũ bũrũri-inĩ makĩmoria kũgũraga indo nduka-inĩ iria cihetũkĩtio nĩ thirikari. And the most shops where you find this product are
have underwear shops. Because one, they are really not required or authorized to sell pesticides unless licensed or certified by PCPMB. So most of the underwear operators have little knowledge on pesticides and also the 4 victims of these counterfeiters. The ordinary engravers, you are not likely to find this product. So the underwear shops are also, we are putting also a warning to them. Gorono ya Wojoria. Minister wa ugendi Rebecca Miano ni athigatite kuhimbirio kwa njira itiganite cia ukinyanĩria wa kĩrĩu nĩguo gũkũria rũhonge rwa ugendi bũrũri-inĩ. Miano augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia gwĩkĩra hinya na gũkũria ugendi na kũrũteithia kũng'ethanĩra na maũndũ marĩa marayumĩria thĩinĩ wa thĩ. Akĩrĩ hĩndĩ ya kĩono gĩa gũkũngũĩra ugendi thĩinĩ wa thĩ gũkũ Nairobi, Miano nĩ augĩte ukinyanĩria wa kĩrĩu nĩguo rũciũ rwa wonjoria thĩinĩ wa ugendi, ũndũ ũrĩa ũrakuruhania na kũgucĩrĩria agendi. The government calls upon us present here today to embrace technology and be innovative in reshaping resilience in the context of tourism by having dedicated digital platforms for crisis communication, AI-driven, risk-focusing, contactless travel systems, and data-driven destination management initiatives are a must. Na macio nĩ maũndũ gũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Rĩu wĩka shopping yaku kwa Jumia nĩ kũhũthĩtio makĩria. Amũrabatara o kũhũra thimũ tu, ũreherwo shopping yaku duka-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ona kana o download app ya Jumia. Angĩkorwo ndũngĩhota gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kuma kwa Jumia na thimũ yaku, no ũcere ceceni-inĩ o yothe ĩrĩ hakuhĩ nawe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mĩena ya Nyĩrĩ, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a, wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Agents aitũ marĩ matũũra-inĩ na nĩ meharĩrĩirie gũgũtungata. Etia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ, ũreherwo nginya duka-inĩ ya Jumia ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Download app ya Jumia kana ũhũre 0711011011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Rĩu nĩ thaa 2:14 tutanaingĩra na waziri Ruku nĩ wega nyambe ngohe ndeto njega na ndeto ĩno ĩgiĩ Toyota Hilux. Toyota Hilux nĩ ngari ya mwanya mũno, neno nĩ ngari ĩkoretwo
igithondekeirwo guku bururi wa Kenya ni andu metagwo Sifao Mobility. Nekendio ngari ino ya Toyota Hilux yendetio no andu metagwo Sifao Mobility. Ino ni ngari itagwo Shujaa, na ngari ino itagwo Shujaa ni tondu niwe koragwo iri Shujaa ya barabara. Riu ngagikwira ni ihinda riega we ukorwo ungikorwo ni ukoragwo wi handu na ni ukoragwo ukienda ngari njega, ngari ino itagwo Toyota Hilux niyo twitaga Shujaa thiini wa barabara. Na andu aya metagwo Sifao Mobility riu ni mathondekete kiama kia mwanya muno, na kiama giki gitagwo Hilux Owners Club kana nikio HOC. Riu ri ugikorwo nduingirite kiama-ini giki oya thimu yaku na wina Hilux ukuhinya *519 *44#. Ongorwo ti uguo no mandikire email kugerera hoc.sifaomobility.co.ke. Good morning. Ino ni nyungu ya mau na ni wega ngwire ati gukwa Inoro FM hindi ino twina Waziri Ruku turaria uhoro wa ciringi milioni 1.4 yatigaria ndagika 5. no ngiko we nduri munyaka no wire mwenzako kana no wire mundu wa mbari cianyu ati umuthi kwina milioni thutha wa ihinda ritari soho, no 100,000 ni thutha wa taitha rimwe ni *236*2#. Ona ungikorwo umite kuria Meru, Tharaka Nithi, kuria mwena wa mbere, menya ati no ukorwo ukihotanira Good Morning thaa 2:16. Nyungu ya mau Waziri, nyungu ya mau yarugirwo ni andu atatu na maturite manyitanite ati Ruku niwe woka kumahura mena Ruto. Riu yes, ugakorwo endelea mwana umwe wa rwire wa thiini wa mbara ithe wa thiini wa mbara ya mau. Yes, mwana ugwitwa Professor Kithure Kindiki indiria ai thiini wa utongoria ai number 2 thiini wa bururi wa Kenya. Atigaritie bandu vega na wirwa Rukunyu atuike rais wa Kenya. Ati nirio Mugikuyu arauga thirikari otembega then twi tayari na njuri atiriri twi tayari kumanwa na Mugiku ore riu ri mwi tayari ta mbere tondu wenda igwa ta twira uri mu mbere kana ta Tharakai kana ta Meru kana ta Embu. Mutharaka wa mundu wonde wi thiini wa kirima utai Mugiku Mutharaka kindu giki kimwe na ni Mumeru ni Mutharaka ni Muembu ni Mukirinyaga na vile njamba jesu ya kuma vale icuru na kaiwe urakiaria handu-ini ha Meru na we watwira uri mu mbere. Riu ni mane mu mbere lakini ugure gwa ngiaria niguo wana Mumeru araria. Good. Riu hari na kiuria tureuria president kana mutongoria witu wa bururi ri na niwe mutongoria ri waku na niwe ukuhete wira ri ari na andu angi mari afata muno mamwikagira campaign utuko na muthenya umwe wa wari Ndindi Nyoro na in fact Ndindi Nyoro na gwake ndekire campaign na niwe wari the most visible figure tiga Rigathi wa Gachagua. Rigathi ariho niki kingegiria hihi ODM wikorwo ni kuoya ithenya riria ria mundu ucio witu ucio wi kuria kana wi kuria mwena wa Mount Kenya East. Bochandwe ndirario horo wa giti kia deputy president o toguo kiaumire kiari o kirima gicoka kirima ri ni muraigwa by the way ni urathuki oguo kaigwa ta kingithie ODM na giathie mugwikate. Okay, ni wiguite rais wa Kenya agichokera maita mengi akiuga atiriri no watete deputy president munini wake wishe wira mutetheriria wake wishe wira wa ofisi yake na nushokere tu maita mengi muno. Yes, lakini nu auga wa muthenya uria mundu uyu aramuthinia ogwetwa mundu wa Munyoro aramuthinia koguo twina garanti kuma na munene wa bururi ke ni mukenu uria professor aramurutira ken mukenu kuma atonya thiini wa thirikari niguo inegenera ria thiini wa thirikari ni yathirire. Yes, tondu Professor Kindiki no letaga andu amwe
ara mararutagĩra nao thĩinĩ wa thirikari nĩ mũndũ mũũgĩ mũno sana nĩ professor capacity ya kĩongo gĩa gĩsawa thĩinĩ wa kũrũnga maũndũ marito ma bũrũri nĩ matũtirarega na nĩkĩo gĩtũmi kuona atĩrĩrĩ kuma atuĩka deputy president barabara cionde iria ciakuamĩte ithaa rĩrĩ macontractor monthe me thĩinĩ wa mawĩra barabara cianio nĩ irambĩrĩrua project ngũrani nĩ irambĩrĩrua bei ya kawa nĩ yambatire ya manjani nĩ yarovire iria sawa sawa na no kwĩrathiĩ gĩcukuma maguta nĩ magwĩre kuma kũrĩa maĩ igũrũ makĩthiĩ nthĩ no abigwega inflation ya bũrũri wa Kenya nĩ yathiĩre nthĩ Kenya shilling versus US dollar nĩ ya stabilize vandu ra mĩaka ĩganona koguo maũndũ monthe kuma Professor Kithure Kindiki arĩka gũtethereria rais wa Kenya wega project cionthe cia bũrũri wa Kenya irathiĩ sawa sawa na nĩkĩo tũrauga atĩrĩ ũyũ nĩke tũkwenda nĩke tũgũcukuma nĩke tũkũnyitĩrĩra 2027 makorwo mena President William Ruto na Kindiki mathiĩ thĩinĩ wa ballot tũmacagũre macoke kuo 2027 2032 twikire Professor Kithure Kindiki ta rais wa Kenya niguo nani ndirakũria na turauga atiriri tutagwitigirwa na riba nini ndauga nyungu ya ruo ni arothatũ niguo Mũgĩkũ Mwembu na Mũmĩrũ Mũgĩkũ wagono kwenda kuma thĩinĩ wa thirikari aume haya niĩ ndĩ na thĩna no ndirakũria atiriri ona kĩũria gĩakwa kĩu we nĩ ũrĩa kĩũria gĩakwa turatigwa na twina kura mbeganu cia gũthĩ thĩinĩ wa thirikari niguo nĩ ũrorĩra kĩũria gĩakwa ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũiguĩte we na andũ amwe ngaigua makiuga atĩ wona ongorwo ODM nĩ kũneo gĩtĩ kĩa namba 2 onao matikwenda we nĩ ũiguĩte ODM nĩ renda gĩtĩ position yetu kuma ODM ya ũguo nĩ tũramiugire clearly twauga atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa deputy president nĩ kĩa Professor Kindiki ODM isharie ite ciengi kwina gite kia speaker wa National Assembly no amasharie kwina gite kia speaker of the Senate no amasharie kwina gite kia prime cabinet secretary no amasharie kwina ite ngorani iria mangesharia lakini giki ya deputy president na kia rais ichuma tigaoge gusharia gite kia rais ni kia President William Ruto gite kia deputy ni kia Professor Kithure Kindiki good ikungihingicana tondu ona president yoro ucio kugaga ni augite ndagĩtĩkĩra deputy wake athumburwo ni mundu na ndĩreciria arume nĩ kwaria maragio na angĩamũthumburire agĩcoka o akĩmweheria we mwenyewe yangĩeheria Kindiki mũngĩka ate tutukario ũratũngĩka lakini ũkĩrua maneno nĩ atĩrĩrĩ Kindiki gũtirĩ mũndũ arathiĩ Kindiki nĩ deputy president nĩkĩo kwa running mate wa rais 2027 na mũno mũno nĩngĩenda ũkurĩre 2032 ũrĩa tũgakorwo tũgĩcukuma na tũkĩnyitĩrĩra na tũkĩthiũrũrũkia bũrũri wa Kenya tuĩke rais nĩ Professor Kindiki good nĩ wega mũno na nĩ ndakena reke tuge atĩrĩrĩ tũingĩre rĩu haha hĩndĩ ĩrĩa Rigathi wa Gachagua akoretwo arĩ deputy president nĩ etĩte mũcemanio wa kahũa Meru na ithuĩ ta mũingĩ tũtirĩ twaigua Kindiki akĩaria horo wa kahũa no ngamwaragia nake mawabici-inĩ haya hĩndĩ ĩrĩa Rigathi wa Gachagua arĩ deputy president nĩ aririo horo mũno wa iria na hau nĩho acokire akĩeherio tondũ kwarĩ na thĩna ũcio na president akiugĩra Kĩrĩnyaga atĩ mbembe cia yellow nĩ ikũrehwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha kũnyitĩrĩra arĩmi a Kenya na hihi ũngĩkorwo nĩ mwaragia thiĩ mũririkanie ndarĩ eka ũguo na arĩmi nĩ matũraga makayaga haya namba 3 ũhoro wa njohi nĩ thiaga kũndũ guothe niĩ tondũ kaingĩ nĩ njũrũraga nĩ Mount Kenya East na West njohi nĩ yatũnini nĩ njũru mũno na ndiĩ ndaigua ningĩ Kindiki akĩaria kana agĩka ũndũ ũhoro wa njohi hagũthiĩ atĩa no ngĩmwĩra atĩa we tondũ nĩ mũkuhanĩrĩirie maũndũ macio matatũ rĩu nĩ enda gũkũririkania wega kũrena ende Professor Kithure Kindiki arathiũrũrũkire thĩinĩ wa Kenya yonthe na empowerment program constituency ngũrani Thika Gĩthũngũri Kiambaa
Meru constituency ngorani ena mbunge ngi gwikwa kindu gitwa empowerment program ujuno gweri ugai reke njuge atiriri nie kwa johoro cio ni wathitũrire muno tondu gutire economy kuragio tiga mbuge na andu guka kuheo ate boso tiga mbuge yes yewe riu ri thiini wa micemania iyo Professor Kindikiri aragiriria maundu megana aragia uvoro wa speeches yake thiini wa mitandao no vingore matu andike empowerment program Kiambu whatever na ni kuma tuthikiririo ra speech yake erario uvoro wa kawa erario uvoro wa manjani erario uvoro eria erario uvoro wa barabara erario uvoro endira thirikari avuranaga na njovire na njira nene nuri kwa minister wa internal security yes na Professor Kindiki nuri kwa in charge wa kuvurana na njovire icho ruvonge rwa thirikari rwa nyitiriri rwa vesha kwa instruction ya nene ni Professor Kindiki so mundu gwikara thi kuga Professor Kindiki ndari anari uvoro wa njovi kana ndaruite nayo koguo ni ararua nayo piu ongithikiriria thiini wa speeches yake vandu vonthe athiire thiini wa Mount Kenya region na thiini wa Mount Kenya region thiini wa nginyagia kurokuo nginya coast yes aragiriria uvoro wa madawa ya kulevya illicit brew coffee kawa manjani iria na indo cionthe iria economy ya mundu gwetwa murima itumagira koguo ndungirunga makuga Professor Kithure Kindiki ndareti oro ndeto icio no angana utathikagiriria number 2 igwikatika kwaria number 2 igwikatika kwaria tutigia mbuke riu number 2 wakorwo kwina mutaaramu wa kuthondeka maundu na mutaratara na kurumiriria na gucukuma na kumenya ndeto ini kinyite va yes ti kwaria tu papa etagwo Professor Kithure Kindiki na kuna gutarira kuma gara ici ndeto cionthe cia bururu wa Kenya all the economic parameters irumite thinga sawa sawa ikinyite ndi gukinya ndi sawa sawa tondu ina mundu rarumiriria ndeto wa muthenya ti mundu rarambuka kumenya atiriri ni mukao uri kwa kugura ni mbeca iri kwa kuthie gwetia koguo riu na njira nguhi njohi ni thiru no thiini wa society tanu no kinkwira atiriu andu ra mararwara malaria ni athiru thiini wa bururu wa Kenya tondu ni turandikire matakitari na twina ndawa cia malaria nyingi thiini wa hospitali ngina ugava andu a malaria mararwara malaria kana mararwara kithuri ni athiru hapana is a continuous process ya kupambana na maundu on a day to day basis arevi matika athira thiini wa society na tego peke yake wana wa Israel ni gwe guo umuntu ungithie thiini Jerusalem street of Jerusalem no kuthio kethera Vegas ungithie New York the richest city in the world there are street families no kumbego but it's a continuous process ya kupambana na uvoro so tingiuga ati urevi ni ndukathira lakini numupambane naguo on a day to day basis uria urareta njovi njoku ndani na turi atongoria na turi aciari na turi kanitha tukithina mpena kwera imona cietu tafadhali because a social problem edio kana waziri bitakuthondeka tondu kanitha ikuo nyingi muno na ni avonoku ati micii ndiragwa igwica kwa muthenya ine ni ndirahetia kana ni ndirakuigua uru waziri urauga njohi riu ni kunyihenyihite kuma Kindiki atwika deputy president ni aguya atiriri uria njovi avana the other time tia ngwire ombire weto mucwe na atwika MP wa Mbere North October twathurwa mundu gwetwa August yes October thiini wa Mbere North itura ritagwa Cianyi ni gwakwire andu egana 5 na mariro ni njovi njamba ciingi boigiri ikiura metho nie ngithika mwarimu wakwa wanthomithirie itura ria Cianyi ni njovi wewe njamba ingi yakwa kari muno etagwa Ngarau muratu wakwa muno sana ni njovi makwire cio 5
na Jovio yendagua ni OCS OCS wa gituo gĩa Ciakago police station na Gachagua kirwa nayo Jovi tukirwa nayo na Gachagua Professor Kindiki ndio ai minister wa internal security unaigua akirwa nayo ni nyina ni kinavurire ngimuvurira ngimwira munene kwathio nona yes mbere tukiamba kimbira sawa tigana mbembecha na instruction borithi cionthe ire thĩinĩ wa police station ya mũndũ gwĩtwa Ciakago police station ciambe irutwe vambo cionthe na mũndũ gwĩtwa OCS na agĩtũma special ndichetagwo special investigator kana special ndui mũndũ gwĩtwa Ciakago nĩ ũndũ wa kũroria maũndũ macio na ku set up another brand new security system kendekete Gachagua ai minister wa internal security na kinengera ngiri 400 waigua cia kuthie gutwarira families iria cia korina mukasa na Gachagua nengere kicia kuthie gutwarira andũ mena mukasa tondu itura igima ritiriri anona kindu kia muthemba toju kumarunde yaombirwe gutiri kwa anonekana andũ atano makuite atango itura rimwe ka town center kama getagwa Cianyi nundu akunywa njovi. It has something which has never happened. Tukiombolesa na family tukiombolesa na family yes Kindiki akindethereria kupambana na njovio akindethereria kuthondeka police station kwa sawa na akitethereria thinwa families thinwa mathiko ma andu acio ma families cio so ni agiye ukwira atiri wa kono vurwa njovi ni mwenyewe ni mpc madhara manjo mara makoretwo me thinwa murima na let me tell you from then ni yo mundi utiri kwanonekana giko kia muthembo ucio so from experience ni agiye ukwira atiri na nakwira kwa mwaka urigo kwa October 2022 okay ni wega waziri kuma October 2022 ngiyo mundi kutiri kwanoneka ndeto ya muthembo ucio ringi thinwa mbere north and I'm assuming that Kenya nienda twari voro wa kirima thonu wendire twari voro wa kirima bare yonthe ikoretwo ekirwa ya muthembo ucio uguo twaroire uguo minister wa internal security ekire urito thinwa kurwa na mbare ya njovi niguo ekire urito kona cionthe cia murimo wake wa Kenya runaga no mbiriria atiriri Limuru na ndumagara kuire ni njovi last week kana okembera kura gwetagwa Mathera kwina makune njovi last week kana okembera mundu gwetwa Nyaururu kwina ho marakuire mweri muthiru rukambira kwina statistic ya muthembo ucio uringi kwira ri ni ati tondu ni thiaga ri tiga gukua ri hindi ria Gachagua augite ni arwa na njohi na agita na mucamanio ri ngari ni ndionaga murebi agikira barabara no riu na ingikura thaa ici ona we ungithie hari uguthie na guko Kiambu kana kuria kungi ni ukuona murevi no reke tutigane na hau President Dr. Ruto ri na munini wake ni Kindiki ni erire arimi a ng'ombe ngurwe na nguku Kiambu ari wetongoretie no urimi wa nguku na iria ati mbembe cia yero ni ikugurwo nigetha thogora tondu ria munene muno worithi ni concentrate iteithiririe hindi yo ti mwaka uyu urariho ni uri ungi ikae Kindiki atamuririkanagia kana wewe ta minister wake irio cia nguku ndirari uhoro wa yellow maize na wire Kirinyaga nigetha thogora wa urimi ugwagwe tondu tari murimi wa irio no ngithie Meru tondu riu ni kirima riu Mount Kenya East ndige kuga West tondu guku ni makundire ruo ona ngithie East ri ugukura thina no ucio inivokio na muthuri we haria ugweri ri no ugweri riu ugweri ajirie ni atigire kurima ng'ombe ni undu wa garama ya kiria athiga muchwe kana uretwa thia gwire atiriri yes we uri umwe wa andu aria mareka mevia mengi muno sana yes we uri umwe wa andu aria marauga ati andu a West ni makundire ruo muno sana ona niwe ugire East na West niguo no ndeuga Kenya yothe reke njuge Kenya yothe no tondu we ni urauga East na by the way wa mbere thiini wa Kenya kuigua kiuga East na West na ngarigwo muno no ndeuga ni nguthomithia tu na no ngombe Kenya reke tuke ng'ombe-ini ni nguthomithia ngiya gwate uhoro kabisa wa West na East yes
na no ekra rwega muno rwa kuga atiriri nyungu ya mau ya rugirwe ni andu athatu me hamwe yes na rugu tinga botheka atindiria ru mugiku ne kioraria ati mumiru ni muvau mwembu ni muvau na mugiku angiona tako mumiru araruma kanyamu kana na gaturwa kega gaturwa kau ne gacoku neketuke hango kana we hau netumire neketuke hangombe netumithani utano neketuke hangombe ba ngombe ne ugatirire kana ni ukumwira biangwire muchwe yes umunthe bei eria iri gurukira ya uria bana 2021 2022 January bei yonde inkorwa yambatite kidogo enderea input cia kukora tweneria ina goro ukira ura cingi cia koretwo ende wengi ni kumaanisha thirikari ni pambanite na input ciorimi wa iria uranyita wega ngwirire ni thomete kindu gitagwa economy taria na mundu wa mbere no thitondo ni aucoka akwira wathie crowd ati urauga ati minister ni rauga atiriri nigetha murimi weria avote ukora no rathie kwendia lita ciake 50 sheria akigwata kafaita kare iguru vanini gukirora agwataga 2021 yes iyo iramaanisha atia irauga kwina wira murute ngurani norota rutetwe warutetwe 2020 2021 ngori athiri yes numa beyeria murimi athie kwendia no rendia mbeca nyenga yenge vanini gukira ile ciendagua 2021 uchuki kweri minister ndirauga guo ndita murimi wa ng'ombe thogora wa concentrate uri iguru muno tondu tari ndeire miru ni 3,000 na magana matatu kuri yakuria atiriri bei iria wendagia 2021 iria ya kurita imwe yes ne orendia thariri reke gucokerere kiuria giakwa tondu ndunaigua president yari Kirinyaga nerire murimi wa ng'ombe na wa nguku na wa ngurwe ati yellow maize ni ikurehwo Kenya nigetha thogora ahote guteithika na in fact mundu wa Mount Kenya ndari kindu kingi arenda nginya Meru na kuria kungi no njireo ati ari hau bondi kuraga ugakorwo yellow maize tenkinyu na ne etethagiriria thutha wa miaka iri na ne etethagiriria kuthondeka iyo cia ng'ombe na cia nguku iko isa sawa iyo riboti ni nguthie nginyie na mburi vandu ava ni vagwa no kuthondekwa lakini ngikinyagia na ngiuga govoro ucio nwangiagia to appreciate na nikivuga utarenda gucokia that bei area iria twaguraga iria riaguragwa nario 2021 mbere thirikari no ikoretwe thini wa yocete thirikari kwa sasa kuna improvement gukira 2021 that's a fact ni wega muno bei ya kawa mbere ya thirikari yocete rutocete thirikari na riu kwina improvement ya bei ya kawa wanani ni muthenya wengi muthoni wa Mujomba mumbungu agithongori auga bei ya kawa thari ndire anonekana ringi kuma Kenya agwatire weyathi ni wega kwanja hau haguthie wambe urie na ni president yukuria hathire ate mani uguteithia mundu wa Mount Kenya muno bauni nguria in fact ona dukana rute wiro ngiri ni ugukorwo bauni nguria lakini ngwena mundu wa Mount Kenya etikire atiriri bei ya kawa sawa na neki olimaga ni tuguka ya kawa bei eria riria ria ng'ombe tono turava ng'ombe nyamu ino ndwake turava ng'ombe nigethe tunengere ndwi iria turava nguku nyamu ino ndwake nigethe tunengere matumbi twendie thokore tukorwo twina kanyamu vuko na president ni amenya ithariri wathi kwendia iria no ragwata kanyamu kaimba imbu gukira karia murimi agwataga 2021 ni wega muno twambe tukururire bau na tuge asante na tuvurire rais makofi mena professor Gidiki president yuto watu irire iria ni ciringi 50 nikurira umatheru ndio kana west tondu ugire wi wa east na west ri reke njarie mwena-ini wa east ni east kana ni west ni wa west gutire mundu wamukagira 50 no east ngugicia no kane kuri anyway nituko tugicokereria no we bei rite mwe eria 2021
2020 yaumaga ciringi kibao ciringi 30 umuthi lita imwe iria irauma ciringi 45 to 55 ni wega muno twina waziri mono rambigwega ni hega muno waziri yes. Na irauma guonthe Limuru kuthie Meru kuthie kona cionthe tari kuve na company imwe ya Meru area itagwo Meru Central iyo ni njega romaniria arutia arimi meria moromanirio mwega muno sana ni wega muno twina CS wa uruti wa wira wa muingi etagwo Joyfrey Ruko na ungiko hari kiurio urenda kumuria nima na ni areka wega no ni auga undu wa mwanya muno ni aguthikuria kiuria murimi wa ng'ombe ri maundu maku mahota kwagira murimi wa nguku maundu maku mahota kwagira kiuria kiu kingicokio twambe tunyitanie na muhya wa maina tucokererie riu na CS Roko. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagira ni ati motungata maingi ni mathararite iwanja-ini cia ndege riri mugomo wa aruti a wira oraingira nduka ya keri umuthi ateti kuhuthira njira ciothe kuha muingi mwerekera-ini wa ithurano iria itigaritie rungu rwa mwaka umwe na nuthu na nja ya bururi Amerika gutuma maabitha 100 mbirarũ ciayo kuhurana na itoi cia wikinaĩ bururi-ini wa Nigeria. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 20 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Atongoria nĩ mituge na gwa muingi nĩ njoho twake nyumba mwamena na mwamenithania muingi na mwendana nĩ mwaiguithania muingi twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka endore ongi barengi uka Kenya twarua ithuothe. Good morning twina CS wa uruti wa wira wa muingi na ni ngatho cia mwanya riu ciatigara ndagika 18 na mathaa ni mathire muno reke ngumenyithie horo mwega wigie Safe Mobility ya ni wathondeki nendia angari ya Toyota Hilux no tokinyo korogurite ngari kugwa Safe Mobility no korogurite ngari ya Toyota Hilux ire ya kugurwo kuma na nja na no wega ngari ino ya Toyota Hilux no korogurite ringi kuma kuri mundu agakorwo nake ni akwenderia yake no wega maya mothe ndenda gukwira atiriri ungikorwo kuri urutite kana kuri ogurite gutira makania tondu nduri uramakania muno no ria wa bata muno ni ati wina Toyota Hilux nigetha uingire kiama-ini kia mwanya kiretwo Hilux Owners Club gukiri na mawega maingi ati ngari yaku ne ngithukira barabara ni ukuoywo na ihenya muno ni andu metagwo AA Kenya na thogora muhuthu muno o undu mwe na maundu mangi amba wiyandikithie gwa Safe Mobility kana kwa HOC ni kwa gwitagwo Hilux Owners Club kugerera Safe Mobility no kuoya thimu yaku mandikire email kugerera hoc.safemobility.co.ke ogoro ti uguo no wiyandikithie kugerera
519 star 44 hash. Riu kuma hau wona warikia gwika uguo maya mangi no gweterera ugweterera. Good morning. Riu ciatigara kindu ndagika ithaa rimwe na ndagika 11 njitanire ciringi milioni 1. Milioni ino ndumiona utageretio ya thimu yaku ni star 236 star 2 hash. Gucokerere star 236 star 2 hash gwitire milioni 1 na hari ngiri 100. Riu ni kurikia turarikia ndagika 16 na CS Roko. CS riu reke tugerie gutengatengeria kwina ngaragu hihi Kenya, reke tutige thiini wa bururi wa Kenya kwina ngaragu ta gweta kaundu na ndagika ta igiri uguo nigetha tuthi maundu macio mangi. Riu kana kuba niko twage kwariria muno tondu kuma thiini wa thirikari ya Uhuru Kibaki ya Moi a Kenya ni makoragwo magikua nundu wa ngaragu. Yes. Nundu wa yura, lakini thiini wa thirikari ya William Ruto mikakati iria thirikari ikirite kuvitukira ministry ya special program nirakisha mukenya wonde uria uragwatitwo ni yura kwina irio mushere na mbosho no na fortified unga you know mutuwe na wena minerals. Yes. Nundu wa ciana na aria akuru na ongia aria makoro mena twana tunini na aria marongia na vile kwina cash transfer. Yes. Thirikari koretwo igika through nyamu igwitwo NDMA. Koguo iyo ni mivango na vile kugura irio cia ng'ombe, the livestock feed iria yo ni he na nyamu igwitwa minerals iria ng'ombe ichonaga nigetha ivote gukura i sawa. So nitukoretwo tukithiururukia program yo thiini wa county makiria 23 thiini wa Kenya. Hari na semi-arid counties iria kuretwo i affected ni yura. Niko kuhutie muno kurugitwa Turkana na Mandera nikuo kuvinyeku muno sana na Kilifi na Wataramu. Nikuo kuronekana kwina thina nene gukira Wajir, Garissa, lakini vile also Marsabit na iguru ria Marsabit nene ndaturari over North Hall mbari ya North Hall or Chalbi Desert kune kuvutia muno sana gukira mbari no ya ndi. We wita CS no wire a Kenya ati ni mugutigirira gutiri mundu gukua na hi no wire president amiandirire togwati wa bururi. Kwa sasa thirikari ina uwezo na vinya wa kundiru na yura riri na nendumiru mbeca nyingi. Yes. Na nembigu mbeca nyingi itharire tukwari uguo food strategic food reserve veve. Yes. Mweta wewe so kwina irio cia kwigana, kwina mivango ya kuhakisha irio ni ko ikithie throughout thiini wa kona ngurani thiini wa areas issue affected. Ni wega muno CS na ona ni kuri andu marauga ati tariu kuria Mwea mena mucere na thirikari ingienda no igure na iteithia andu. Yes. Kwina mucere ndikurega na thirikari iguraga mucere na igitwara thiini wa stores ciayo, na iguraga mbembe igitwara thiini wa stores ciayo, na iguraga mboco igitwara thiini wa stores ciayo. Na thirikari kigura ndimenyaga mucere umite Mwea kana umite na guku ni we no turetere mucere ugituretera na mbei fulani. Yes. Wathi kugira Mwea sawa, wagira kora kwingiri kumenya sawa, mbora mucere ucio ukorwe we quality yeguru tone okuria thiini wa food strategic reserve kwina taramu andu aria mathomerete wikia ndurumeni mucere we sasa tone ringi tutingitwara mucere ungiria ukuretere thina nima na ni undu wa ngaragu igoka tondu
ona to riu ona ta kwanyu ni njui to kwega ona gwitu to kwega ringi no gwakwo damu iria itwikaga ni mega dams na reke twanjie kundu ta kuria mbere north ni kundu very fertile kuma kuria kienda Isiara guka kuria BAT ni nyonaga andu marimite na kuguguo hi hari demu igakwo iria uingiakwo Meru, Tharaka Nithi na Mount Kenya West. Thirikari ri Kenya West. Gioguniga okenia muno. Na ni mo tukuthirira. Riu ri mundu gwetwa thirikari. Yes. Ni rekarire nthi tu tambaraza ra mawaziri. Twavitukia na twauka na kindu gitagwa the National Infrastructure Fund. Na nikio tumio kuona kwina mbeca iracariwa through assets cia thirikari. We liquidify the assets cia thirikari turete mbeca ino vau thiini wa the National Infrastructure Fund iria mbunge kwa sasa irathuthuria kana nyamwe sawa na sheria ni thondekwa atia nigetha mba mweri wa kathatu rais akorwo ekirite kirore the National Infrastructure Fund bilioni 350 matonywe varia na wa ciringi vau erete ciringi cienge ko 10 koguo by June mwaka huu nitukorwa twi na 3.5 trillion mbeca vari inatwe by June mwaka huu. Yes cia gwika atia cia kuthondeka mega dams cia kuthondeka highways cia kuthondeka power generation wewe na cia kuthondeka ICT infrastructure tondu vile kuria nthi erekerete AI technology teguo kuna ngeto ko twina very fast ICT infrastructure ego tuvota ukora twi compete na ndire ciingi cia kona ngurani so my infrastructure macho monde makostaga mbeca nyingi muno sana. They are expensive projects. Power generation project is very expensive. Water infrastructure expensive. Waka ndamu nene sina goro kuruta manje majio ndamu ri kumampatia irimari na kumanyururukia na kumakinya kuri andu mari ni goro muno sana. Koguo infrastructure issue cionthe ni kanda kuthondekwa ni mwanake ututhondekete gwithwa the National Infrastructure Fund na gutire njira ingi mujwe ingi tethia kwakisha ni twakorana na vorwa weyura completely tiga mvango thirikari rekere macho ni maono na bidii ya mundu gwitwa rais wake na ni maneme mena Professor Kinde mena Kindiki na riu achia thuri maya iri ni akari na ni akari na riu ri magututeithia te mwena wa Mount Kenya reke ndimite iri imwe na nikuo kwina maende cia njui nyingi ciumite kuo kuma kuria thuci na iria ingi hari kademu uraigwa ta mungitega ringi ga kubindi mwena ya Mount Kenya kana tigwete tarungiaria thiini wa dams damu ya Karimeno ni nthiru ino ya Embu kana hari Karimeno iyo ni ya Kiambu ndeuga ya Kiambu na hari ingi Karimeno ingi yatwikaga i Mount Kenya kule iyo damu te nthiru tembekaru sasa ore agiriro thiini wa Kenya kwina damu ya Thipa tembeganu ni kwagirwo kuthondekwa damu yengi thiini wa Murang'a kwina maji marato nyunyagaba Nairobi maumite damu leta watha metago ndakaine teguo Murang'a ni kwagirwo korwo kwina damu yengi no toni damu ya gusupply maji Nairobi patoso ya gusupply andu a Murang'a na ruongo ruru ante tuthie kuria mundu gwetwa Apadeas kithiguo nondwa mbale ya Laikipia na mbale ya Naikuru na kou nyanda mbale ukorwagirwo kwina damu yengi toka na mbale no yengi kwina damu ya Thuci orindi Njore na Ndiku lakini mbeca cia kuthondeka gutire kwina damu yetagwo ya Thambana bara Manyata Njore beke savio nthe na whatever mbeca cia kuthondeka gutire kwina damu yetagwo High Grand Fall kuria Tharaka wewe Njore Ndiku ndikirie marumonde mivango yonthe costing kira kindu mbeca cia kuthondeka gutire kwina damu yetagwo Kamumu damu kuria mbere north Ndiku Njore fariagirwo gwakwa kila kitu costing everything mbeca cia gwaka gutire riu ri ni gakwo kwina damu ingi itagwa Ruvingashi damu ikuria mbale ya Mbere South muvurori wa Ruvingashi
riganetie mbere South na Kirinyaga Mwea constituency Ruvingache njore ndikio maundu mothe kila kitu mbeca cia gwaka gutire na ti waku peke yake iu kunaria ungithie Mbura kwina ndamu ungithie Tana River Garizen kwina ndamu cia gwakwa nundu wa kunyivia even the funding reo na kana kuri ugu ungithie mbare ya Marsabit kwina ndamu cia gwakwa Garissa vile vile mbare no engerwa ngororo engerwa Rift Valley na Nyanza na Western iko cia gwakwa ndamu icio gutirwa na rimwe na less than billion eko cionthe wathi gukoma bai 170 billion ino yengi 28 billion ino yengi ni mpesa nyingi muno. Haya na riu tondu ciatigara ndagika ta 5 ri na wahota kwa kuriganirwo hi ni maundu mega maria Ruto mena Kindiki mekite ri na ndiuka ndirona ta magathurwo ri ta twire na ndagika temwe nigetha njoke ngorio ni muretigira Sifuna riu ari Sifuna riu ti haria muraugaga ri tambo twire riu haria ri ha kindu gigwitwo andu aya ni mawira mariku maturutiire ati onawe no wire mundu ni undu wa wira ucio mwega ri thurai Kindiki na President Ruto riu muci na thaka nundu ariri nundu kureta mathe maundu marito tambira atiriri Raila ri ana kwena mishamanio ina andu engi muno mugongo umete avo gikinya ndice ati auga Uhuru Park kucemania Uhuru Park te Uhuru Park peke yake ujurite andu maujurite nyamu igwitwa Uhuru Highway Uhuru Park Kenyatta Avenue ino apa irionde veve kuria Serena kwimwita vali rundi nyathi mundu ujuri no atwikira ri Sifuna kuthia ba mundu gwitwa ati Kitengera na nginyagia we mucio ukauga no kuthi Gitengera ugikira yes randi kuruca ukironga uwi urugiriga kunegena mugongo no ucura ugwita uka kuroria unu uriku wauka tiga ngwire mutira mwitigira tiga nguve voro ugatwara Nthinwa thokori na mundu ingi utwarite nguku uria wina Nthinwa thokori ne kiongi umberwa muno na tikwa ndo jimara ukakugura Nthinwa ni kumara na mundu uretire Nthinwa thokori ri no uri kwa tiga twambe tororangi na are nangi Nthinwa ata kana are nangi mbiti thokori ata na wa mundu akenuka akiguraga nguku na tumbire akikite enukite so Sifuna ni hathi na mbere na kuthiururukia Nthinwa kana mbiti thokori gutina thina it's not a problem na nikindiraigua andu makinjira atiriri ugaruruku uria matuire methaga bururi-ini riu nita manjia kuwona no reke tukaria ndeto icio riri riu ni ngwiraga atiriri next week tuona uria Kakamega andu makeumiria weekend ri andu makaumira muno andu makaumira muno ni mucamini wao wana no tenandu ni wa rais wa no tenandu ni wa ODM acio Kindiki ndirakimwonire miru atarari na ndirona andu scattered uguo. No, that was a impromptu visit unannounced. There was no announcement that Professor Kindiki no thiete meru tondu muchie he doesn't need to announce and thiete mo muchie ari ethera vau ni mokwari na mo ni no ramonire kuo I was not there tondu athiri ni ndia ici kana Kindiki no ikata no kuthie meru ke athiete muchie nakina gwetho muchie ri tiga nthie kanithari auma kanithari akiuma no megwire deputy president evandu bari kwi akinariria andu baunja simbo good reke twendie kwina kiuri wa mburia de wa Ruto ri kwina kiuri wa mburia de wa Ruto reke twendie Ruto riu kwina kiuri wa mburia yes riu mundu gwetwo mucwe ongeroria economy yetu uria ya bana in terms of inflation almost 10%. Yes. Omundi is about 4%. Na kwende irai 3%. Yes. There has been 3.6%. There has been between 3.6% to 4.5% inflation. Ndikwenda gutaria muno what that means. But it means mu Kenya in a higher purchasing power than it was before. Yes. You know that today you go into
a market and you buy a bigger basket of goods. Yes. Because the inflation is down than before. Mundo wetu in exchange rate. Exchange rate ya Ndora versus Kenya shilling. From 169 all the way to 129. That's where it has stabilized. Umundi. Tigo era maanisha atia. One, mandeni maria Kenya ena mo ne manyihu. Ndishi tungera woli to overosho. Ne ndirawo na. Bishikanu nyito uli. Tondu mandeni mavururu ya Kenya. In terms of dollar. Yes. Na revenue yetu tumiunganagia na Ndora. Tumiunganagia na mundu wetwa Kenya shilling. Na mathiri macio mose twe ni maithe metu. Yes. Ni turareva. Kumanja tongania besha revenue yetu na Kenya shilling. Tuikoni vataga kwi mundu wetwa Ndora. Nigetha tuli mandeni me? Yes. Kupo 169. Guka 128 129. Ni kugeria muno. Besha iria tu save cia mandeni ni cira tutethererio munthi kuhakikisha makiria ya mabarabara 400 drones thini wa bururi wa Kenya. Yes. Kiumia giki cionthe gutiri contractor ukorwa tena marwa ya kuthie kwambiriria kuthondeka barabara. Thasi twende ciathira no ni tha ithatu riu muhia wa Maina niwe uratuthomera mohoro ta turirikanie uturie kwina mucemanio wa kwahura kirima umuthi kana niri ti mucemanio tutigure na kuthondeka tiga wikira ciugo ciakwa ciugo tiga wikira ciugo kanwele niwe ugire turauga atiriri ni turacemania turia atongoria makuma Mount Kenya East makuma mundu wetwa Kirinyaga kuma Meru kuma Embu na kuma Isiolo nega tugia atiriri we Mugikuyu we Mugikuyu we waragia ruthiomi ria Mugikuyu we Kombegua ugakorwa nuthi na mbere na kuga ati thirikari ya William Ruto mena kindiki tembega indiria mwana wa mau ugwetwa kindiki aike deputy president then yavai tutayari kugana wa mundu oje taito yake yes we woche yaku uthi nayo na tuoje taito yetu tuthi nayo ni wega muno. Yes. Na ndake na nikunyitanira na CS wa wira wa muingi witagwo Joyfrey Ruko na riu ni tha ithatu muhiakirikia guikurukia fenda mwathindaga mukiruma kindiki mukimwitaga anga soprano anga mukimwita ndwi anga mukimwira anga buvanyikazi abana na ndio kana no mwire hindi mweri agoka tucire kana ngathie kuri ari kana tugathi kuri ari ndingihota gukorwo hari maundu megekaga na ndaugaga tuthondeka tiatheku ni hega muno riu ni tha ithatu na muhia kirikia guikurukia fenda bururi wothe ukigua ndiretanira 100 njetereire ciringi milioni 1 good morning Inoro mogene montare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Motungata maingi gutharara iwanja-ini cia ndege riri mugomo aruti a wira uraingira nduko ya keri umuthi ateti marahuthira njira ciothe nginyagia kwendekithia kirima kiahurwo meri mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka uroka na nja bururi ya Amerika iri gutuma maabitha 100 a mbutu ciayo niguo kuhurana na itoi cia wikinai bururi-ini wa Nigeria. Ikabidi tumtafute kwa mochari kwa karibu Kitengela hatukumpata, ikabidi tukuje mochari confirm tukampata. Tumpata ampiga risasi kwa jicho imetokea nyuma. Nigetha muturire wa mundu uthie na mbere na wa family uthie na mbere twagiriirwo ni kugia ciana iria ungihota kurora, ciana iria ungihota kuhe githomo, ciana iria ungihota kuhe irio. Kuma ria ndaciarirwo ni ndona na migo ni miakiria miaka 20 kindu. So turauga in the next maybe 6 months barabara ino ni gukorwo irikite iria riao matirahotaga kumiria no riu ni undu wa bara ino kuhinguka na maundu mega ni maretira nginya urimi wao. Ona twathia nginya rimwe tutari iratu ni uria matoro marari maingi ona nduthi tiratukuaga riria bara ino irari thuku.
Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Rũhonge rwa gũthũrima ũruti wa wĩra wa borithi ya IPOA nĩ rwambĩkĩte ũtuĩria kũrũmĩrĩra njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratũngirio mũndũrũme ũmwe kũrĩa mwena wa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado. Vincent Ayomo wa ũkũrũ wa mĩaka 28 arahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũratongoragio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na atongoria angĩ aregani kĩama-inĩ kĩa ODM. Andũ a nyũmba yake magĩtongorio nĩ mũtumia wake hamwe na mũingĩ kũu mwena wa Kajiado nĩ makũmithĩtie njũragano ĩyo makĩenda kĩhoto gĩa Vincent kĩrũgame. Ona Sifuna ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtambo-inĩ wa X nĩ akũmithĩtie njũragano ĩyo na arenda borithi arĩa maragerire mahĩtia macio makorwo makĩigĩrĩrĩka. Mũndũrũme ũcio ũrĩa ũrarĩ makanika arahũrirwo rithathi akiumĩra wĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa borithi marahũthĩrire teargas hamwe na rithathi kũharagania mũcemanio ũcio wa mũthenya wa iyo. Mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩarie nĩ arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Rũhonge rwa gũthũrima mĩtugo ya maobitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ IPOA nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria kũrĩ maobitha borithi arĩa mararĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti mwena wa Mombatha na Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado mũthĩ wa Kiumia, na kũrĩa macũngĩrĩra ma mũcemanio ũyũ mũndũrũme ũmwe nĩ arakuire na njĩra ya kũhũrwo rithathi gũkũ angĩ makĩgurara. Kũgerera kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa rũhonge rũrũ rũrarekereirie mũthĩ wa ira, maobitha ya borithi marabatiĩ kũrangĩra mũingĩ mĩcemanio-inĩ ĩno. Maya maroka rĩrĩ bamĩrĩ ya Vincent Ayomo Otieno wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na ũrĩa ũrakuire kumana na kũhũrwo rithathi nĩ obitha wa borithi hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũratongoretio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna taũni-inĩ ya Kitengela, marenda kĩhoto kĩrũmĩrĩrwo. Nikapigiwa simu na rafiki ya bwanangu, kaniambia bwanangu amepigwa risasi akivuka barabara kutoka kazi. Akikumuuliza akaniambia jamuona, ndiye anaenda kumuona. Leo ikabidi tumtafute kwa mochari iko karibu Kitengela, hatukumpata, ikabidi tukuje mochari tukaconfirm tukampata. Tumpata amepigwa risasi kwa jicho, imetokea nyuma. Kababana polisi, hakuna polisi anakuja kuchukua mwili. Ndio tukaambiana kama vijana mwili ichukuliwe ipeleke kwa barabara. Morotete rũhonge rwa IPOA makiuga nĩ rũgondereire wĩra-inĩ wao, makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere maobitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru, ĩndĩ kĩhoto gĩticokaga kũrũmĩrĩrwo na maobitha arĩa manyitĩkana na mahĩtia maticokaga kuoerwo makinya ma watho. We are asking Inspector General of Police, we are tired of your statements that every time a young man is killed, you keep on claiming that we await postmortems, and after postmortems we will arrest. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tũrĩ ũteti-inĩ rungu rwa mwaka ũmwe na nuthu rĩu mbere ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027, ateti rĩu marahũthĩra njĩra ciothe makĩgeria kuha mũingĩ na aikia kura icigo-inĩ nyingĩ na mũno kũrĩa mwena wa kĩrĩma-inĩ kũrĩa kũrĩ ũingĩ wa kura. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku no akoretwo agĩtongoria kũhunjia ndũmĩrĩri ya kwenda kwahũrania kĩrĩma maita merĩ. Aroiga mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ nginyagia anyitwo mbaru na aikaria kaunti ciothe 10 cia Gĩkũyũ-inĩ kwaga ũguo meyahũre ta atongorie kuma kaunti-inĩ cia Meru, Tharaka Nithi hamwe na Embu, rĩu akĩongerera kaunti cia Isiolo na Kĩrĩnyaga itari-inĩ rĩu. Nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ, ona gũtuĩka mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo akĩnyũrũria ũhoro ũyũ akiuga nĩ njama ya kũgayũkania kura. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi akĩingĩra na riboti ĩno. Kama wewe unataka kufuata hiyo mtu ukiwa pale Murang'a, ukiwa pale Nyeri, ukiwa Nyandarua, unaweza kufuata, lakini utakuwa in opposition peke yenu. Ni Minister Geoffrey Ruku ũrĩa akoretwo akiuga no nginyagia kĩrĩma gĩkorwo gĩkĩavũranio maita merĩ, na mũthenya wa Kiumia rĩrarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ arakorerwo akiuga mwena ũmwe wa kĩrĩma nĩ ũkoretwo ũteithĩkĩte na njĩra nene, na rita rĩrĩ nĩ vĩndĩ ya Kithure Kindiki. Wakati Kindiki ndiye naibu wa rais, zaidi watu wa Murang'a, watu ya Nyandarua wanasema serikali ni mbaya, tutoe kwa serikali. Nĩ ũndũ wa kũrĩrwo ũkĩonekana gũkorwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Mwea nĩwe Mĩrĩ Maingĩ ũrĩa akorerwo akiuga kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya East. Tuko Mount Kenya East ama tuko West?
njara iguru andu maici niketha tutigage kwirwo tutinyame-ine na tutiroe-ine ithu tu andu maici na nä ithu turaruta president 2032 na nä ithu tuna deputy president right now. Minista Rukwari mwena wa Kirinyaga nionekanire gukorwo akiongerera kaunti ya Kirinyaga o vamwe na kaunti ya Isiolo. Sisi watu ya Bonaia mlima hapa Meru, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Isiolo tutaungana tukiwe kitu moja, tuhakikishe kwamba tunashikana, kura zetu zitakuwa mingi. It is more than 2 million votes. Tuhakikishe hiyo kura yote tumepeleka kwa William Ruto. Muthenya wira mumbunge wa Ndia George Kariuki GK ari mwena wa Sagana ni arakorerwo akiuga kirima gigakorwo gikirora kuria kwina kura nyingi. Gwikira makasiriko tuyuria atiriri niha andu aitu meguteithika na tugatinia haria hanoru pio tone ithu twina kura iria nyingi pio thiini wa bururi uyu tutigatigwo thutha. No ndu wa kugania kirima maita meri ni ukoretwo ukirorana naguo na njira nene uria wari munini wa mutongoria wa bururi ni Weri Gathi Gachagua guko naguo mwingi ukionekana gukorwo ukirana na ndeto eno. Utiro tutekuiguana ni twirigireire maundu mai mambete gutira Kiambu etinio maratwira uhoro wa kirima kinyitane tondu wa Kidiki makiuga guko Gachagua ni mukabira riu marakiuga Kidiki ni witu niki riu thaisi ria maraiguire Kidiki ni avutio riu marauga riu kirima riu ni kimwe riu. William Ruto anapanga kugawanya hii jamii yetu ya mlima ndio atukalie na nimemkataza na sitamkubalia. Na mimi najua anatengeneza mahuirubaru mingi sana. Tunajua hata kwa upinzani amepanga atume watu yake wagawanye United Opposition. Woi nyumba itu ni ngari murathaka nayo ngari mundu uyu maundu maria atubangiire ma tondu ni gukimenya angicoka Woi nyumba itu. Ifotiriro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Ihinda-inĩ riu nake minista wa tene Moses Kiarie Kuria ni arutite mahetia kiria aroiga ni mutugo wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua wa kwagagira kiene atongoria angi athure kuma gicigo-ini gia Gikuyu-ini. Kuria oigite atongoria othe mari na kihoto gia kwigiritia miaho ya kiuteti iria maraigua maiganĩire nayo ona kungikinyanira gukorwo makiambiriria ciama ciao mbere ya ithurano cia mwaka ukite. Siasa ino ikorwo correct B C D riria Rigathi wa Gachagua gataukirwo ni uhoro ucio na ukorwo wrong tukuwa tucio right andu mathikaniririe na gutiri mundu ni ukari katutangeamba tuthikaniririe ithu wenyewe na hari uri uthikiririe gitumi na ndi muthikiririe tari ngoro uri tari guthikiriria Rigathi wa Gachagua na akiathikiririe tiga gwitari othe tukonia komerera ki wenu gutiri mundu uyu kwira andu othe gutiri gwati wenu right yake ole mero na ni Rigathi ero ina point and akora ginya inde kumarira imire thirikari ni ndondi ne andu twafaca ataki taruriri no nake ni atuika wa guthikiriria mundu othe na akuria mundu ikuria itue riu roire niki urecire ta njira turu maundu makwa personal ndi mutongoria wa andu Rigathi ni mutongoria wa andu ti uko ni maundu maitu no twike uria tukwenda no twira andu milioni 10 tuna Rigathi ni marigithathi ma nyumba eno tondu ni guthikaniriria. Thirikari ya bururi ni hiukite gukinyaniria tabarira cia miako ya barabara na iria ikoretwo igitwarithio na mbere icigo-ini ngurani kuria mwena wa Nyandarua. Barabara icio ciothe ni cia uraihu wa kilomita 282 na iria cigeirwo keheri-ini muigana wa ciringi bilioni 11 na milioni 400. Hamwe nacio ni barabara ya kuma Aberdare guthii kuria mwena wa Ndaragwa na iria gicunji kiao kinene riu kiambiriirie gwikirwo rami ni mwene kandarathi uria ucokete wira na kuhingura matura maingi. Mubunge mutumia wa kuu Nyandarua Faith Wairimu wa Gitau aroiga gitumi kiao kurugama na thirikari ni gutigirira muingi na wagunika na tabarira cia ukoria ta icigo iria ingi. Simon Igure ni arahinyia uhoro uyu. Tariki 24 mweri wa kanana mwaka wa 2023 niguo President William Ruto arugoriria waki wa barabara ya Aberdare gwa kihara guthie Ndaragwa, tabarira ya kilomita 50 iria yatanyitwo kurega kahinda-ini ka mieri 18 na kuhuthira muigana wa shilingi bilioni 1.6. Hii barabara tutatengeneza na mimi nataka niwahakikishie mwaka moja na nusu itakamilika, mimi nitakuja hapa kufungua. Thutha wa thirikari nene kurekereria mbeca riu waki wa barabara iyo ni unyitithitio thinga, ica ikuhe mubunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau agithurima tabarira iyo. So turauga in the next maybe 6 months barabara ino ni gukorwo irikite
iria rĩao matirahotaga kumĩria, no rĩu nĩ ũndũ wa bara ĩno kũhingũka na maũndũ mega nĩ maretĩĩra nginya ũrĩmi wao. Mwene kandarathi ĩyo nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra rami gĩcunjĩ kĩa barabara ĩyo na kwarahũra mwĩhoko wa mũingĩ ũrĩa ũtũire na mathĩna ma kumĩria irio ciao kuma mĩgũnda-inĩ. Ona tũrathiaga nginya rĩmwe tũtarĩ iratũ nĩ ũrĩa matoro mararĩ maingĩ, ona nduthi itiratũkuaga rĩrĩa bara ĩno ĩrarĩ thũku. Na rĩu nĩ twanyita raini ya kumĩria indo citũ ona maũndũ mangĩ maingĩ. Maugĩte marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ona tabarĩra iria ingĩ ndigaru nĩ cikũrĩkio na ihenya, kuona nĩ matũngĩtwo nĩ ruo rũnene metereire gũkinyĩrwo nĩ barabara cia rami. Tũtũraga ngaraji hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ya mbura tũtirĩraga athii nginya gũkũ, matige kwaranĩria ũru tondũ bũrũri ũyũ rĩ tũrĩ ithuĩ andũ othe. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo nĩ ndona rami gũkũ nĩ mĩakĩria ya mĩaka 20 kĩndũ, at least thaa ici nĩtũrahota kuona nĩtũriumĩragia indo citũ mũgũnda wega. Mũmbunge Faith Gĩtaũ augĩte barabara ĩyo yarĩka, ona barabara ya Kwamika gũthiĩ Bethi na ya kuma Shamata gũtuĩkanĩria matũra ma Kaka nginya Kariamu, onayo no ĩgũthondekwo na akoria mwaho wa mũng'ethanĩro gũtiga ũteti ũtarĩ na kĩguni. Nĩ gũcoka twambĩrĩrie ĩngĩ yume Hamika ĩthiĩ nginya Faith nĩgetha inyitane na barabara ĩrĩa ĩngĩ ya Shamata. Ũguo area ĩno yothe nĩ kũhingũka. Ona tabarĩra cia ũtambia wa thitima no cirathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa ica ikuhĩ mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rwa barabara Joseph Bogua na mũrunawe wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira merĩga gũthũrima tabarĩra cia kĩbĩbĩri na kwĩranĩra kũrĩkio gwa tabarĩra iria citakinyanĩirio Nyandarua. Stima sio starehe ya matajiri peke yake. Kila mtu anafaa kupata nini? Stima. President ametuwekea 307 million shillings ya kuwekea nyinyi stima. Hii kibibidi tutakuwa tumewekea watu 2412. Ati barabara ĩyo kwani mweri wa ĩrĩ ndũgũthi mũtonete kĩ contractor kwa matu. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Motungata ma bata nĩ mathiĩte na mbere gũtharara iwanja-inĩ cia ndege rĩrĩ mũgomo wa aruti a wĩra ũraingĩra nduka ya kerĩ ũmũthĩ. Nĩ mũgomo ũrĩa ũcũngĩrĩire gũcerithĩrio kwa makomi ma thabarĩ cia ndege o kumagia mũthenya wa ira, na mũno kĩwanja-inĩ kĩa ndege gĩa kĩmabũrũri kĩa Jomo Kenyatta JKIA gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thirikari nĩ ĩrĩga gũthitanga cira igoti-inĩ na rĩkĩrũgamia mũgomo ũcio ũrĩa ũcũngĩrĩirwo nĩ makaya ma aruti a wĩra magĩtie nyongerera ya mĩcara. Mos Ndiema nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa aruti a wĩra iwanja-inĩ cia ndege. Na tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ mũgomo wa aruti a wĩra kũrĩa iwanja-inĩ cia ndege, tũmũrĩke ũhoro ũngĩ kũrĩa nake minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri nĩwe Musalia Mudavadi erĩgĩrĩirwo gũthiĩ Russia mweri ũngĩ ũroka wa kerĩ kũgeria kũhonokia Kenya arĩa maingĩrĩtio mbara-inĩ kĩa hinya. Mudavadi aroiga thirikari cia mabũrũri maya merĩ nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra njĩra ngũrani kwaranĩria nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mĩnyamarĩko ĩrĩa Kenya makoretwo makĩgerera. Kũringana na ndũmĩrĩri cia thirikari, kũrĩ na raia hakuhĩ 200 a bũrũri ũyũ mandĩkithĩtio mbara-inĩ kũhũranĩra Russia bũrũri-inĩ wa Ukraine, na gũkinyagia rĩu 10 gatagatĩ-inĩ kao nĩ moragĩtwo. Mudavadi aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno gĩikaro-inĩ na mũrunawe kuma bũrũri-inĩ wa Misri. I will be making a trip to Moscow, as I indicated, next month. And the issues there, we shall be able to speak directly with our counterparts and the authorities in Russia. So if you bear with me, it's only a matter of time, but we are taking it seriously, and we intend to make this visit so that we can have a candid conversation on the challenges that we are facing. Thank you. Ja bũrũri rĩu na thirikari ya Amerika nĩ ĩtũmĩte maabitha 100 a mbirarũ bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩguo gwĩkĩra hinya mbara ya kũng'ethanĩra na itoi cia wĩkinaĩ. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mwaria wa mbirarũ cia Nigeria Major General Sumaila Uba akiuga nĩ megũteithanĩrĩria na mbirarũ cia bũrũri ũcio. Thirikari ya Amerika nĩ ĩkoretwo ĩgĩtetia Nigeria nĩ ũndũ wa kũgonderera na gwĩtĩkĩria arũi a gĩithĩramu matharĩkĩre na kũraga Akristiano rũgongo rwa Nigeria. Ĩndĩ thirikari ya bũrũri ũcio wa ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ ĩkoretwo ĩgĩkana mahĩtia ma gũthutũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndini. Nake mwaria wa thingira wa iregi wa Nigeria
Sunday Dare oigĩte nĩ marabatara ũteithio makĩria wa matharaita ma mbara kuma Amerika nĩguo gũtoria ekinaĩ acio biũ. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi Otana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kũrĩ namba 22200. Good morning. Leo nĩ hĩndĩ cihanda thaa 3:19 bũrũri wothe ũkĩiguaga ngakũmenyithia atĩ rĩu ciatigara tu ndagĩka 35 36 ngwĩtĩre ciringi hatarĩ nganja bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩguo ngũgwĩtĩra ciringi milioni 1 bũrũri wothe ũkĩiguaga. Good morning. Oya thimo yaku uthi hari *236*2# wire Ngai akunengere ciringi milioni 1. Riu ni hindi ndĩrenda gwĩtanĩra ciringi cia kerĩ ngiri 100 ni *236*2#.
Hello? We mwega? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ. Yes. Na ndĩrenda kwaria na Eunice Wairimu wa Mathenge. Nĩwe ũraria nake. Kwerwo atĩa Eunice? Nĩ kwaga biũ. Eunice wĩkũ? Ndĩ Race Course. Wĩ gũkũ Nairobi Race Course? Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Rũcinĩ tene. Thinacara. Rĩu ndagwĩta tondũ we rĩ nĩ wamũkĩra 100 cia kerĩ. Ona ũngĩrora thĩinĩ wa thimũ yaku no ũhote kũrora tũkĩaragia? Reke ndore. Na ndũkarenge. Ũcio nĩwe mũhotani. Tũkĩohwo tũgĩthamio na no iguaya. Hello? Hello? Eunice? Nĩ ndona. Nĩ wona? Kwanyu nĩ kũ Eunice mũciĩ kana no kũu Race Course? Aca, gwitũ nĩ Nyandarua. Nĩ Nyandarua? Nyandarua itũra rĩgwĩtwo atĩa? Rĩtagwo Mũrũngarũ. Mũrũngarũ, hanyu nĩ hau Mũrũngarũ? Ingĩthiĩ hau Mũrũngarũ ngũria kwao. Ingĩthiĩ hau Mũrũngarũ ngũria kwao. Ũthiĩ Mũrũngarũ ikũrũke handũ hetagwo Memo. Memo. Nĩ ndĩrahona Memo. Ũri kwa Mathenge. Ũyũ nĩ Wairimu wa Mathenge. Wa hau Memo Mũrũngarũ. Mũrũngarũ ĩrĩ Kĩbĩbiri? North Kinagofu. Kinagofu. Asante sana. Nĩ wega mũno. Wĩkaga atĩa rĩu kũu mwena wa gũkũ Nairobi? Gũkũ wĩkaga atĩa hasa? No kũhũra biacara hanini. Nĩ biacara ũhũraga? Na rĩu wĩ biacara-inĩ? Hello? Hello? Wairimu? Wairimu? Yes, nĩ ndakũigua. Wĩ biacara-inĩ rĩu? Asante sana. Kana nĩ biacara yake na kũrĩ indo ngũraga ona niĩ? Kwendia tũindo tũnini. Asante sana, nĩ wega mũno mũno mũno. Ũcio ndarenda kumũkania wega harĩ ũndũ arageria gũkorwo atakumũkania no hatikĩrĩ thĩna. Rĩu ũcio nĩwe wahotana etagwo Eunice Wairimu wa Mathenge, ratwĩra kwao nĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua handũ hetagwo Memo. Ũngĩthiĩ hau Memo, Wairimu wa Mathenge nĩwe wahotana. Na mũhotani wa ira wa mũthia ararĩ wa Nyandarua. Rĩu ndũkamake wĩ mwena ũrĩkũ, andũ magwĩtaga atĩa kana ũkuagwo atĩa ihi. Bata nĩ thutha tu wa ndagĩka 29 ũkorwo nĩ ũgeretie. Hau nĩho ngũkũria ũgeririe thaa cigana nawe ũnjĩre. Ona ndwahota kuga wageria thaa ici na nĩ wahotana. Nĩ ndakorwo ngĩthaka nyĩmbo cia iria tũkĩũĩ mũno tondũ gũgĩikaire ũguo. No nĩ wega nyambe thake rwĩmbo rũ haha. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo wa Rohiti. Rwĩmbo rũrũ ruinĩtwo nĩ Joseph Kariuki wa Kĩarũtara, rwĩtagwo wa Rohiti. Rũthikĩrĩrie wega. Ici no irĩ mũne gũcona mũnyũ. Rũgĩthiĩ na mbere nĩ ciringi mirioni 1 *236*2# thutha ndagĩka 28 na harĩ koro ciacona mũnyũ. Chirigithagia tulicio ĩno ireturwo maitũ gĩciro kĩmenyinia kĩmenye kĩrigo nĩ twathire kũria njogo maici watũria njegeke ũkarũa nako matimũ icoagia na ngo ici wĩ nacio no ituĩke tũ ũragiria nyenjo na ndũrĩrwo enji na ndũrengori korwo nĩwe uragia mbura tũkahanda gwitũ ndĩngiura gwĩkĩono ũkĩingĩ ũhĩmbagĩria thia kana mĩgwĩ nyamere na irĩndĩ ũtarĩ magego tigana nayo barũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri cione cumbĩ ĩ ũragiria igĩcione na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũu. Wathorire mũgĩ ũkiuga twarwo manyani akoragwo wenda mũka wakwa ũkoiga theco cindano ya heho wĩ wa mata moru ũngĩrurumĩra no kũunithia ona kaba mwethaga ũhuaga ũmũthĩ na rũciĩko ira wawahĩtĩrĩro wendaga ũkĩnoke na mwatũ ndũkĩmenya kũbĩra no menye kũhoria njũria ngwĩrĩre gĩkũyũ-inĩ mũka
mami atigagĩrwo ngĩarutaga nyenje ĩno ng'eni nĩ kwĩkũ inyama ĩthĩ na itinyagia arũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũrico na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ Oraigire bunda atĩ no itwarane na mbarathi ũkiuga nĩwe ngia na nĩwe bureki ngariĩ bara nĩkĩo rĩrĩa ngũrĩma nĩmaga na nganja ta ndĩ thogore ndegekeirwo mũtitũ ndũkanjegeke thitũragia thithi ũrĩa niĩ ngũkwĩra kũhonoka nyongo tio ndigana na kĩrembwe kĩa iti kĩninũkagio ĩno arũiti kĩotho na ithuĩ twambire gĩkũyũ na no ithuĩ tũgatirira nyendabe mũthuri ndiagaga mũtegi thime thimũre arũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũrico na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ ciana citũiraga gĩthomo nĩ gũikio nĩ mũikaikanio kaĩ ikĩrĩnyaga twathairie kĩgongo na gĩtheru ũi nyũmba itũ nĩ mwagũthire toimĩte irima ukweno ndĩrathĩ no tũnĩire Ngai atuĩke mũtegi mwaki mwena irũngũ mũikie ciumbĩriko gĩkũgamba mbwe ĩno ĩrĩ gĩcinga ĩgũcina guothe ya kũhĩtwo ngarĩ no kĩrĩnja nĩ ikĩrio rigite kĩhũndũke na yarema mothe twĩre mwene nyaga yũria kĩgũtha arũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũrico na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ ehera ehera warũiti ehera Joseph Kariuki wake arutara rwimbo rwake rwega rwitagwo wa rohiti nĩ ruo rwatũkinyithia wega thaa 3:31 nĩ mĩtambo ya Inoro FM na reke tũgĩkĩhoe atĩ nĩ igũgĩcũna mũnyũ harĩ rwimbo rũngenagia mũno na ruo nĩ ruo rũrũ rwĩtagwo ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na nĩma nĩ hakinya handũ no ithuaya rĩu nĩ wega nyambe ngũmenyithie ndeto njega ĩgiĩ Sifao Mobility. Sifao Mobility nĩo endia a ngari ĩno ĩtagwo Toyota Hilux na torĩa ngũkwĩrĩte mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ atĩ mwaka ũyũ ngari iria cingĩrĩte thĩinĩ wa mahenya ma Safari Rally marĩa magakorwo kuo kuma mweri 12 nĩ mweri ũyũ ũroka na ngũmenyithie gũtirĩ handũ mahenya maya makahutia Nairobi koguo Kasarani ngari itigakorwo igĩteng'erera ũmenye ũguo ithuothe tũgathiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha rĩu harĩ ngari icio ndagĩkwĩra ngari 5 kũrĩa mwena wa Sweden ngari iria irahotanire nĩ ngari cia Toyota gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ngari cia Toyota no tũrehoka nĩ igũkorwo igĩka wega mũno na ngari ĩmwe ya Toyota ĩtagwo Hilux rĩu Hilux rĩ nĩyo tuga nĩyo shujaa thĩinĩ wa Kenya wa gũkua mĩrigo nĩ pickup no ĩkorwo ĩrĩ double cab kana single cab ngari ĩno rĩ no ũkorwo mĩgũrĩte kũrĩ mũndũ kĩũmbe ĩgakorwo nĩ ngari ĩrĩa twĩtaga ya second hand no ũkorwo imported ona ningĩ no ũkorwo ngari ĩno ũgũrĩte gwa Sifao Mobility ndũkamake as long as atĩ nĩ Hilux rĩu nĩho ndenda ũingĩre thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo HOC nĩkĩo Hilux Owners Club oya thimũ yaku hihinya *236*2# *236*2# macio mangĩ rĩu wĩre Ngai thĩinĩ wa ndeto ĩno ya *236*2# hau nĩho kwamũkĩra mbia tũraria ũhoro wa ciringi mirioni 1 ici nĩ indigithirie nani tondũ nĩ ndĩrenda mũno njĩtĩre mũndũ ũmwe thutha wa ndagĩka 22 no kwĩyandĩkithia kũrĩa gwa Sifao Mobility ũkũhihinya *519*44# toya thimũ yaku ũngĩkorwo wĩna Toyota hihinya *519*44# kana ũmandĩkĩre email nĩ kũgerera
hoc.cfaumobility.co.ke. weka ũguo nĩ wakorwo ũkĩyandĩkithia. Rĩu ribari mwenyewe nake nĩwe ũyũ, na ciatigara tu ndagĩka 22 njitanĩre milioni 1 ka bũrũri wothe ũkĩiguaga. Mũtumia ũrĩa ndĩreteire kuma Nyahururu nĩ arangenirie mũno tondũ aranjĩrire atĩrĩrĩ, araugĩte akũgeria rĩmwe gĩtanathira na gĩgathira mande, koguo hatirĩ Tuesday ĩngĩ. Ona wewe ndũhota kũgeria rĩrĩ rĩmwe tu wĩigue nĩ ndagwĩtĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga ciringi milioni 1 nĩ *236*2#. Referee kwĩrwo atĩa? Mũno mwarimu. Ndaguthikiriria ndakiuga mukiuma na CS Ruko. Tuma na CS Ruko. Ndakiuga uria ragitwarithia maundu. He ni uhoro munene. Ndauria atiriri. Hi hau ona haria ri. Yes. Tukwakinyire hau atia twikanu ni tukwambia gukigayana. Na ndauria atiriri ugu araria ri. CS no ari ugu kora ndari CS ri ni angirari ugu horo wa Mount Kenya East na West. Ona in fact ri mathina maria mari mundu wa Embu mwena uria wa Embu ri na mathina maria mari mwena wa Nyeri ri na nginya Bungoma hatiri utiganu mathina no mamwe ni ona rira tunakorwo ta ukiguria atiriri. Yes. Tunakorwo na thirikari tugitongorire Kenya Jomo Kenyatta. Yes. Aumite Kiambu. Tugakorwo na Uhuru. Yes. Aumite kiriha hetagwo atia Kiambu. Tugakorwo na Kibaki. Aumite Nyeri. Ungithii thini wa matura macio ri no hota kutofautisha ugetiriri hi guku ni Nyeri guku uria kuringana na kuhana ri ni mari na thirikari ngi kuhana atia guku ni Kiambu nikio kuhana atia guku na kuo to ni Meru na kiria gutire kwa kiruta kiria ri nikio kuhana uguo. I think haria tukinyite meciria-ini maitu ri ni turathi tugikunderaga mwiciriri-ini tondu tugikinya tugukorwo tugiciria maundu macio ati tuonage ati Mwembu ti Mugikuyu ri na ndarigwo atiriri ekoragia Kiembu ona niguo ndimuririe atiriri turakiaria undu umwe gutire handu twahutia githweri aca tukiuga atiriri tutiraiguana ruga nikio turoranwo githemba kiri we ta tuthomere mathako anyway athari arotuteithia nĩ tuva wa mathako. Nama nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia tumia iria igarĩka ũndũ mũna gũgĩting'ũra iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu. Thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwaka werũ kĩharo gĩa Thika Stadium kũrĩa gĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 850 arĩ njĩra ya kũharĩria bũrũri nĩ ũndũ wa mbĩtĩka nene iria iroka cia Africa Cup of Nations mwaka wa 2027. Mũthenya wa ira Minister wa mathako Salim Mvurya na mũrunawe wa ũgitĩri Soipan Tuya nĩ marekinyirie kuona kũrugũria waki wa kĩharo kĩu kũrĩa gĩgũkorwo gĩakwo werũ na kiote gukorwo giikarwo ni mashabiki 10,000. Na Mheshimiwa Rais ametutuma hapa ili tuwaeleze wananchi ile pesa imejenga hizi stalls ni ya county government na ni pesa ya umma. Ile itajenga hapa ni pesa ya umma. Hakuna pesa ya umma itapotea. Hakuna ubomoaji utafanywa. CS2 yaraugire maracaria manaka kiharo kiu na unyitirira thirikari ya kaunti ya Kiambu niguo kiharo kiu gikorwo kiri uteithio munene kuri aikari ya Kiambu. Huu ni mradi ambao tunafanya kwa ushirikiano. Viongozi wa Kiambu tunashikania mradi huu na national government. Na mumesikia kwamba stadium is a 10,000 capacity stadium. Ndio inatengezwa hapa Kiambu kwa gharama ya national government ya 850 million Kenya shillings. Nake nyabara wa kirabu kia Benfica gia Portugal Jose Mourinho ni ugite na mubango wothe wa gucoka kirabu-ini kia Real Madrid kiria nyabaraga kuma mwaka wa 2010 o nginya mwaka wa 2013. Mourinho miaka 63 aratongorĩa timu ya Benfica gucemana na timu ya Real Madrid utuku umuthi thiini wa ngucanio ya UEFA Champions League thiini wa ikinya rĩa guikania nja matanacokera na kĩharo-inĩ gia Santiago Bernabeu kiumia twerekeire na kuratuika mũtongoria wa kirabu gĩkĩ kia Real Madrid Florentino Perez ni akore
akoretwo akiuha Mourinho nigetha acoke thiini wa kirabu giki. Angi marathaka thiini wa ngucanio cia gwikania nja utuku wa muthi ni timu ya Galatasaray ya Turkey igukorwo igithinjira mbata mucinga timu ya Juventus ya kuma Italy. Guku timu ya Borussia Dortmund ya Jerumani ikurugira kabia ya Atalanta ya kuma Italy na Monaco ya Faraja igucemania na Arsenal thiini wa Ligue 1 ya Faraja niyo timu ya Paris Saint-Germain. Na mauri haruini ni bamba moto sana. Jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Rifari bitika ire kwa mweri wa mugwanja wa kanana nitaguo ndiraiguire wa gatandatu wa mugwanja wa kanana iriko ici cia Africa Cup ni cio gakorwo ndo igathako no nginya igithako hindi yo guti ndu kuracenjia basi tigagithakirwo Kenya ti mwaka uyu ti 2027 ni 2027 next year na no igithakirwo Kenya kweli igathakirwo Kenya, Tanzania na Uganda nikio turareka Atalanta na nikio hikite nigetha Atalanta ikuru yarika na no igwa ru nginya Thika ri Thika Stadium ri ni gukorwo giakwo ikaima taramenya hindi ne agwa githurano Kenya na Kenya ni handu tukoragwo turi miene tiganite ungikorwo kirima ni kigayukanu ri na ni taitu ngwisia ya thigwethwo umuthi ri ndigwa kora mucemanio nigwa twira ona gutwika ndanatwira ni wa gukigayania no kwina atongoria akiaria mbere ri haru ndwe kugite toguo no ni wamuria ria keri ri aruga ona noguo ni undu umwe akugaga no riu ri ni urona taiga thake kambitika icio Kenya gwiciria haria turiri okay tuharirie bitika cia CHAN uguo tuharirie bitika cia CHAN ri ni twondirira twakwahanaga na utindu munene ucenjetie tiganu no gukuongera turakiongerera kiaro kiu kia Atlanta Stadium iria turakirwo gikinya mweri mwa mwithini wa mwaka uyu ri ni gukorwo kirikite so angikorwo kiri gukorwo kirikite ri CAF ni marokire gukuna maraya ka inspection yao na maruga uria kuhana Kenya ri gutiru ndungi guthi na mbere ona ndira kurika ti horo no riu thina ndiroria ni riri bara iria ikoragwo huko ni ona ni ndu riu tukoragwo tukuhiririe mweri wa 8 ndĩreciria na gĩthurano kĩa mweri wa 8 koguo mũndũ wothe arĩ andũ arĩa makarũgama nĩ tuge harĩ Kalonzo nĩ tuge harĩ Natembeya nĩ tuge harĩ Ndindi Nyoro riu mundu ucio hari undu ungi kweli ngwisi nona ndigara hindi ya betika cia CHAN uria gwathiaga tigiti nginya andu ni maguraga akora nginya tigiti wathia kugura akora niki ni ngure ciothe na wathi gwathikiriria uria magurire ri gutiramenyekana no ni andu magurirwo tigiti ni gurirwo na andu meka atia ona ngwicirio na kirinde kiu gikinya ri kiundu kiu no kio tondu tau merekire nona hindi rukwara na betika cia icira kwa cia rugby 7 irare Nyayo Stadium nigua ngwiciria mationete kiundu kiu ungirora ria kurahanaga ri mashabiki ni maumurukire na njira nene muno na makiaria horo asifuna in fact yana kuri hindi ndio kana ni guthia thire kuo kana niki ndaigua sifuna riu ngiko niguo ri ni gugakorwo kwina uteti na hindi ru gutiri uteti wikuo kwaca hindi yo riu no na tha ici ugakorwo tumenyete kana hindi yo gikinya ri tugakorwo tumenyete ni mwena uriku ni kirorete ha wa opposition united yo ere to opposition ni already ni gakorwo igite no yonanitie no ona tikige gakorwo gigithurano riu ona riu campaign tuingirite koguo ngo ni mwena wa east ri ni tugakorwo tukimenya uria kurathi na hindi yo agatita hindi njega hari Kenya tondu ko ni January ri riu tugakorwo turihana oro uguo riu ko ni to uria irathiaga menyo uria kuhana ri wa mbere mubira rukorwo no teti uguo in case kungigea no teti ri hindi yo ri ni uhuthu bitika icio ikarutwo guku iria irathakirwo guku ithuo twarwo Tanzania kana Uganda ona noguo in fact reke njuge ni taguo gugathii no ri tuthire ndutogukiuga asante sana bitika mweri wa mugwanja wa hau uguo ndecia ni hagaikorwo hari harito good morning riu cia tigara ndagika 13
ni manemetwo ni kuria nyeni wa karindi utakioyo uria nyeni irugagwo we uyo gucamukia ari kiciendaga gwikwo na ni uyu no nguhe uhoro wa food fit ngwire ati nyeni ciagire nuko ci part of your diet ni wona nyeni ta managu mathoroko materere spinach karati biriganya nyeni cia mithemba yothe ngutaririe uria irugagwo aya ndukindaririe kundariria thasiga reke ngwire uhoro wi food fit food fit o muthenya mwambirio nginya gatano tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM samania kuo food fit kwa meza twaweza niaga ndirauga ona maundu me mangi mothe magithiaga ni gukena riu na ni gukena nungiko ni rwimbo rungi rwega rwa gukena ni ruo ndirenda unyandikire riu nigetha tukorwo tugithaka thutha wa ruru tuge riu ni gukena mothe magithia atia ni gukena na ni gukena thutha wa ndagika 11 ndiretanira ciringi milioni 1 riu uga nawe ni ugukena geria riu thaici thutha wa ndagika 11 ni milioni 1 no kinya na no muhaka njitanire bururi wothe ukiguaga ni star 236*2# ukiririkanaga wega ati tukarikia changamkia Krisi Jumatatu ino eroka na njira nguhi hatire Tuesday giroka riu ndukire ngai Tuesday o muthi ikorwe yaku uririkane nduhota no tageretie no wahota kugeria na wage kuhotana star 236*2# na tukene ithuothe tondu ngirora maundu mamwe no makurakarie no riu ithuĩ tukauga ni gukena Man
wa moyo nĩ angenagia mũno. Rwĩmbo rũu rwake nĩ rwega mũno mũno mũno, marwĩtagwo nĩ gũkena. Good morning, rĩu nĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra. Ta rũu rwĩtagwo Bĩrĩrĩnda. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ. Na nĩ wega mũno mũndũ ũrĩa wanjĩrĩra rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Bĩrĩrĩnda, rwĩmbo rwega mũno mũno, etagwo Mwangi Witũ. Mwangi Witũ nĩ mũndũ ũĩ nyĩmbo mũno, na ti atĩ nĩ witũ no rĩtwa rĩake nĩ Mwangi Witũ. Rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Bĩrĩrĩnda. Rĩu twatigaria ndagĩka cigana? Ndagĩka 7. Ndũhota kũnjĩra hĩndĩ ĩyo twathaka Bĩrĩrĩnda ma nĩguo wageria, na rĩngĩ ona ũnjĩre ona ndũrĩ wageria rĩngĩ kana ndwĩrĩgĩte kũgeria na ndagwĩtĩra mirioni 1. Tũkĩina Bĩrĩrĩnda nduoe thimũ yaku *236 *2# na ũige thimũ wega, na nĩũrikane nĩ ciringi mirioni 1 na tũraina Bĩrĩrĩnda. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Yani ageni nĩ mwagaithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwagaithio. Ageni nĩ mwagaithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwagaithio. Ageni nĩ mwagaithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwagaithio. Ageni nĩ mwagaithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwagaithio. Yani na mũigue mũiganĩire mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũkenete. Na mũigue mũiganĩire na mũkene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkene. Na mũigue mũiganĩire mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkene. Na mũigue mũiganĩire na mũkene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkene. Na Ngai aromũteithia na mũrathime Ngai amũteithie. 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 Tũmuonie Bĩrĩrĩnda tũmuonie Bĩrĩrĩnda tũmuonie Bĩrĩrĩnda bagokundania kunde otakundaga nĩ arugĩrwo gatubi otakundaga. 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 Rĩu twatigaria ndagĩka 3 njetanĩre ciringi mirioni 1 *236 *2#. Mũndũ gwĩtwo Kamonde, wewe wa Gatubia kana we wa? Niĩ ndĩ wa Gatubia. Niĩ ndĩ wa Gatubia. Niĩ ndĩ mũndũ wa Gatubia. Na nĩ thimaga rĩera ngona ningĩ hũthĩra kĩndũ kĩngĩ tiga Gatubia. Angĩkorwo nĩ ndĩthukagia ona ndĩ na Gatubia kĩaika ngaigua ta itarĩ sawa. Ningĩ roraga ngona hĩndĩ ĩrĩa sawa. Angĩkorwo maũndũ njaragia mangĩ ngauga ngona ai na nĩ Gatubia. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno
muthia wa kiumia Jumatatu kare gatatu kana gatano juma muthia wa kiumia Hello? We mwega? Mwamuno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Hello? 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 Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwenda kwaria na Mũirũrĩ Ngũgĩ Mũturi. Nĩwe cio rĩu ũraria nake. Mũirũrĩ Ngũgĩ Mũturi wĩ mwega? Wĩ mwega mũno Mũcwe. Ndakena ndiĩ ndaona rĩtwa ta rĩrĩ rĩngĩ. Atĩ ndũrĩ mũbatithie? Niĩ ndĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ. Wĩ Mũgĩkũyũ? Katakĩrĩ wega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Ithanga. Ithanga? Handũ hetagwo Mũgumo. Ithanga nĩ harĩ handũ hetagwo Mũgumo? Nĩ area cia Kakuzi kana nĩ nako kũu rĩu? Nĩ mwena wa Kakuzi handũ hetagwo Ngirĩria. Ngirĩria? Na nyumĩte mwena wa Kamahũha. Tondũ rĩu ndagĩka ĩno harĩa ũrĩ ti kuo kwanyu? Harĩa ndĩ nĩ kuo gwakwa rĩu. Rĩu kũu gwĩtagwo Mũgumo? Kũu nĩ kuo gwaku? Mũgumo nĩ gataũni karĩkũ ke hakuhĩ biũ na Mũgumo? He handũ hetagwo Jackson. Ũgĩthiĩ mwena wa Ngirĩria na he kangĩ getagwo Ngirĩria. Ngirĩria? Rĩu hau andũ magwĩtaga atĩa? Andũ haha ũngĩenda kũnyona-rĩ, ũngĩũria Meja rĩ. Meja? Meja, gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ. Warĩ mũbirithi? Aca. Nĩ mũthee wakwa ndũĩ yarĩ wa Mau Mau. Mũthee waku arĩ Mau Mau? No nĩ akĩhurũkire. Nawe rĩu wĩtagwo Meja? Rĩtwa rĩa mũthee. Meja nĩ waingĩra kana nĩ ũingĩrire gwa Changamkia? Changamkia nĩ ngũingĩrĩte. Thinacara na kĩndũ ndagĩka ta 25 ũguo hau ũguo. Thinacara na kĩndũ ta 25? No nĩ rĩaku rĩa mbere kũingĩra Meja? Niĩ ndũrĩte nyingĩrĩte. Ona point ndĩ na ngiri inya na kĩndũ. Ũtũrĩte ũingĩrĩte? Ndũrĩte nyingĩrĩte. Na kuma oro hĩndĩ ya mbere ya kĩrĩa twetaga ndiraririkana ũrĩa twagĩtaga. Kwarĩ nginya Kanyakanya? Kanyakanya ndũrĩte ng'ang'anĩte niĩ. Na ndiĩ ndauma Inoro-inĩ. Nĩ ũrĩ werĩra kanyamũ? Aca ona gatũ. Rĩu ta imagine Meja rĩ. Ũmũthĩ Meja Ngai nĩwe aroka kũhe ciringi 1,000,000.
nä ngai tondå mathä na marä a ndä namo rä nä amona ndakire kanyå mba gakwa ndakinyia ro harä a kå hå ra mabati rä ngä rwara guoko å kä rwara guoko ä rä a tå gombe tå rä a ndarä natuo tå gombe ngä tå rä a na guoko kå u gå kä hona gatakä rä ngai å cio rä u kuma wahona ningä maå ndå magä korwo me magarie må no makä ria rä u ngai agä å ka ngai ndaceragä rwo nä guo kagwo ihinda rä rä a rä agä rä ire kanyå mba na ithe ndå gå kä gita rä u gaka rä u rä rå cio ndä kwao kå rä a mabati mendagio andå a kå u rä u må gumo nä makuona ngai na guoko atä rä guo na matå raga manjä raga no ng'ang'anaga tå nä mbeca ndeage makwä raga nä mbeca å teaga maugaga nä mbeca ndä ratei magakwä ra kwa inoro nä maheni makanjä ra arä a marä aga rä atä må koragwo hamwe nao atä tå koragwo tå yaine rä u we nä kå rä må ndå må yaine aca gå tirä ndä må iguagä ra redio-inä niä nä wega må no na ndiå kana nä thimå yaku ä na mbeca nyingä ndagå tå mä ra 250 nä cioka icio ingä itiroka hihi nonga nä å kä rä tie hau wambe weherie ngå tå mä ra icio ingä o rä u rä u rä thimå yakwa ndiuma na kä ndå kä ngä no ndä na raini ä ngä nä ngå geria kå mä tå mä ra yo yaca raini no yå kire ä no wageria nayo ä no ä rigä tie na 506 na itio yaku nä yo yakwa nä wega må no tageithia kamonde nä å kaiguaga tageithia kamonde na wakarä ndä haha mamenye Meja rä u nä millionaire nä guo Meja kamonde thayå må thuri nä thayå gwä thayå thayå må thuri na ithuä tå tirä na å ru tå tiagä cokeria ngai ngatho nä tondå wa gwä gå tuga rå cinä akorwo kwä må ndå kenete rä niä ndå raga inoro na nä inoro nä rĩega må no åi icio nä ngatho kwä ngai akä rä ngai å cio ĩni wakarä ndä tharia na Meja Meja wakarä ndä how are you millionaire I'm very fine I got bless God for you Meja ona rä rä a ndä kä ona ihinda njoke na kå u andå makiugaga nä kwarire na kå u kwanyu rä ndirä kwarä ria ingä kena må no ngä å ka no kå ngwä cianä rä aru rä gakä ra rä arä te na nduru cirarä mä tä igå rå no nä kurä te ira atä nduru nä irambatä te mä tä igå rå irarä mä tä igå rå irä metwo nä gå ikara thä irä metwo nä gå ikara thä kå u nä kwaru Meja no nä iracurå kire ira tondå ira nä kå raurire na tukå kwaura nduru nä iraumire mä tä igå rå hwaä nä iraumire mä tä igå rå asante sana Meja na ndä kä rä må rathime må no tondå rä rä nä wona mbura yaura yaura na mbia na yakurä ra nginya må huko nä wega Meja na ndirä ona kä ng'ori må huko asante sana ucio nä Meja by the way ngai nä erehe Meja ndauma na nginya kä ng'ori må huko ageria na rä u nona nä millionaire må thenya wa rå cio twä na milioni ä ngä tå thiä å guo no rä u rä onawe ndå rä te hena 10,000 na ingä 10 iria ciĩna kamonde na wakarä ndä oya thimå yaku o toguo Meja hotanä ra icio nä *236*2# Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya maya nĩ moho kana ndũkae kwambĩrĩria na ũcũngĩrĩirwo nĩ makaya ma aruti a wĩra harĩa maretia nyongerera ya mbeca. Mos Ndiema nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa aruti a wĩra thĩinĩ wa iwanja cia ndege. The initial stages of our strike action, because in the coming hours we will be asking Kenya Airports Authority employees to join the strike. We are immediately withdrawing all employees on duty now, all KA employees. We are asking them to leave and to go home.
We are equally asking employees who are expected to report duty in the evening from KQ, from KAA, from Swissport and all other ground handling companies not to report to duty. Minister wa tene Moses Kiarie Kuria ni arutite mahitia mutugo wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua wa kwagira kiene atongoria ngikuma kirima-ini Kuria roiga atongoria othe mari na kihoto gia kwigiritia miaho ngurani ya kiuteti ona nginyagia kwambiriria ciama cia kiuteti matae kuguoyohio gukiri uguo augite ndari na uregani na ritana ria kwenda atongoria othe maranirie na kugia na uiguithanio wa uria kumahotithia kuhe muingi mwerekera umwe. Siasa ino ikorwo correct B C D Rigathi wa Gachagua gataukirwo ni uhoro ucio na ukorwo wrong tikwa cyo right andu mathikaniririe na gutiri mundu ni ukari katutangeba tuthikaniririe ithu wenyewe na hari uri uthikiririe gitumi na ndi muthikiririe ndi tari ngoro uri tari guthikiririe Rigathi wa Gachagua na akiathikiririe tiga gwetha othe tukonia komerera ki wenu gutiri mundu uyu kwira andu othe gutiri ati wenu era itia yake ole mero na ni Rigathi ero ina point and akwira nginya inde kumarira imire thirikari ni ndondi ne andu twafaca taki taroriri no nake ni atuika wa guthikiriria mundu othe na akuria mundu ikuria itwere uroire niki urecire tajira turu maundu makwa personal ndi mutongoria wa andu Rigathi ni mutongoria wa andu ti uko ni maundu maitu no twikira tukwenda no twira andu milioni 10 tuna Rigathi ni marigithathi ma nyumba eno tondu ni guthikaniriria Togotirihira Laikipia kuria ikari itura ria Siberia marurunganite magitetia kuongerereka gwa ciiko cia witahiri wa migunda ya muingi makaya mao maumanite na gwitahirwo kwa mugunda wa eka imwe na nuthu uria maratanyaga gwaka thukuru wa nathari marenda thirikari ya Gavana Joshua Kahora Irungu igirire niguo guteithurana ngucanio gatagati kao na mwonjoria kiumbe toria turamenyithio ni Patrice Simbili. Kia muingi gike ne gitu kiwanja twayo ne jiji na tukeheo mai rewo na mai macho tutitahaga na tutikinyaga ho Gavana na washuka okai mutongokeria kiwanja kia muingi pana na rudisha kiwanja achukua na rudisha kiwanja aikari aya makuwete mathango ma miti thutha wa kwambika mihango ya gwaka kioro mugunda-ini uyu uria ni wa eka imwe na nuthu thiini wa itura riri ria Siberia muciini wa Nyahururu na kuonania marakara mao na maruru manene niguo matariirie guku makiuria na kuhinyiriria thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Laikipia hamwe na atongoria kwiyumiria na kugitira mugunda uyu uria maugite maratanyaga kwaka thukuru wa nathari na nyumba ya mishemanio. Nyang'anya kiwanja na hatuna mahali ya kusomeshia watoto, hatuna mahali tunapeleka watoto wetu. Saa 11 ndio watoto wa nasari wanaenda shule. Ni venye shule iko mbali na unaenda na miguu na baridi. Hiyo watoto watakosa ugonjwa. Sisi tunang'ang'ania kiwanja yetu. Nasema enough is enough. Hatutabaduka. Kabisa. Hawa mama unaona hapa, wa mama wazee wa Kobe wanajua historia ya hii uwanja. Sisi tunaomba gavana wetu Joshua Irungu wakiwa na washuka washikane, sababu ndio wako kwa serikali, wakuja watuambie ni akina nani hao wako kwa serikali wanasaidia hii mama kunyang'anya uwanja yetu. Area ya kwaranĩria na gavana wa kaunti ino Joshua Irungu na mujumbe wa ward ino Erin Washuka na njira ya thimu niririgite ihiga thutha wa kuhura thimu etekuoyo. Thina uyu wa uhami wa migunda na muingi na broti cia muingi thiini wa muci wa Nyahururu nduguthiraga watira no nduria nginya riu nduri wona kihonia ugikwirwo aria marakuruhanio maranyitanira na atongoria amwe megatu thiini wa muci uyu. Tumepelekwa polisi, tumeharibiwa majina, tumeambia tutaua juu ya hii kiwanja. Tunaomba gavana siku ya leo ukuje utatue hii maneno. Kuma itura-ini ria Siberia kaunti ya Laikipia, Jetagwo Patrice Simbili. Riboti yo nä ratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri turiria thainya rucini ni ukwamukira mohoro mangi na njira ya matemo ithaa riri ringi rirarumirira ria thaa ithano. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana, Inoro FM. Riu twathie kuria thogore-ini na Jathan Kamau, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini
nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.